Thura nacio ikiarama. Rũciũ wĩ kwa Waing'a. Rũciũ wĩ kwa Waing'a. Aruti a mahunga kongako. Rũciũ wĩ kwa Waing'a. Rũciũ wĩ kwa Waing'a. Nĩ kwanyitana rĩmwe. Rũciũ wĩ kwa Waing'a. Rũciũ wĩ kwa Waing'a. Rũciũ wĩ kwa Waing'a. Rũciũ wĩ kwa Waing'a. Mũthenya ũrĩa wa ituĩro. Rũciũ wĩ kwa Waing'a. Rũciũ wĩ kwa Waing'a. Ndoka ngĩanagĩrĩra mwĩrirei, mwĩrirei, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Kenyarĩ, kenyarĩ, twende kazi. Vaforogocwo na ũrokumio, mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa. Kabirũ ga thogora ũyũ wakwa ti thahabu na makana betha. Mothe mekĩkire hĩndĩ ya tene, ngerekano ya mahinda tũrĩ. Igũikara kĩruru-inĩ rĩngĩ, wĩ mũkinyu mwathi ũkahonokia. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa maũndũ mega marĩa twĩnamo, he motungataga nayo nĩ nene, ona njagĩrĩru gũkĩra mbere. Vaforogocwo na ũrokumio, mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa. Kabirũ ga thogora ũyũ wakwa ti thahabu na makana betha. Mũtonyi hema-inĩ harĩa hatheru, rito rĩmwe Ngai rĩa kũigana. Watonyire na thakame yaku, gĩtũmi gĩakwa gĩa gũtũũra. Korwo thakame ya thenge na ndegwa, mũhu ũcio wa mwori nĩ watheragia mĩĩrĩ yao. Ngai nĩ atĩa makĩria thakame ya Jesũ tarĩ ũguo? Vaforogocwo na ũrokumio, mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa. Kabirũ ga thogora ũyũ wakwa ti thahabu na makana betha. Vaforogocwo na ũrokumio, mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa. Kabirũ ga thogora ũyũ wakwa ti thahabu na makana. Nä tå kenetio nĩwe Mwathani, nä tå ragå ngatho nä tondå wa we å rä a wä kaga. Nĩwe hinya witũ, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe tũhete mũthenya ũngĩ wa magegania na mũthenya wa mwanya, nĩgetha mũthamaki waranĩrie na maroho maitũ, nĩgetha mũthamaki waranĩrie na meciria maitũ. Ndũrĩ warehe andũ aku handũ oro ũguo tũhũ, no Mwathani hakoragwo na gĩtũmi na kĩene. Aria na maroho maitũ, Mwathani. Aya othe maratwĩrorera na arĩa mũthamaki magũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, twatangatha tũkũigue Mwathani. Tũhe matũ ma gũkũigua, tũhe maitho ma gũkuona Mwathani, tũmbĩre ngoro ĩngĩ njerũ Baba, rũhia meciria maitũ. Kũrĩ tũkorwo tũhingũrĩte mĩrango Baba, nĩ twahinga mĩrango. Roho Mũtheru wa Ngai, oya kanya kuma ndagĩka-inĩ ĩno. Roho Mũtheru wa Ngai, anjia gũthamaka, anjia kwaria na mĩtũrĩre itũ. Kwĩ andũ magwetereire, kwĩ andũ makũnyoteire, kwĩ andũ maragũthikĩrĩria Mwathani, kwĩ andũ makoretwo magĩkũigua no matiramenya mũthamaki nĩ ũraria hamwe nao. Reke kuma mũthenya ũmũthĩ maigua kiugo gĩkĩ mamenya Mwathani nĩ ũraria hamwe nao na njĩra nene, na njĩra ya magenia. Mwathani, rĩera rĩrĩ twarĩcenjia, tũtuhane kĩgongona gĩaku kĩiyũrĩte mwaki waku, tũtuhane kĩgongona gĩaku kĩiyũrĩte hinya waku, tũtuhane kĩgongona gĩaku kĩiyũrĩte ũhoti waku. Twatuhande kĩgongona gĩaku mũthamaki kĩiyũrĩte ũkũũri waku. Jehova, atie mũndũ ũgũthikĩrĩria orĩtwo nĩ hinya atekwamũkĩra hinya. Gũtirĩ mũndũ ũtagũthikĩrĩria mũthamaki arwarĩte atekũhona. Father, glorify yourself. Mwathani, twa declare rĩera rĩrĩ rĩiyũrĩte ũhoti waku. Arĩa me nyũmba mamũkĩre hinya waku, arĩa me mawĩra-inĩ makwamũkĩre mwathani, arĩa matũthikĩrie thĩ cia na nja na arĩa nginya metoro mũthamaki mokĩre nĩgetha matũigue mwathani, matingĩũkĩra oro ũguo tũhũ no na hena gĩtũmi kĩnene mwathani. Show ĩno mũthamaki ya mbere mwaka ũyũ tũreka hana bũrũri mwathani, twandĩkĩre to show atĩ nĩgetha andũ a makene, no mũthamaki maroho ma andũ na mĩtũrĩre ya andũ na mĩĩrĩ ya andũ nĩ gũcenjia. Nĩ ũtũkenetie Ngai, nĩ ũtũkenagia mahinda marĩa tũragũthikĩrĩria, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩ muoyo, kiugo gĩaku kĩ hinya, nĩ gĩtũkũragia, nĩ gĩtũrutaga kuma riri-inĩ ũyũ nginya riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Awa, nĩwe tũranyotera, tũrauga ta Daudi, o ta ũrĩa mũthamaki thwariga anyotagĩra ithima cia maĩ, noguo ngoro citũ irakũnyotera gũkũigua na gũtũthikĩra gũthikĩrĩria. Mwathani, wanatũma kiugo ũgakũra andũ. Maandĩko maku mũgĩa twatũmire kiugo kũrĩ ciana cia Isiraeli, ũkĩmakũra na ũkĩmahonia. Mwathani, reke kiugo gĩkĩ kĩhonie andũ, reke kiugo gĩkĩ mũthamaki gĩcenjie andũ, tondũ nĩ wagĩrĩire. Mwathani, arĩa maraigua thaa ici ta mamwe me thibitarĩ na mũthamaki angĩ makĩgũta matangĩhota nginya kwaria, ona angĩ mũthamaki mena moruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, Jehova, reke hinya ũyũ ũrĩa ũtangĩtarĩka, ũrĩa ũtarĩ, ũrute wĩra, tondũ mũthamaki nĩ wĩkaga na nĩ ũhotanaga na wĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen. Wow. Merry Christmas. Merry Christmas. By the way, twĩrĩgaine mbere ya Rĩu no Christmas. twanjire Merry Christmas getha tũkĩ happy new year. He, he, he. Wow. Nĩ matukũ maingĩ God. mũno. Yes, wrong In fact, time. andũ no mamake atĩ mwaka ũyũ tũtionanĩte nawe. Ũngĩmera matingĩtĩkia. Twĩrĩgaine hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na church without limits. Ha, ĩrĩa twarĩ ya gĩathĩ haha nĩguo tũrĩganĩte last. Just imagine. Wow. Oh God. Ngai nĩ mwĩhokeku. Aha. Finally nĩ tuonana Nĩguo. Na tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ ti kawaida gũgĩcemanio rĩngĩ haha. Therefore, tũkakiuga nĩ wega tondũ ona gũkĩona mwaka ũyũ mwerũ, ciarĩ otha ciake, amu gũkĩrĩ matakĩwonire. Na ningĩ gũcoka gũcokereria haha mĩtambo-inĩ, nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ matũmicĩte mũno, nĩ tũmũtete biũ. Ikonja piũ. Na ithuĩ twambĩrĩrie thabarĩ ĩno haha. Ooh, Jesus. Rĩu kwanja ũmenye tuoka in the midst of fasting. Yeah. Oh gosh, kwanja no mwaki. No me mwaki ũrĩa wĩ rĩera-inĩ rĩrĩa ũbarũthire iwa. Eh? Mwaki ũrĩa gwakĩrĩ mwega. Ah, nĩ mwaki mwega mũno by the way. We anyway. Yes, January yaku kĩhana atĩa rĩu? Nyambe njũrie rĩu tondũ niĩ amĩandĩkĩrĩte kũrĩa January ndĩrakuonagĩrwo mĩtambo-inĩ. January yakwa ndĩkoretwo ĩ njũru. Ngwĩciria niĩ anga ndĩ andũ arĩa mahũmũka ihinda iraya mũno. Ndahũmũka kuma rĩrĩa twatiganire until to, I think, until Saturday. Ndacokeire wĩra actually Monday. That is kuma na hau mweri 20 na hau ũguo. Na niĩ nĩ tuone ndĩramenya ndambia thabarĩ haha. Kũhũmũka. Ĩraithi. Rĩu meru icio iria tũreka. Rĩu no akwanja twambia nayo. Na kĩrĩa kĩrangenia barũthi rĩ, ona tũrĩ tũranjire nĩ icio iria tũranjire mũthenya wa ũmũthĩ. Kũigua Ngai. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigua Ngai January. Tondũ mĩenge ya kũigua Ngai kuica. He, tondũ reke ngwĩre na agweta kũigua Ngai ndaririkana ona niĩ ũndũ ũcio nĩguo ngoretwo na interest naguo kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa January. Ona noguo arandwarĩte. O kwenda kũmũigua. But bũrũri kĩrĩria mũndũ angĩaga kũigua Ngai igũrũ rĩ biacara ĩrĩa arenda kũiga mwaka ũyũ, ũngĩaga kũigua Ngai igũrũ rĩ kĩhiko gĩaku, ũngĩaga kũigua Ngai no ũbatiĩ kũhikia, ũngĩaga kũigua Ngai matanya marĩa matua marĩa ũrenda gũtua ũrĩa ũgũtua, you miss the mark. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gwĩka ũndũ Ngai atarĩ ho. No ũragũteithia. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthiĩ handũ Ngai atarĩ ho. Ĩ nĩ ũkũririkana, he hĩndĩ gwakinyire ũgĩthoma thĩinĩ wa Bibilia, Ngai nĩ era mũndũ ndirathiĩ nawe. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ nginya Musa erire Ngai angĩkorwo ndũgũtwarana hamwe na ithuĩ, tũtikuma haha. Nĩguo mwĩrire, tondũ meraga, I need, we need you. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrĩka nĩ gũtwarana hamwe na inyuĩ. Kiuga aca, twenda presence yaku. Njĩrĩra. We nĩwe. So ũngĩ miss ũrĩa ũreka ũkorwo Ngai ndarĩ ho, ũngĩkorwo na biacara na Ngai ndarĩ ho, kwisha. So no nginya tũmenye atĩrĩ, ũbatiĩ kũigua Ngai atĩa. Alafu tũmenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aragia barũthi. Na kwĩ andũ mugaga matiaragĩrio nĩ Ngai. No gũtirĩ mũndũ ũtaragĩrio nĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũtaigua Ngai. No nĩ kũrĩa Ngai aragia ũkaga kũmenya nĩ aririe. Tondũ njĩra nĩ nyingĩ. Ĩni. Ta Ta rĩu njĩre ta ũrona iroto ici tũgũcũthĩria haha, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. No bũrũri nĩkĩo ndona atĩrĩ, twana kinya tũkũrigĩrĩria na iroto, tondũ ĩyo nĩ tũkũmĩrikĩra makĩria, no ici ingĩ nĩ tũgũci highlight nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ njiguaga Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaiguaga Ngai. Ngai nĩ aragia, no thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũiguire aria? Nĩ akwĩrire ĩka ũũ? Tokorwo agũkanire ũndũ fulani na ndũiguire, tokorwo nĩ akwĩrire ũndũ fulani, tokorwo nĩ akwaririe Januari igũrũ mwaka ũyũ na ndũramenya. Ũbatiĩ kũmenya Ngai akĩaria atĩa. Na twarĩkĩria maũndũ macio mothe, twarĩkĩria iroto rĩ, nĩ tũgũcũthia maũndũ matiganĩte. Barũthi, nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩhota seven levels of discernment. Arabu rĩu tũgacoka tũcũthĩrĩrie ũngĩmenya mũnabii wa mana divine atĩa. Na ndehoka producer nĩ arandĩka topic icio ciothe ndikae kũriganĩrwo, ona ũngĩkũra na thauti ya Ngai atĩa. That's it. Tondũ thauti nĩ nyingĩ. Ĩni hau akĩrĩho tũrĩ hau kĩrĩa tũranjĩria, barũthi. Ĩtondũ no korwo thauti wĩcire nĩ Ngai na ti Ngai. Ĩĩ, nĩ kwario no ti Ngai. Tarĩu ũramenya nĩ January, no menya January nĩ kwaragio mũno. Ĩĩ, tarĩu mathĩna mekuo rĩ, nganjanũ rĩngĩ nĩ tũnganaga na mathĩna maingĩ, bithi ndũ rĩu, koguo nĩ yaragia, nĩ kwaragio, mĩgambo nĩ yũkaga mĩingĩ. Ndũkũririkana nginya kwĩ hĩndĩ Saũlũ agire Ngai kwaria, akĩaga kwaria na mũnabii, akĩaga kwaria na iroto, akĩaga kwaria na cioneki, akĩaga kwaria na kĩndũ gĩtagwo Urim na Thummim, akĩaga kwaria na njĩra icio ciothe, agĩthiĩ agĩcaria mũndũ mũgo. Tondũ endaga kũigua tu gũkĩario na mũndũ mũgo ũcio gũkĩario. Ĩĩ, no akĩrwo tondũ nĩ gũkũ rĩ, ona rũciũ nĩ ũgakua. Ũguo nĩguo Saũlũ akuire. Oi. Ĩĩ, bũrũri, andũ arĩa mathiaga gũthikĩrĩria, nginya andũ ago ti kwenda, andũ arĩa mathiaga gũthikĩrĩria divine ti kwenda. Rĩngĩ ũkoretwo nĩ thĩna, nĩ ũrenda kũigua atĩrĩrĩ, Ngai ararĩte igũrũ rĩ thĩna ũyũ, na ũrona ta akirire. Ndwĩtane haha aute kũrĩa andũ arĩa manathiĩ kwago wona mũthenya ũcio tikaruta wĩra ũngĩ. Ũruga ta toko Januari aya, Januari no tũraria, kwĩ andũ marathire. That's the point, nĩ kwenda kũigua. Na kĩo tũrĩa tũmũrie atĩrĩrĩ, wĩiguaga Ngai atĩa? Ũngĩmenya Ngai nĩ arĩ atĩa? Ũngĩ discern mũgambo wa Ngai atĩa? Ũngĩkorwo na mũgambo wa Ngai na ũtarĩ wa Ngai atĩa? Coke tũrĩkĩrĩrie atĩrĩrĩ, ũkũmenya kĩroto kĩa Ngai na gĩtarĩ kĩa Ngai atĩa? Ah, by the way, ningĩ tondũ rĩu kĩroto rĩ, ti ciothe cia Ngai. Aca. Ĩĩ. Aca. We aya, ngwĩciria tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe, tondũ ndamenya twĩna kĩbarũa kĩnene. Ĩno nĩ topic ĩmwe nene mũno mũno makĩria. Mũno mũno mũno. Na Mũno. ĩkuĩte subtopics nyingĩ na gũtirĩ ona ĩmwe tũkũ assume tondũ Aca. tirĩ ateng'erie tũkona. Ũririkane nĩkĩo twaregire kwambia Dithemba nĩgetha tũtikahunyĩrĩre. Ningĩ nĩ ũrũ, barũthi, twanjĩrĩire rĩrĩ, twanjĩrĩire igũrũ. So tarĩu ke twambe tuge atĩrĩrĩ, tarĩu ona iroto na cioneki nĩ njĩra ĩmwe ya kũigua Ngai, na nĩyo twenda kũmenya nayo. No bũrũthi, ndeciria atĩrĩrĩ, tondũ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, ona arĩa makoretwo makĩnũmĩra makoretwo makĩmenya ũndũ ũcio. Sunday ibada ya kanitha ndabundithagia how to hear God, no ndiakinyire kuota. Ĩĩ. Na ngĩmera kũrĩa guothe ngũbundithĩrĩria maũndũ ma mangĩ, nũmĩrĩrai. Ndĩrehoka mwĩ mĩtambo-inĩ. By the way, Ndĩrehoka no mũramũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ. Any of those, kũrĩa guothe ũkorwo agĩbundithania nĩ kuo kũu. Koguo ũngĩaga gũthikĩrĩria, Rĩu mena wa mici na ndũkariganĩrwo, bũrũri nĩ wega ũmenye tũkoretwo twĩ mahoya ma ndukũ tondũ nĩ kwĩhinga. Twĩ 18 tũthiĩte tũrarĩkia Sunday. Na Sunday nĩguo tuone ibada nene mũno mũno, tondũ nĩguo tũkarĩkia. No rĩu tũtanarĩkia, he maũndũ tũbatiĩ kũigua. Na ta imagine, no tũbatiĩ kũigua atĩrĩrĩ, ũbatiĩ gwĩta, ũbatiĩ gũtangatha kaba atĩa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho? Ũbatiĩ kwĩhitha atĩa? Tondũ mũndũ nĩ ehithaga thĩ ya kĩroho, ũngĩhitha atĩa? Na tũbatiĩ gũthoma before Sunday. Hey, tũbatiĩ gũthoma before Sunday. Ĩĩ. Anyway, okay. Bũrũri, Kenya mende mahetu ground hanini. Nĩguo. Ah, tuthomera Bible. Bũrũri, ndirĩgĩte kũigua gĩthoma. Reke Ndirĩgĩte ngwĩre. kũigua gĩthoma. Reke. Ah. So wĩ hau, twĩtĩre mũrata waku nĩgetha aigue maũndũ maya, ũrĩa mũrehinga nake, ona mwana waku twĩtĩre, mwĩre oke haha. Kĩrĩa tũrathoma nĩ kĩa magegania mũno. By the way, tũrarikĩra maandĩko na njĩra ndiku mũno, na njĩra ndiku, na njĩra ndaya. So wĩharĩrie hau. Angĩkorwo he mũndũ ũtetĩte, angĩkorwo ndũrĩ wa share, share ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩ gĩa bata mũno. Angĩkorwo ndũrĩ wa tagi mũndũ, tagi mũndũ, oya link ĩyo, mĩikie kwĩ ngurubu icio ciothe, reke marathimwo. Ũbatiĩ kũigua Ngai, njĩra 14 cia kũigua Ngai, na ya mũico nĩyo twarĩkĩria nayo iroto. Ĩyo tũgwĩtĩkĩ kahinda kanene hanini, ici ingĩ twambe tũthiĩ tũhĩtũkĩire. Reke bũrũri twanjĩrĩrie harĩa ndanjĩrĩrie Sunday, tondũ ndiahutirie handũ atĩ ndabatiĩ kũhunjia. Samueli wa mbere 3, ke twanjĩrĩrie hau. Samueli wa mbere 3. Ĩĩ, First Samuel chapter number 3, ke twanjĩrĩrie hau. Samuel wa mbere 3. 3. Thambĩrĩria hau 1. Ĩĩ, twanjĩrĩrie hau 1. Nake mwana ũcio ti Samueli agĩgĩtungatĩra Jehova arĩ he Eli. Ndikana igua aretwo atĩa? Mwana aretwo mũndũ mũgima nĩ mwana atungataga erungu. Na nĩ wega ũmenye mwana ũyũ ũretwo Samueli rĩ, ndonekanirie oro ũguo. Arĩ mwana wa kĩama. Mamu o ndagĩa mwana. Ĩĩ. Mamu o gobocirwo athiĩ kĩgongona-inĩ, gobocirwo nginya ahĩte mwĩhĩtwo nĩgetha amũkĩre mwana ũyũ. Na gĩcoka akĩranĩra mwana wa mwamũkĩra nĩ akamũtwara kĩgongona-inĩ, na akĩhingia akĩmũtwara kĩgongona-inĩ. No mwaka o mwaka nĩ amũthondekagĩra gakuo kamũtware kũndũ kũrĩa. Mwana ũyũ agĩthiĩ gĩtukana ciana cia Eli. Na ciana cia Eli ciarĩ njũru mũno. Hofi na Finehasi. Na gũtirĩ andũ barothi marĩ oru ta Hofi na Finehasi. Marĩ athĩnjĩri Ngai. No menye barothi nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ. Ona marĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matungataga, no maandĩko maugĩte nĩ marĩa maguta ma Ngai. Ĩĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩri matungataga rĩ, nĩ kũrĩ na nyama iria athĩnjĩri Ngai mabatiĩ kũrĩa, na hena iria matabatiĩ kũrĩa. Na mũthĩnjĩri Ngai ndabatiĩ kũrĩa nyama maguta ma Ngai matarĩ mahĩu. Koguo no nginya maguta ma Ngai mangĩahĩire nyama matarĩte. No rĩu Hofi na Finehasi rĩ, mathia nyama, okorwo nĩwe warehe igongona rĩa kũrĩa nyama rĩ, twathiĩ twacicina harĩa rĩ, kana twaciĩkĩra nyũngũ rĩ, maguta ma Ngai matahĩte rĩ, akoya mũthobi agaikia harĩa, akaruta akarĩa nginya maguta ma Ngai. Ngai akĩrakara, ora ndĩra maguta nĩkĩ? In fact nĩ toro ũguo Hofi na Finehasi marĩ oru mũno. Atumia arĩa moka kũruta magongona mangĩonire mũtumia nĩ mũthaka mamwenda makoma nake kĩgongona-inĩ. Marĩ oru mũno. Na nginya Ngai akĩrakara. Na Ngai arakara gĩtũma mũnabii akĩra Eli, ndũrakanie ciana. Ciana ciaku nĩ athĩnjĩri Ngai, cikanie. Reke reke cindĩe. Na mandĩa na nĩngũmatĩĩa. No ndakĩiguire. Rĩu haha kĩongo gĩkĩ gĩa ithatũ rĩ, nĩ kana gaka karetwo Samueli. Nĩ gatungatĩte rungu rwa Eli. No kĩrĩa kĩrangenia, mathomaga kanitha ũmwe na Hofi na Finehasi. No ndekaga ũrĩa Hofi na Finehasi mekaga. So bũrũri koguo kuonania atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa maratũthikĩrĩria haha mwaka ũyũ, no mũkorwo mũgĩthiĩ kanitha ũmwe na mũndũ ũrogaga. Ĩĩ, no mũkorwo mũgĩthiĩ kanitha ũmwe na mũndũ ũkora maũndũ moru, no age gwĩka ũrĩa ekaga. Hofi na Finehasi marĩ a kanitha ũyũ na Samueli. No Ngai akĩra kana nĩ tondũ wao, no Ngai akĩra nĩ tondũ wa Samueli. Na ndũkae gũthiĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa mũndũ fulani. Ĩĩ. Ndiĩ ndanjĩrĩria ũguo Hau nĩkĩ? hena point. Barothi ndiĩ Ona hau- ndanjĩrĩria ũguo nĩkĩ? Hau hena point. Ndiũĩ. Rĩngĩ kwĩ andũ marugĩte niĩ ndigũthiĩ kanitha. Nyina ng'ania agĩthoma kũu. Thikĩrĩria, ona nyina ng'ania auma kuo, he ũngĩ nyina ng'ania o ta ũcio gũka. Ũgũtũra umaga. Ũgũtũra umaga. Ũngĩthiĩ kũngĩ ningĩ ũkore ũngĩ. That's the thing. That's the thing. So kĩrĩa tũrabata kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, Hofi na Finehasi rĩ, matioĩ Ngai. Na he njĩra, in fact maandĩko maugĩte ciana citiarĩ cia bata. Cia Beria, worthless, matarĩ a bata mũno. Ona hanini nĩo marĩ kũndũ kũu. No Samueli, onokorwo marĩ nao, ndamatũkirie. Arĩ mũnini. Na nĩangĩatukire, nĩangĩabuatire peer pressure, no ndabuatire. Maandĩko marauga, tũcokere hau tũigue ũrĩa maandĩko marauga. Reke twanjĩrĩrie rĩu. Atĩ nake mwana ũcio ti Samueli, Ehe. agĩgĩtungatĩra Jehova arĩ he Eli. Ndikorwo atungate kĩ? He mũndũ mũngĩ kĩ? Mwana. Eh. Na narĩ korwo aciari mũranjigua, mwabundithia ciana gũtungatĩra Ngai ona ciĩ nini. Kana gaka nĩ kanini, no karatungatĩra Ngai ge kanini. Na toro ũguo ke rungu. Gatirwo nĩ gũkorwo ke independent. Karo nĩ kũ depend na pastor wao, etagwo Pastor Eli. Ĩĩ. Nĩwe watungataga kũu na nĩ karatungata. Na nĩkĩo bũrũri ũmenye gatiarutaga wĩra mũnene. Kahingũraga mũrango gakĩhingaga. Ĩĩ. Nĩko gathiaga kahingũra rũcinĩ mũrango, andũ makaingĩra, gacoka mainũka gakahinga. Ta altar boy. Nĩko kau nĩ ka altar boy, karĩ ka altar boy. Ĩĩ, ehe. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova yonagwo ta ĩrĩ ũndũ mũnene mũno matukũ macio. Atĩ? Hau nĩho. Ndũmĩrĩri ya Jehova yonagwo ta ĩrĩ ũndũ mũnene. Rĩu matukũ macio ndũmĩrĩri ya Jehova yonagwo ta ĩrĩ ũndũ mũnene mũno. Koguo ndĩarĩ common. Ĩĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ gũtiagĩaga cioneki kaingĩ. Tiĩ kana igua. So gũtiarĩ na kiugo kĩa Ngai na gũtiarĩ na cioneki kaingĩ. Na hau nĩho ndĩrenda, hau nĩho bũrũri ndĩrenda. Koguo kĩndũ kĩa mbere gũtiarĩ na kiugo. Then gũtiarĩ na cioneki. Tondũ bũrũri kũndũ guothe gũtaheanagwo ciugo gũtikoragwo na cioneki. Ĩĩ. Kĩrĩa kĩ activate-aga cioneki nĩ kiugo. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga bũrũri tũ ground haha na maandĩko haha, nĩ tondũ andũ ma ground na maandĩko nginya cioneki iria mekuona nĩ cioneki cia Ngai. Bũrũri ta thikĩrĩria. Angĩkorwo ndũrĩ na ground ya maandĩko, nduonaga cioneki cia Ngai. Foundation yaku nĩ determinaga kuona cioneki ihana atĩa. Angĩkorwo foundation-inĩ yaku barũthi warereirio maũndũ-inĩ moru, ke ngũhe ngerekano, angĩkorwo andũ arĩa mũkoragwo nao nĩ andũ a kũnyua tu, ũrĩonaga cioneki cia kũnyua tu. Ta ground yaku nĩ ya kũnyua. So koguo no ĩkorwo ũrereirwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, kiugo kĩrĩa nĩkĩo gĩkũheaga ground na ĩkahe cioneki iria ciagĩrĩire. So tondũ gũtiarĩ na kiugo rĩ, gũtiarĩ na cioneki nyingĩ. Na nĩ ndĩretĩkia matukũ maya ma kũrigĩrĩria, maandĩko maugĩte matukũ ma kũrigĩrĩria barũthi nĩ gũgakorwo na cioneki nyingĩ. So I believe in these last days kwĩna cioneki nyingĩ mũno Ngai ekũneana, tondũ matukũ ma kũrigĩrĩria Ngai nĩ eranĩire nĩ gũgakorwo na cioneki nyingĩ mũno. Arabu Na matukũ-inĩ macio gũgĩkinya atĩrĩrĩ, gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa Eli aakorirwo akomete handũ hake harĩa akomaga. So he harĩa Eli akomaga, agĩkorwo akomete o harĩa akomaga. Na hĩndĩ ĩyo maitho make magĩkorwo nĩ maitĩkĩte kũũra. Gũtirĩ kĩndũ kĩu, ta imagine mũthĩnjĩri ũtarona. No menye mũthĩnjĩri nĩ wega ũmenye barothi hingo ciothe ingĩatwarire ndũrũme kana ng'ondu nĩwe wamĩroraga kana nĩ yetĩkĩrĩka kana ĩna kaũgũ ye ĩkorwo ndarĩ na maitho koguo nĩ gũthĩnja nginya cina kaũgũ tondũ ndarona. Na ndĩrahoya barothi ngĩra arambararia na ndĩretĩkia ũguo nĩguo Ngai areka nginya mwaka ũyũ. Ngai aroambararia hunjia mena cioneki. Ngai aroambararia andũ mena maitho mao marona mareraga andũ gĩkĩ gĩtibatiĩ gĩkĩ nĩ gĩbatiĩ. So koguo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa arĩ Eli no ndarĩ na maitho, meaning ndarĩ na kĩoneki. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũrathikĩrĩria ta kwambĩrĩria mwaka ũtarĩ na kĩoneki. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũgĩa na ground na nginya barothi no ũrie mũndũ atĩrĩrĩ, we kĩoneki gĩaku mwaka ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ndoĩ. Nĩkĩ ũretĩkĩria Ngai mwaka ũyũ? Ndoĩ. So nĩ wega ũkorwo wĩna kĩoneki. So Eli ndarĩ na maitho, nĩ morĩte na nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ndangĩamenyire nginya kĩndũ, ndangĩamenyire nginya ndũrũme ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana ũũ, ona rĩngĩ ka haha nĩ ndihie, ndangĩamenyire tondũ ndarĩ na no maandĩko marauga atĩa? Atĩ akaga kuona. Akaga kuona. Naguo tawa wa Ngai ũgĩkorwo ũtarĩ ũrahora. Hau nĩ hega. Ningĩ Samueli agĩkorwo Amba ũtige akomete barothi, kũu. amba ũtige. Tawa ndarĩ mũhoru nĩ hega. Nĩguo ũmenye hĩndĩ ĩyo barothi rĩ, gũtiahana ta ũkũ gũtiarĩ na thitima. Koguo kĩrĩa gĩateithagia kũrĩa nĩgetha ũkorwo ũtarĩ na nduma rĩ, nĩ tawa wa Ngai. Na hĩndĩ ĩmwe barothi tũgĩcũthĩrĩria ũhoro wa tawa ũyũ wa Ngai. Ĩĩ, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ tawa wa Ngai rĩ, warĩ na matawa mũgwanja. O tawa hau ũrĩa warũgamagĩrĩra. Na tawa ũcio rĩ, o rũcinĩ rũcinĩ ũbatara wĩkĩrwo maguta nĩgetha ndwabatiĩ kũhora. Ũbatara ũikare ũtekũhora, tawa ũcio ũikare kĩ? Na koguo ndwahorete. Kuonania atĩrĩrĩ, onokorwo Ngai ndararia kũrĩ na mwĩhoko kwĩna ũtheri. Koguo mwĩhoko ndwathirĩte. Na no korwo hihi nĩkĩo Ngai atũma njarie handũ haha. Thikĩrĩria tawa ndũrĩ ũrahora kũrĩ na mwĩhoko. Ĩĩ. Ũyũ nĩ ta mũndũ mathirĩte rĩ. In fact he hĩndĩ Ngai augire igũrũ rĩa Daudi. Hĩndĩ Daudi endaga kũragwo nĩ mũndũ ũmwe warĩ mũru mũno, arĩ brother wa Goliathu. No maandĩko makauga atĩrĩ, Ngai ndetĩkĩririe tawa ũhorio wa Daudi. Tondũ kwĩ hĩndĩ tawa wa mũndũ ũhoraga. Rĩu tiga ũyũ wa mũndũ ũhoraga, okorwo nĩ wahorio. Ndĩrenda gũtangathĩra 2023, mama tũkerie maũndũ maya, Ngai ndagetĩkĩre tawa waku ũhorio, nginya wa biacara kana wa kĩhiko. Tũrarĩ mũthingi, tũtirĩ tũranjĩrĩria, nĩ mũthingi tũrarĩ. Ehe. Ningĩ Samueli agĩkorwo akomete kũu hekarũ-inĩ ya Jehova thĩinĩ. Yes. Ĩyo yaigĩtwo ithandũkũ rĩa Jehova rĩ. Atĩ aikarĩte hau nĩho ndĩrenda barũthi. Atĩ ningĩ Samueli agĩkorwo akomete kũu hekarũ-inĩ ya Jehova thĩinĩ. Nĩguo akomete kũ? Hekarũ-inĩ ya Jehova thĩinĩ. Ĩĩ. Ĩyo yaigĩtwo ithandũkũ rĩa Jehova. Ĩĩ. Jehova agĩgĩta Bũrũri itanakinya hau akĩrĩtwo nĩho ndĩrenda tũke ũhoro wa kwarĩrio nĩ Ngai. Bũrũri tathikĩrĩria nĩguo harĩa akomete. Harĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩikaraga. Na rĩngĩ barũthi rĩ, nĩ wega andũ mamenye ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩikarĩte. Hekarũ yakwo rĩ, kana hĩndĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa tũhũthĩre tabernacle tondũ nĩ yakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Yaganĩtio maita matatũ, kwĩna outer court, holy place na holy of holies. Outer court rĩ, nĩkuo Hofi na Hofi, na Finehasi maikaraga. Nĩkuo kwĩna nyama. Ĩ, nĩkuo na harĩa mahaki ma njino marutagĩrwo. Kũu nĩkuo marĩagĩra nyama nja. Harĩ na harĩa harĩ hatheru. Haha harĩ hatheru rĩ, nĩho harĩ na mũtĩ wa matawa. Nĩho harĩ na metha ya mĩgate, na nĩho hacinagĩrwo ũbumba. No harĩa hatheru hatheru rĩ, nĩho haigagwo kĩ? Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Rĩu koguo rĩ, Samueli rĩ, aikaraga harĩa hatheru, the most holy place. Aya angĩ ciana ici ingĩ cikaraga na nja, outer court, kwa nyama, tondũ o mendaga kwĩhũnia. No Samueli rĩ, endaga ndendaga kwĩhũnia, endaga kũhũnio nĩ riri wa Ngai. Na bũrũri nĩ kũramata kũramata thĩ ya kĩroho wĩha. Tokorwo wĩ kanitha-inĩ but outer court. We wendaga tu o hĩndĩ ĩrĩa kũrathathaiyo tu. Ndwendaga tu ndwendaga tu kũrekereria Ngai tu arie. You see, most holy place ndwathiaga gũtwara mabata, wathiĩ kũ enjoy riri wa Ngai. Hau nĩho aikarĩte, harĩa hatheru mũno ha Ngai. Na hau rĩ, Ngai akĩona harĩa arĩ. Ndarika nĩ kana, gatirĩ kaigua Ngai, gatirĩ karĩrio. O ta ũrĩa njĩra mũhunjia niĩ ndirĩ ndaigua Ngai. O ndirĩ ndaigua mũgambo wa Ngai. Ngai aragia atĩa? Ke ngũbundithia ũrĩa Ngai aragia. Anjirie kũigua atĩa haha? Jehova agĩgĩta Samueli. Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Nũ wamwĩta? Onyita wega mũno, ndĩrũnyi barũthi, etwo nũ? Maũndũ kũmũga wega nĩ Ngai. Nĩ araigua mũgambo wa Ngai? Ndaraigua. Nĩ rĩa mbere, nĩ kana, gatirĩ kaigua. No Ngai nĩ etana. Eciria no wetana. Thikĩrĩria tũthome Niĩ maandĩko. ũyũ haha. Niĩ ũyũ haha. Agĩgĩteng'era kwĩ Eli. Akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha tondũ nĩ wanjĩta. Koguo aiguire tarĩ wetana. Aiguire tarĩ. That's the point. So nĩ Ngai wetana, no aigua tarĩ Eli. No ndaramenya. Bũrũri gũkĩra andũ me haha. Ngai nĩ aririe na matiũĩ. Metirwo nginya nĩ Ngai. Ona makĩrĩtwo mabatiĩ Ũramwĩra arie no nĩ aririe. Aririe. Atĩ Ngai manjarĩria. Ona kũrĩ andũ me fasting thaa ici marĩrwo nĩ Ngai. Na aririe ndukũ ya mbere. That's the point. Rĩngĩ no wetereire Ngai arie na kĩroto, na nĩkĩo ndauga ndikwenda kwambĩrĩria na kĩroto, ndigĩe na iroto ndikarie na kĩroto. Tondũ ndũngĩretera Ngai arie na kĩroto, Mwathani, Mwathani njarĩria arehe kĩroto. Ngai ndaririe na kĩroto, aririe kũhĩtũkĩra mũhunjia. Na ndũmĩrĩri ĩyo ĩgũkinyĩra no ndũĩ. Atĩ Ngai nĩkĩo ũtararia baba, nĩkĩo ũtararia mwathani. Tondũ wetagĩrĩra, nũkũririkana Elijah harĩa Mount Sinai? Eh, harĩa ngurunga-inĩ. Etagĩrĩra Ngai arie. Gũgĩũka mũrurume. Onarika ndĩrendaga arĩrie kũ. Wamakia mũno. Na arahũthĩrire ndungata yake. Yes. Na arataima ndĩ ndege-inĩ itarĩ handũ ingĩtarĩria nĩ handĩ. Ũretagĩrĩra Ngai arĩrie handũ hangĩ, no ndanarĩria hau. Ũguo nĩguo Ona thĩna wa ũcira ĩyo ndĩragĩthira na ndanarĩria kũu. Arire ndĩ ndege-inĩ ngĩcoka na tini arahũthĩrire. Arire kũgerera ndungata na ndĩramenyaga ndĩna kũu. Koguo nayo yarĩirio thaa 9 cia ũtukũ na nĩ ndakũra thaa 8 na twendi. Koguo ona ndaigua ndacoka kũmenya ndakinya. Ũrĩa kĩrĩa ndĩramakire rĩ, ona ndamaka nĩ tondũ wa kũigua nĩ ũrenda Ngai arie by the way rĩ. Niĩ mũndũ ũngĩ arakora. Aranjĩra atĩrĩ, hei, ngwĩciria ona mũrarĩ nake. Anjĩra niĩ ndionire igũrũ rĩahingũka by the way. Na ndio niki mwetereri hau ndikwaria rĩu rĩ, in short yakĩnjĩraga ũrĩa Ngai akĩmwarĩria ũhoro igũrũ rĩaku ndũmĩrĩri njega ĩ ndikane yakũheire Na niĩ ndĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ nja wa bũrũri ndeterera arĩrie. Tondũ Ngathiĩ nginya kĩrĩma-inĩ ndekwarĩria kũu. Ngathiĩ nginya the burning bush ndekwarĩria kũu. Kũrĩa ndonire ngurunga-inĩ ndengĩra ũyũ. Rĩu ta imagine ngĩcoka ndarĩtie. Aririe ndagĩka 40 kuma ndoima airport. Na hĩndĩ rĩu no kĩguire nĩ ũguru mwathe ndekwaria rĩngĩ rĩu. Kwa ndarĩ mũrakaru biũ. Ũguo ndaragia. Arakwaria haha nĩkĩ? Yani aria ndoima na aria ndĩ ndege-inĩ kũrĩa gũtarĩ wifi ũguo ndiamenya akĩaria tondũ ndatũmĩirwo ndũmĩrĩri ĩyo 40 minutes after ndauma kĩwanja-inĩ kĩa ndege. Ndokire kũmĩonera Egypt tondũ nĩ harĩa ndakĩoneire wifi. Rĩu ngiuma Egypt ndarĩ mũndũ mũkenu mũno. Bũrũri koguo tũmere atĩrĩ, kwĩna andũ Ngai aririe na matiũĩ nĩ aririe. Ũtũĩte wetereire arie, no aririe tene. Ona to kwa angĩ nĩ mararirio hwaĩ, no matiramenya. Ti mwathani tũnjarĩrie. Rĩngĩ wetereire kĩoneki gĩũke haha, rĩngĩ wetereire kĩmũgambo kĩnene kevas, kevas. To, si, nĩ ũru mũno kũrimĩti Ngai. Tondũ tiga gwĩkĩra Ngai ka box, atĩ no nginya ahũthĩre njĩra ĩno kwaria. Tiga kũmũkĩra ka box kau ũrekĩra Ngai ndangĩiganĩra hau tafadhali. Ngai Balothi ndaugire Ngai ndekera we nĩ ithuĩ tutiugĩte andũ tutiũ Ngai ndikara igũrũ. To Ngai ndangĩikara igũrũ. Rĩrĩa twabindĩtwo tũrĩ anini. Ngai igũrũ nĩ rĩrabatara Ngai ti Ngai ũrabatara igũrũ. Ta njuga Ngai arĩ kuo igũrũ rĩtarĩ kuo. Ngai ndikara igũrũ na balothi tugire Ngai ndikara igũrũ. No me tugire Ngai ikaraga ũtheri-inĩ mũingĩ mũno. Arĩikara he ũtheri mũingĩ mũno. Ndathekirie mũndũ ũngĩ ngĩmwĩra Ngai akĩũmba thĩ ũrĩa ombire. Na menya kĩndũ kĩa mbere gwĩta nĩ ũtheri. Ithe ndetire ũtheri ũke, akiuga ũtheri nĩ kũgĩe. Haya, na ikaraga kũ? Paul nĩ atwĩra harĩa ikaraga. Tondũ ĩtarĩ First Timothy chapter number 6 verse 16 nĩguo aratwĩra harĩa ikaraga. Harĩa ikaraga hena ũtheri mũingĩ mũno. Na hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkuhĩrĩria, nĩguo maandĩko maugĩte. So angĩkorwo ikaraga handũ hena ũtheri, na we nĩ kĩ? Nĩ ũtheri. Koguo ũngĩrora harĩa ikaraga no ũmuone. Tondũ aikaraga ũtheri nĩ mũingĩ na we nĩ ũtheri. Koguo ndũngĩmuona, kĩrĩa ũkuona kĩ ũtheri. Ũkuona ũtheri. Na nĩkĩo ũngĩthoma igũrũ Johana rĩ, akĩona Ngai rĩ, amuonaga mahiga tofauti. Tondũ nĩ ũtheri. Haya, arabu agĩcoka agĩta kĩ? Agĩta ũtheri. Koguo etaga part ya presence yake harĩa ikaraga, yũke ĩkorwo nĩyo ya mbere creation ĩkĩũmbwo. Tondũ aikaraga ũtheri nayo nĩ ũtheri, na eta ũtheri rita rĩa mbere. Koguo presence yake rĩ, amĩta rĩa mbere, ũkai, tananjĩria kũmba, mba ũke, harĩa njikaraga presence ũka, ĩgĩe kuo, nĩgetha njĩrĩrie ũmbi. So, no rĩu rĩ, twĩ haha barũthi. Ũyũ nĩ Samueli. Nĩ kamwana kanini, karatungata hekarũ-inĩ. Thikĩrĩria barũthi, no wĩ kũu hekarũ-inĩ nĩ Hofini na Finehasi. Nĩ agiria Ngai arĩrie Samueli. Githĩ matiratharia kũu kĩgongona-inĩ? Githĩ matirarĩa nyama cia Ngai? No Ngai nĩ aria na Samueli kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩna Hofini na Finehasi. Ndanaga kwaria. Ndĩrenda njĩre andũ aya, Ngai ndangĩaga gũkwarĩria tondũ he mũndũ ũrũganaga kũrĩa kũrĩa ũikaragwo. Ngai ndangĩaga gũkwarĩria tondũ he mũndũ wĩkaga maũndũ moru kũrĩa we ũtũraga. Aca. Haha maandĩko marauga wega mũno. Tũthomere hau tũigue. Mũndũ nginya nĩ ta aramaka tondũ rĩu rĩ, ũrarigwo Ngai. Yaani angĩkorwo ta aririe last year January rĩ. Ũtiga last year. Na ndũire hoete arie rĩ. Kwĩ angĩ marĩrie nginya November. Ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ makĩarĩrio, no matirĩ mamenya Ngai nĩ aririe. Nĩ ho twenda tũmonie, aragia atĩa? Ehe. Anyway, atĩ tuma haha ningĩ Samueli agĩkorwo akomete kũu hekarũ-inĩ ya Jehova thĩinĩ ĩgĩtwo ithandũkũ rĩa Jehova. Jehova agĩgĩta Samueli nake agĩcokia atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Agĩgĩteng'era kwĩ Eli akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha tondũ nĩ wanjĩta. Ateng'era kwĩ ũyũ, arĩrio. Kwĩ kĩrĩa kĩrangenia nĩ ũndũ ũmwe, arĩrio nĩ ũkĩra. Na nĩ wega warĩrio ũkĩra. Kwa no mekwa andũ metoro mũingĩ nginya Ngai arĩa matiũkĩraga. Na nĩkĩo tuga ona ũngĩrota kĩroto ũkĩra okorwo nĩ kĩroto kĩũru kanja regana nakĩo. Auma toro aigua Ngai. Aigua Ngai ndanamenya nĩ Ngai. Eciria nĩ Pastor wake Eli ateng'era gwĩ pastor Eli amwĩra no anjĩta niĩ ũyũ haha. Ĩĩ, arabu erwo atĩa? Nake akiuga atĩrĩrĩ, ndiĩtanĩte, coka ũgakome. No ũcio wamwĩra ũguo pastor wake onake ndoĩ ka Ngai nĩ aria. Acokia brother toro. Na brother nĩ njĩte. Brother nĩ njĩte no rĩ acokio to. Brother he mũgambo ekũiguĩte. Brother nĩ igua no rĩ acokio toro. Ĩĩ, na nĩkĩ gĩatũma pastor Eli amũcokie toro? Ndana we ndaiguĩte Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru barũthi ta ũigue Ngai na niĩ ndiguĩte ndĩgũcokio toro. Na niĩ waigua Ngai menya no ũiguĩte ũkorwo njiguĩte, ndũkende kũiguĩrwo mũno, reke weiguĩre. Ndũkende ũnyite haha. Ndũkende kũiguĩrwo. Reke barũthi twĩtiganĩria. Ũmũthĩ ndĩrenda gũtherũkanio metha iria ikoragwo ciĩkuo, tũrahagarania metha no me Jesu athire hekarũ-inĩ akĩng'aũrania metha. Rĩu reke tũng'aũranie metha. Nĩ twendete kũigua ũrĩa Ngai araria mũno, no tũtiendete twendete kwĩrwo ũrĩa Ngai araria, no tũtiendete kũiguĩra ũrĩa Ngai araria. No arĩrio. Koguo ona aria thĩinĩ wa ndũrenda gwĩtĩkia. Ĩĩ, reke haha Samuel nĩ arĩrio, Eli ndarĩirio. Akora pastor wake ndarĩirio, amwĩra no anjĩta. Ĩĩ, no mwĩra no anjĩta, ĩĩ, coka to acokio kĩ toro tondũ ũrĩa athiĩ kwĩra ndaiguĩte. Rĩu niĩ kĩrũ kĩrĩa kĩramakia nĩ haha, ũmenye rĩrĩ, cioneki ciarĩ nyingĩ, Ngai ndaragia. No no Ngai tararia. Eli bũrũri kenda riha nĩgetha mũndũ ũnyite, nĩgetha andũ manyite. Mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ, arĩ na kĩndũ twĩtaga breastplate haha ũguo. Breastplate yarĩ na mahiga 12. O ihiga rĩa kana o ihiga rĩrĩ rĩandĩkĩtwo tribe ya Israel, na o ihiga rĩarĩ na mwakanĩre warĩo. Na thĩinĩ wa breastplate rĩ, harĩ na kanyamũ getagwo Urim and Thummim, light and perfection. Na mũthĩnjĩri Ngai angĩendire kũmenya ndũmĩrĩri kuma he Ngai rĩ, athiĩ akahũthĩra Urim na Thummim. Urim na Thummim rĩ, nĩyo amenyaga ũrĩa Ngai araria. Koguo nako Eli nĩ endaga kũmenya ũrĩa Ngai aragia rĩ, angĩahũthĩrire Urim na Thummim. No thekĩũria nĩ rĩrĩ, e kĩgongona-inĩ enda Urim na Thummim no ndarenda kũigua ũrĩa Ngai araria, nenayo na ndarahũthĩra. That's the thing. Koguo abatiĩ ũrie Ngai nĩ waria akenda Urim na Thummim. No tucokere kũrĩ andũ arĩa makometie thutha wa Ngai kwaria. Arabu Coka maandĩko toro. makauga atĩ coka toro. Coka. Kwĩ andũ haha macoketio toro haha nginya kĩhiko-inĩ magĩcokio toro. Ngai ndarĩtie nĩ mũndũ ũcio. Ngai akaria biũ kũhingio nĩ wainaina no ũgĩcokio toro. Nginya ũkanjia gũcũthĩrĩria Njoroge na Ngai arĩrie tu biũ biũ, Ngai akũgiria nĩ wainaina we. Ũkĩrwo tiwe. Ũkĩrwo tiwe ũgĩcokio toro. Coka toro. Ehe. Aya, hau nĩ biacara fulani. Ĩni. Ũgathiĩ ũkerwo aca tiyo. Urenda bũrũthi confirm. No menye bũrũthi na kĩguĩte na njĩra ĩngĩ. Coka toro. Tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere. Agĩgĩthiĩ agĩkoma. Ĩĩ, agĩthiĩ brother ĩno nĩ ĩrangenia. Brother ĩno nĩ genuine. Nĩ ĩratheka. I like the genuineness of Samuel. Erwo akome rĩ, ndarabica na pastor wake. Arathiĩ ũgako atakiũĩ. Ndũĩ ka Ngai nĩ arĩtie. Na nĩkĩo tũrenda gũtrain ũtuinaga matũ ma kũigua atĩa, ũiguaga Ngai atĩa. Ehe, arabu Agĩgĩthiĩ agĩkoma. Agĩthiĩ agĩkoma. Ningĩ Jehova agĩtana o rĩngĩ atĩrĩ, Oh, agĩtana rĩngĩ akiuga atĩa? Samueli. Nake Samueli agĩkĩarahũka, agĩgĩthiĩ kwĩ Eli. O rĩngĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Niĩ ũyũ haha. Tondũ nĩ wanjĩta. Nĩ wanjĩta rĩngĩ. Agĩcokia atĩrĩrĩ, rĩu Eli, ndiĩtanĩte mũrũ wakwa. Ndigwĩtĩte mũrũ wakwa niĩ. Ĩĩ, ĩka atĩa? Ĩka atĩa? Tatanũ. Ngai arakũhe. Nĩtwarega gũcokio toro. Ngai arakũhe andũ ma mangĩmenya hĩndĩ ũraigua Ngai. Ngai arakũhe andũ marakorwo na waigua Ngai. Ndũgakorwo mama mama nĩ ũiguĩte Ngai no ũgetwo no ũgacokio gũkoma. O rĩa kerĩ Ngai nĩ arĩa rĩa kerĩ atĩ ũgacoka ũgakomio rĩngĩ. Ehe. Atĩ ndiĩtanĩte mũrũ wakwa. Mũrũ wakwa ndiĩtanĩte. Ndiĩtanĩte mũrũ wakwa. Ĩka atĩa? Akiuga atĩrĩrĩ, ndiĩtanĩte mũrũ wakwa, coka ũgakome. Coka ũgakome. Na rĩrĩ, Samueli nda he handũ ndarũga. Just a minute. Ihi, he handũ ndarũga. Agĩgĩthiĩ agĩkoma. Ningĩ Jehova agĩtana o rĩngĩ. Samueli agĩkerũka agĩthiĩ akĩra Eli akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha tondũ nĩ wanjĩta. Agĩgĩcokia atĩrĩrĩ, ndiĩtanĩte mũrũ wakwa, coka ũgakome. Na rĩrĩ, Samueli ndakorirwo amenyete Jehova hĩndĩ ĩyo, kana Hau. akaiguĩrĩrio ũhoro wa Jehova. Hau cokera rĩngĩ hau. Atĩrĩrĩ. Nĩguo twĩkĩte atĩa? Samueli ndakorirwo amenyete Jehova hĩndĩ ĩyo. Kana akaguũrĩrio ũhoro wa Jehova. Ndikana igua the key kĩrĩa gĩatũmaga hĩngĩcĩke mũno nĩ tondũ ndakoretwo aguũrĩirie ũhoro wa Jehova, ndakoretwo mũmenyete mwathani, na ndakoretwo menyete Ngai nginya aragia atĩa, ndoĩ Ngai. Ĩĩ, ndamũĩ, ndamũtaũkĩtwo. Haya, arabu marĩko makuga atĩa? Ningĩ Jehova agĩgĩta Samueli rĩngĩ hĩndĩ ya gatatũ. Okay, sawa, gĩtwo rĩa gatatũ. Nake agĩkĩarahũka, agĩgĩthiĩ kwĩ Eli, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ hĩndĩ ya gatatũ. Nĩ ndaigua rĩngĩ no anjĩta. No anjĩta. Eli ndarĩ aramenya maũndũ. Ndaraca, ndarĩ aramenya nĩ pastor, no mĩ onake ndaiguaga Ngai. Nĩ wega, ndaiguaga Ngai. Barũthi, barũthi, ĩkorwo ndaiguaga Ngai rĩ, angĩkorwo ndũrotaga barũthi rĩ, angĩkorwo ndũgũtaũra kĩroto rĩ, ingĩkwĩra ĩtaũrwo. Rĩrĩa kũrĩ andũ rĩrĩ, nginya ũmũthĩ metĩkĩtie Ngai ndaragia. Watiga tũguo. Kũndũ kũu merirwo. Ke twambe tũrie barũthi. Tondũ ingĩũka ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ he andũ makomaga na niĩ ũtukũ. Ĩĩ. Na barũthi, ndũĩ maũndũ ta macio, ngũkwĩra atĩa? Maũndũ macio nĩ meciria maku, gũtirĩ kĩndũ kĩrakoma nawe. Ona nĩ ũkũingatwo ni. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ngũrĩ barũthi, niĩ nĩ ũtukũ kũ. Waitwo nu. No gũtirĩ ũndũ citanaga ũtukũ. Okay, nĩ meciria, nĩ ũrakoma wĩna meciria maingĩ. Korwo handũ ta ithuĩ twana itũ tũkugĩrĩria. Onaga andũ makiuga atĩ gũtirĩ ũrogi, rĩ ndingĩrogwo. Ĩĩ, agũra hĩndĩ ĩyo kĩu kĩratũma uge ũguo nĩ ũrogi. Atĩ ningĩ Jehova agĩgĩta Samueli rĩngĩ hĩndĩ ya gatatũ, nake agĩkĩarahũka agĩthiĩ kwĩ Eli, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha, tondũ nĩ wanjĩta. Eli agĩkĩmenya atĩ nĩ Jehova wetaga mwana Bas, ũcio. Hau nĩho. Akĩona aca haha mũndũ ũyũ ũkonetwo matatũ. Ĩĩ, ti mũndũ ũyũ, ũyũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai. Akĩmwĩra atĩa rĩu? Tondũ ũcio Eli agĩkĩĩra Samueli atĩrĩrĩ, thiĩ ũgakome. No no wega, no nĩ amũkomia rĩngĩ kĩna thĩna. Na gwakinya atĩrĩ, atĩ agwĩta uge atĩrĩrĩ, aria Jehova, nĩ ũndũ ndungata yaku nĩ ĩraigua. Ĩraigua. Atĩrĩ, rĩu nĩ amenya nĩ ararĩrio. Rĩu raundi ĩno yarĩrio rĩ, mwĩre ũũ, aria, ndungata yaku nĩ thikĩrĩirie. Samueli agĩgĩcoka agĩthiĩ, agĩthiĩ, agĩkoma handũ hake hau akomaga. Agĩkoma handũ nake hake. Jehova agĩthiĩ akĩrũgama, agĩtana o ta mahinda marĩa mangĩ, ũũ, Samueli! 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 Nake Samueli agĩkiuga atĩrĩrĩ, aria, nĩ ũndũ ndungata yaku nĩ ĩraigua. Bas, kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrangenia ta Samuel arĩ na teachable spirit. Ũrĩa erwo ma nĩguo ekaga, ndambicanaga. Erwo akome, akoma. Erwo ugo, agauga. Ko arĩ na na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ na teachable spirit. Tondũ mũndũ wothe ũrĩa twathikĩrĩria hana karamu na karatathi, no korwo ndũrĩ macaria, to maũndũ marĩa tũrandĩka ma ndũngĩiga mũtwe ha tondũ nĩ maingĩ. Ona kaba we nginya thimũ yaku hau ũguo, okorwo wĩna ĩngĩ, wandĩkage handũ, to maũndũ marĩa tũraria haha nĩ mariku, na nĩ ngũkũhe vaci nyingĩ tondũ tũtinoka kũrĩkia. Ndigũkũhenia atĩ toka kũrĩkia iroto ũmũthĩ. Ona ndirĩ sure kana tũranjĩrĩria. Ona ti next week, ona ti ĩwe ĩngĩ. Ndirĩ sure. Ona ndirĩ sure tũkarĩkia rĩ. O thiĩ sure kana nĩ February kana nĩ March. Tũtiũĩ, tondũ no nginya tũrikĩre wega. Tondũ rĩu haha tũtiroĩ. Haha tũtiroĩ. Ũtũire na mbere, muge nĩ Samueli ũrĩkũ ũcio nĩ wa mbere ithatũ. Ti ũkome. Ndia maita maigana no ndarabicana. No ũngĩ mũndũ wothe ũrenda kũigua Ngai ndabicabicanaga, aca. Kona teachable spirit, mũndũ ũrathikĩrĩria athiĩ akoma. Rĩu akĩrwo atĩa? Jehova agĩkĩra Samueli ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli, nĩ ngwĩka ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli, na mũndũ wothe ũrĩa ũrĩigua, mũndũ wothe ũrĩa ũrĩigua, nĩ arĩrarakwo nĩ matũ make nĩ merĩ. Arĩrarakwo nĩ matũ make merĩ. Mũthenya ũcio rĩ, nĩguo ngahingĩria Eli maũndũ mothe marĩa njarĩtie makoniĩ nyũmba yake. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ Eli. Na ndĩrahoera mũndũ wothe wĩ haha ndakanakinye statement ĩyo ũrathoma hau. Tondũ Ngai nĩ arĩirie Eli, no akĩaga gwĩka ũrĩa Ngai aria. Bũrũri nĩ twenda kwarĩrio mũno nĩ Ngai, no ndĩna guoya warĩrio nĩ ũgwĩka ũrĩa auga. Ta nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarenda kwarĩrio, no thĩna ti ũcio. Ĩ warĩrio rĩ, ta thoma hau igue. He atĩ ndĩmarutie kĩambĩrĩria-inĩ kĩamo nginya ithirĩro. Nĩ atĩa ũrĩa ndaririe? Ngai nĩ atũmĩte mũndũ wa Ngai atanarĩre Samueli haha, nĩ atũmĩte mũndũ wa Ngai ũngĩ akĩrwo, thiĩ nyũmba ya Eli, ĩra Eli atĩ Eli, ciana ciaku ndũracikania, ndũraciarĩria. Nĩ tũiguĩte nĩ barũthi arĩa mahĩtagia nĩ ciana, no nĩ ũrokĩrĩrwo nĩ aciari igana thaa ici. Ngai aramoka nĩ tondũ wa ciana cio maticiaragĩria. Ciana nĩcio ciahĩtagia, no no ũrerwo no ũbatiĩ gũciarĩria nĩ mũciari. Bũrũri no itanathiĩ hau, wĩrĩgĩte gũikaria ciana ciaku thĩ rĩ, ũgaciarĩria. Wĩrĩgĩte gũciruta maũndũ ma Ngai rĩ? Onokorwo wĩ mũrĩmo rĩ, wĩrĩgĩte gũkorwo na conference call rĩ? Wĩrĩgĩte gũkorwo na Zoom nao rĩ? Wĩrĩgĩte gũkorwo na video call rĩ? Ũkamabundithia Bible. Kĩrĩa gĩtũmaga Eli okĩrĩrwo na akĩrwo nyũmba yake ndĩkagĩa mũndũ mũkũrũ, ciana ciake igakuaga itakũrĩte, nĩ tondũ ciana nĩcio ciĩhia, nowe ndaramarĩria. Tiwe watharagia na atumia, tiwe warĩaga nyama, nĩ ciana ciake. No we na jukumu yake kũrĩ ciana, wĩna jukumu yaku kũrĩ ciana nginya mwaka ũkĩambĩrĩria. Nĩ atĩa wĩkĩte kũrĩ ciana ũcio? Nĩ ũcikarĩtie thĩ? Nĩ ũciarĩirie? Ona nĩ ũthiĩte kĩgongona? Ona nĩ ũcirutĩire magongona kanitha-inĩ? Ona tũu tũragia na my wife, tũkũrute kĩambĩrĩria gĩothe bũrũri tũkĩambĩrĩria mwaka, he igongona iritũ mũno rĩa ruo tũrutaga, nĩ tondũ wa ciana, nĩ tondũ wa kĩhiko, tondũ ndũngĩaciumu mbara iria ngoma rehaga nĩ tondũ wa ciana. Ndũngĩaciumu January na kwĩna andũ thaa ici matakomaga bũrũri atĩ nĩgetha ciũnũ ndĩgathiĩ na mbere. We nĩ ũĩ kwĩ andũ thaa ici mathiĩte nginya kuogo ona mareciragia atĩ nĩ twaumire tũco ndĩgacoka rĩngĩ. We kwa twarĩ holiday, ti ũhoro waku ũrarutĩte wĩra, acha. Twarĩ holiday. Twĩ holiday. Twacoka. Twĩ kuo hau kwanja. Tũmomore. Twoka noko nĩ ũrahandĩte, nĩ tũramomoranga. So koguo nĩ imagine. Nĩguo. Erwo atĩ tathoma hau. Koguo nĩ atũmĩirwo wa mbere. Nĩ atũmĩirwo ũngĩ. Rĩu atũmĩrwo mwana. No ta mothome hau bũrũri tagũcokia hau, tondũ nĩ haramakia mũno hau. Ehe. Nĩ gũkorwo nĩ ndĩmwĩrĩte atĩ ngũtũũra herithagia nyũmba yake tene na tene nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa amenyete ũhoro waguo, nĩ gũkorwo ariũ ake nĩ merehereirie kĩrumi o ene, nake akĩaga kũmagiria. Nĩigua nĩkĩ kire, nĩigua kĩrĩa kire erĩtwo nĩ mũndũ angĩ watũmĩtwo, akĩrwo ciana ciaku nĩ irekwo no cikanie, no kĩ akĩaga kũmagiria. Cokera hau nĩgetha maigue, kĩmaigue hau. We hey. Atĩ nĩ gũkorwo nĩ ndĩmwĩrĩte atĩ ngũtũũra herithagia nyũmba yake tene na tene nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa amenyete ũhoro waguo. No wekaga, no wekaga nĩ ciana. Ciana. Nĩ amenyete. Koguo mũciari no okĩrĩrwo nĩ kũmenya na ndarakanie mwana. No ũmenye ciana nĩ ciyaga no ndũciaragĩria, no ũmenye nĩ cinyuaga no ndũciaragĩria, no ũmenye nĩ cinyuaga bangi no ndũciaragĩria. Ngai nĩ wakũria ciana icio tondũ nĩwe wĩhokeirwo. Nĩ gũkorwo ariũ ake nĩ merehereire kĩrumi o ene. Nĩ merehereire. Ciana. Koguo ciana no ciĩreherere kĩrumi. Ehe. Nake akĩaga kũmagiria. Ndamagiririe. Bũrũri ũtanathiĩ na mbere, nĩ ũgirĩtie ciaku. Ĩĩ, nĩ ũĩ na mũtumia mũkũrũ nĩ ũmũgirĩtie. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ ũĩ piũ piũ ona nyũmba ĩyo arakire, mbeca icio nĩ cia kũiya. Ona mũgũnda ũcio nĩ gũtunya aratunyania, nĩ ũramũgiririe. Eli arokĩrĩrwo tondũ wa kũgiria ciana. Ndagiririe ciana, nĩkĩo okagĩrĩrwo. Koguo ti mahĩtia ma Eli, we nĩ kwaga. Nĩ kwaga kũgiria. Ĩĩ. Tondũ nĩ oĩ. Atũmĩrwo mũnabii mũthuri akũmũigua, atũmĩrwo kana toko nĩkĩo twatũmwo haha ũmũthĩ, toko ũretereire wĩigue Ngai neno nĩ pati ya kũigua na bũrũri. Niĩ ndĩigua no raha tũrathoma, he andũ maraigua Ngai hau, he andũ maraigua Ngai hau. Tokorwo mathĩna marĩa ũragerera nĩ tondũ nĩwaragia kũgiria mwana waku thutha wa kũmenya nĩ areka maũndũ matarakenia Ngai, no ũgĩkira. Ona nĩ ekenagia na mbũri. Nĩ ũĩ nginya mbũri nĩ ekenagia. No ũkirĩte tu. No ndũmwaragĩria. Wetereire Ngai. Ngai tu nganĩria mwathani. Ti no ndĩramũhoera. Bũrũthi Musa rĩ, agĩte kũgimaria twana twake. Na menya ũrekire, Ngai endire kũmũraga kwa kũgimaria. Ateithirio nĩ mũtumia Zipora, akĩoya ihiga rĩnyoroku akĩgimaria twana. Ngai agĩkena, agĩtigana nake. Ngai eta Musa athiaga kũrĩ ciana cia Isiraeli, no nĩ endaga ndika bũrũri mwakinyire harĩa ciagimarĩirio. Ngwĩciria nĩ mũrahĩtũkĩire njĩra-inĩ. Hau no nginya mũkorwo nĩ mũrahĩtũkĩire, tondũ no hau harĩa Zipora agimarĩirie ciana hĩndĩ ya Musa endaga kũragwo. So, tacokera hau. Atĩ nĩ gũkorwo nĩ ndĩmwĩrĩte atĩ ngũtũũra herithagia nyũmba yake tene na tene. Koguo nĩ erĩtwo nĩ mũnabii ũrĩa wa Nĩ erĩtwo nĩ wa mbere, no akĩaga kũmakania. Mũtige nĩ iguĩte kĩ tũkĩ tũkĩhanda tũrũgo nĩ iguĩte kĩ Ngai, no aigua ũrĩa aiguire ndeki. Ndekire. Toko nĩ iguĩte Ngai na ũrĩa waiguire ndwekire, tondũ nĩ tũrenda kũigua Ngai njarĩrie mwathani. Aria tu na ngoro yakwa no nĩ arithie na nĩ ũĩ biũ ma na Ngai arĩtie ndũmicaga barothi ndũmicaga ona ũkĩigua nĩ ũra connect na ũrĩa kũrario ona ũkĩrĩ mũndũ ũraigua nĩ ũra connect na ũrĩa tũraria thaa ici nĩ ũraigua biũ biũ haha nĩ niĩ mandikanĩtie wakwa niĩ mona ndiĩrĩgĩte ona ndinagĩa na meeting ya January na ciana ndinaciĩta na ndũkanjĩre wĩrĩ Lebanon kana wĩkũ no ũgĩe na, mi- na, na, na conference call nao ona to nginya muonane mwaranĩrie ona no mũgere mũrĩ ya kiugo mũgathoma mandĩko na akahunjia gũkũ Kenya kautakorwo na Zoom meetings kautathiĩ live nginya gũkũ no mũthiĩ nginya Facebook room na ciana ciaku nigetha tiricio kũrehe ũndũ ũreka na na nĩ ndĩramenya haha eri nĩ angĩonire we nĩ mũthĩnjĩri Ngai ndena thĩna no mĩrĩ mũkũrũ ana 98 years na arĩ mũnoru mũno onake gwĩcia nĩ acirĩangaga nyama ici cia kĩgongona nĩkĩo mandĩko maugĩte mũnoru mũno kũ mandĩko maugĩte koguo icio nĩ atĩ bũrũri nĩ iguĩte na ndĩrenda kwamba ũtũtũrithie haha nĩ iguĩte no ũrĩa iguĩte ndahingirie ndũkaigue Ngai tu arabu ũrĩa waigua wage kũhingia nĩ wega ũrĩa waigua Ngai rĩ igua na ũhingie cokera hau tũigue ũrĩa mandĩko marauga. Atĩ nĩ gũkorwo nĩ ndĩmwĩrĩte atĩ ngũtũra herithagia nyũmba yake tene na tene nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa amenyete ũhoro waguo. Ehe, amenyete ũhoro waguo. Koguo ti atĩ ndũĩ nĩ ũĩ ũrĩa ciana ciaku ciĩkaga no ũgakira tu. Ehe. Nĩ gũkorwo ariũ ake nĩ merehereirie kĩrumi o ene nake akĩaga kũmagiria. That's it. Kĩa kũmagiria arabu tondũ ũcio nĩ ndĩhĩtĩire nyũmba ya Eli ngoiga atĩ waganu wa nyũmba ĩyo ya Eli ndũngĩhoroheka nĩ igongona. Rĩu hau nĩho hau nĩho rĩu niĩ hau Na nĩho kwaritũha. Hau nĩ haritũha. Nĩ imagine kĩrĩa kiuga ona igongona rĩkũ rĩngĩrutwo rĩtingĩhorohia ũcio. Ona igongona aku yani rĩhia rĩrĩ ekire rĩtiahorohagio nĩ igongona. Tondũ nĩ iguĩte no ndekire. Woi mũrũ itũ brother brother mami toko nĩ ũiguĩte no kaga gwĩka toko Ngai ma nĩ agũkanĩtie ona agũkanĩtie tigana mũthuri ũcio nĩgetha biacara kwĩthereme no nĩwenda kũigua rĩngĩ atĩ confirm Ngai confirm mwathani kana nĩwe na nĩ ũiguire tu Ngai akĩaria tigana mũthuri ũcio nĩ eragire mbia mũthuri ũcio nĩ wene biacara kwĩthereme tigana kĩũndũ kĩu nĩ kĩratũma ndũgathereme no ũkĩigua Ngai ma no ũkĩigua nĩ ma hena conviction thĩinĩ no ndũrĩ wetĩkĩra mandĩko marauga atĩ habarũthi. He reke njoke hau tondũ ũcio nĩ ndĩhĩtĩire nyũmba ya Eli. No imagine Ngai arauga atĩa atĩ nĩ ndĩmĩhĩtĩire nĩ ndĩmĩhĩtĩire. Imagine Ngai akĩhĩta nĩ ũndũ wa nyũmba yaku. Rĩu imagine Ngai akĩhĩta atĩ barũthi atĩ nĩ ndĩhĩtĩte we o kwaga kũmwathĩkĩra. Tondũ nĩ njarĩtie no ndũraigua na na tuge na ari ndaratharia no tũguithanie barũthi ndaratharia ndaraiya nĩ kwaga gũkania ciana kwaga gũkania ciana ti atĩ nĩ kĩũndũ kĩnene areka tũkĩona Ti ciakwa ciatuĩkire mbũrĩri gũtirĩ mũndũ njiguaga ona mena kũu Nairobi. Ona ndimenyaga mekũ ona twĩna mĩaka ĩrĩ tũrĩ tũtiaranagĩria thikĩrĩria barũthi mandĩko maugĩte atĩa ciana na maithi ingĩkaga kũiguana thĩinĩ wa maraka inya tĩri-inĩ kũruma ũrumagwo angĩkorwo kwĩ njĩra ĩmwe ya kũrumithia kĩrumi hĩndĩ ya ciana ciahĩngĩcana na maithe tĩri-inĩ gũthaha ũthahaga ũkarumio so mwĩko mũhĩngĩcanĩte na mamu wanyu kamũhĩngĩcanĩte na mwana waku tĩri ũcio ndũgwĩtĩkĩraga nĩmeko ndũ morĩ toko nĩkĩo itetĩkĩragwo nĩ tĩri wa gũkũ tondũ tũtiguithanĩtie na kĩrĩa no ũkũrege nĩ he andũ marĩrio ona hau he andũ marĩrio. Ngũririkana ngĩthoma rĩ. Yes. Ndĩ campus. Tũngĩahĩtanirie na my dad. Maũndũ makwa no gũthũka mathũka nginya mo na make. Until tũiguithanie. Tũiguithanie maũndũ makagĩra. Na rĩngĩ nĩ kaũndũ kani. Ngarakara. Ame ndaraka ngwanja ndahoragia thimũ nginya wiki. No ngĩmĩakia. Rĩu ũmũthĩ ona angĩnjĩra atĩa ndingĩmũrakarĩra. Tacokera hau he point tacokera point wa gweta hau. Atĩ mweka atĩa? Rĩu he mũthenya ũmwe ndirikanaga arĩ athiĩ anengere mbeca nĩgetha ngarĩhe. Handũ hanengere ndamenyete ena cio rĩ. Kĩnengera ngiri cigana ithatũ. Ithatũ. Rĩu rĩ ngĩmenya nĩ wanengera ngiri ithatũ na ndĩagĩrĩte bithi. Nĩ sawa. Na nĩndamenya na mbia. Koguo rĩ ndacokire ngĩhoria thimũ. Ndahoria thimũ rĩ ndiakirie nginya wiki ng'ima ĩgĩthira. No reke ngwĩre maũndũ marĩa ndacemanirie namo kĩu kiumia ndamĩakirie niĩ mwenyewe ngĩmũherera. That's it. Maũndũ marĩa ndonete. Ngĩhũrwo nĩ cũcũ. Yes. Kĩnjĩra we. Ndũroera baba wanyu thimũ thiguo? Ĩĩ. Wahoririe thimũ tondũ nĩ warakarire. Rĩu tekaga ta mĩaki ĩ na ũmũherere. We marĩa ageragĩra na marĩa ndageragĩra mothe magĩthira. Bũrũri twarĩrie andũ a ndagĩka ĩmwe. We toko haha kĩrĩa ũragerera nĩ tandũ we mwenyewe mũtiranagĩra mũciari waku. Ĩĩ. Toko nĩkĩo tĩri ũrumĩtwo. Kũrĩa watigire ciana Yes. nĩ ciaharaganire. That's it. Tondũ mũtiraiguithania mamu wanyu no acokire ũgĩthiĩ. Na nĩ ũkũmarĩria tondũ hena ga challenge ka mwahĩtania na aciari aingĩ nĩ kumagara maroimagara magathiĩ gwetha mawĩra nja. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Gũtirĩ anja wathiĩ gwetha wathiĩ gwetha mbia. Ũmenye ndona kũrĩa mũtiguithanĩtie. Ĩĩ. Koguo wathiĩ no he kĩgongona watiga wahanda Yes. na kĩgongona kĩu rĩ kĩhana atĩ ona ko ndiathoma hau ĩkĩra kanyamũ thank you he kanyamũ gaka kekorwo keho he kanyamũ gaka gakorwo keho Ĩĩ. mara kinya mũtũthomera hau mara kinya he kanyamũ kau gakorwo keho twari ũhoro wa kũigua ngai twari ũhoro wa kũigua ngai twari by the way ũmũthĩ tũkĩra kwanjĩrĩria njĩra 14 so tafadhali show tũtirĩ tũranjĩrĩria Ĩĩ. show tũtirĩ tũranjĩrĩria nĩ hĩndĩ tũreharĩria kwambĩrĩria twambĩrĩria nĩ tũkuga Baraka ifo. ĩĩ anjĩrĩria hau mũharu wa inya Marwenya. Ĩĩ. Ta kĩririkanagei kĩrĩra kĩrĩa kĩheanirwo nĩ Musa Ĩĩ. ũrĩa ndungata yakwa Ĩhĩ. O kĩrĩa ndamũhereire Horebu Ĩĩ. gĩtuĩke gĩa kũrũmio nĩ Aisiraeli othe na nĩkĩo kĩa maathani makwa. Ehe, rũga mũharu wa kanana nĩ tondũ wa kĩrĩa wa gatandatũ. Wa gatandatũ. Ĩĩ, wa gatandatũ. Nake nĩakagarũra ngoro cia maithe nĩguo mendane na ciana ciao nĩho hau na agarũre ngoro cia ciana nĩguo ciendane na maithe macio Ĩĩ. nĩgetha ndikae gũka kũgeka bũrũri Ĩĩ. nĩ ũgwatie kĩrumi. That's it. So ciana na maithe ikorwo itiguithanĩte Ĩĩ. tĩri nĩ ũgekagwo. Ĩĩ. Koguo no ũthiĩ Saudi, no ũthiĩ UK, no ũthiĩ US, Ĩĩ. no tĩri nĩ ũkũrumĩte. Tĩri nĩ ũrakũgeka tondũ mũtiranagĩria na mamu wanyu. Koguo ndũ hĩndĩ tĩri nginya ũngĩgwĩtĩkĩra kũu no ũthũkũme no Barũthi. ũthiaga kũrĩa ithiaga. Ona ũngĩruta sacrifice ya mirioni ĩmwe kanitha-inĩ. Ĩĩ. No nyita ũrĩa ndauga ĩ. Ĩĩ. Ona ũngĩneana kĩgongona ũhande kanitha. Ĩĩ. Tĩri ũcio ndũngĩgwĩtĩkĩra. Tondũ kĩrĩa kĩgekete tĩri ũcio nĩ kũhĩngĩcana mũciari waku. No nginya mwaranĩrie. We. Mwaranĩria Ĩĩ. tĩri ũcio wanjie gũgwĩtĩkĩra. Gũkĩra andũ thaa ici mahĩtanirie na aciari makĩũra mũndũ agĩthiĩ Germany na matirĩ maranĩria rĩngĩ na nginya ũmũthĩ kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩkũrĩaga. Niĩ nĩ hũragĩrwo nĩ mũndũ including andũ angĩ ndĩrona makĩrorera haha Yes. itekũmagweta Ĩĩ. makanja niĩ tũtiguithanagia na my mom Ehe. ndamũtũmĩire mbia cia gwaka makĩrĩa na mũthuri ũngĩ. Oh, ĩĩ. Ngĩkora makĩte ngĩkora kanyũmba gaitũ no kũgwa karagwa Ĩĩ. no ndatũmagĩrwo nyũmba ĩ ndĩku rĩu akanjũria rĩu ũcio nĩ mami. Yes, nĩ mami. Nĩ mami. Bũrũri tugaga atĩrĩrĩ, ĩka part yaku ũrĩa ũbatiĩ gwĩka kũu kũngerekeria Ngai arute wĩra. Ngai nĩoĩ nĩ ũiyĩtwo mbeca. Ngai nĩoĩ mbeca icio nĩ ũrang'ang'anire nĩgetha ũcinyite. Na nĩoĩ nĩ mamu wanyu. Na nĩoĩ nĩ mamu wanyu. Ĩĩ. So Ngai ũcio rĩ, Ĩĩ. ena hinya. Ĩĩ. Tondũ ona thaa ici ona wamũrakarĩra rĩ, Ĩĩ. no acenjia. Ona mũndũ oiga we that's me na actually tiwe hena ũngĩ koguo nĩ kuga nĩ aingĩ. Haya, Barũthi, coke harĩa. Coke harĩa. Njoke na ngwĩcirie nona nona basi ĩno tũrathoma ĩkuĩte maũndũ maingĩ. Barũthi, njuge atĩrĩ, no menya twĩ fasting barũthi. Na nĩ ũgakũrekereria Ngai arenda. Ĩĩ. Na Ngai ndangĩheana scripture. Ĩĩ. O ũguo. Ũĩ nakĩ kana Ngai ararĩria show-inĩ ĩno. Barũthi, mere wega, mere wega, nĩ Ngai ũraria. Nĩ Ngai ũraria. Tondũ we aratũire wĩciragia kau nĩ kaũndũ ga kawaida tu na ũgaka assume tokorwo nĩko gĩkũrĩ. Ona tokorwo ũrehingĩte wĩigue Ngai na nĩ waigua rĩu. Ĩĩ. Nĩwona haha nĩho. Ĩĩ. Ĩ, niĩ ndimwaragĩria nĩ ma nĩahĩtĩirie. Pastor ndĩna mĩrio yakwa thimũ. Ĩĩ. Ndingĩmũhũrĩra niĩ. Ĩĩ. Nawe tĩri no akũgĩkire. Mwathani pastor Reverend nĩkĩo toyaga thimũ yakwa na rĩngĩ ona toko niĩ nĩ nyendaga kuoya no tĩri ũyũ ndũngĩnjĩtĩkĩria nginya njoe thimũ. Ĩĩ. Ũkora ona nĩ ekũhũra. Ĩĩ, nĩ ekũhũraga Okorwo ĩngĩ ĩkĩhũrwo tũkahĩtũkanĩra ũkoeo. ũguo. Ĩĩ, nĩ tĩri nginya nĩ ũragiria njoe thimũ. Kwanja hau haciarire kengwĩre. Ehe. Nĩ haritũ. Especially andũ arĩa marĩ kũrĩa Gulf. Mũrĩ mona ti mũno Gulf tondũ nĩ watigire mũhetani na mamu wanyu. Yes. Watigĩra mũndũ ũngĩ ciana ũrĩa nogio nĩcio citwara kwanyu. Ĩĩ. Mamu wanyu oiga niĩ ũcio tũtihotanaga. Ĩĩ, nĩ ithiĩ. Nĩ ndirikana he madamu ĩrĩa kũhũrĩra akĩnja ciana ciake ibara. Ndĩmũteithie ũrĩa gwĩka tondũ nĩ ciaingatwo bara nĩ mami wao. Anjia ruo rũu ũcoke ũnjĩre. Barũthi ũcio no mami. Eh. No. Njarie nake. No mami. No mami. Eh. No no ũcio no mami. No mami. Harĩ kĩrathimo akuĩte. Eh. Ta bũrũri ndiguaga andũ mararĩrio. Eh, ndigua he andũ mararĩrio haha niĩ. No na hau he andũ mararĩrio. Eri ndehĩtie. Eh. Eri ndehĩtie. Eri nĩ ciana tu. Agire kwarĩria. Ari nĩ ciana tu agire gũkania. Maũndũ makĩhĩngĩcana. Na nĩiguĩte Ngai igũrũ rĩ ciana ciake. Toko nginya nĩ warotire kĩroto igũrũ rĩ ciana ciaku. No ndĩrwaciarĩria. Toko nginya nĩ ũrotete kĩroto. Manginya Ngai magakwĩra na agakuonia no ndĩrwaria. No no ũrenda Ngai arie rĩngĩ na kĩroto. Ona itanataũra kĩrĩa tũmĩte rĩ. Gĩkĩ kĩngĩ twataũrire rĩ. Nĩ ũkĩhingirie. Eh. Time is coming ũtĩkage iroto seriously. Yes. Time is coming ũtĩkage ihunjio ta ici seriously. Aha. Tondũ nĩkorwo ndũmĩrĩri na mũgambo wa Ngai ũroimĩra wetereire kwarĩria na kĩroto rĩ arĩria haha. That's the thing. That's the thing. Tokorwo ũkĩte nĩgetha ũthikĩrie topic ya iroto. No Ngai arĩria haha. Ngai agũtwist ũguo ũkĩte Ngai atũma tũtikambe kwambĩrĩria iroto. Eh. Twanjĩrĩria haha nĩgetha wĩigue. Ndakwĩra niĩ ndĩrarĩirio ndege-inĩ no ndathiĩte njarĩrio ndĩ kũrĩa. Ha, barũ tũringĩre hau rĩngĩ. Tũcoke hau rĩngĩ. Hau twakinya rĩngĩ. Ke tũigue. Tũcoke haha 14. Ah, ĩĩ haha 14. Twĩ hau. Tondũ ũcio nĩ ndĩhĩtĩire nyũmba ya Eli. Tondũ ũcio nĩ ndĩhĩtĩire nyũmba ya Eli. Ngoiga atĩ waganu wa nyũmba ĩyo ya Eli Ngauga atĩ waganu wa nyũmba ya Eli ndũngĩhoroheka nĩ igongona. ndũngĩhoroheka nĩ igongona. Then Ngai akiuga atĩa? Kana kĩndũ ona kĩ kĩrĩa kĩngĩrutwo Kana tene na kĩndũ ona tene. kĩ kĩrĩa kĩngĩrutwo. Ĩno yarĩ serious barũthi. Ĩno yarĩ Na nĩ serious. Ngai woiga. Rĩu Tene ũgũcoka ona ũthiĩ kũrĩ. tene. Nĩ Ngai woiga. Arabu. Samueli agĩgĩkoma nginya o rũcinĩ. Samuel agĩkoma nginya rũcinĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Agĩcoka akĩhingũra mĩrango ya nyũmba ya Jehova. Kĩhingũra mĩrango ya nyũmba ya Jehova. Nake agĩtigĩra No no wĩra ũrĩa arutaga Ĩĩ. wa kũhinga mũrango na kũhingũra. Ĩĩ. Koguo arĩ nĩ Ngai ĩha. Ndarĩ a indo. Ĩĩ. He kaũndũ ekaga kĩgongona-inĩ. Ĩĩ. Na nĩ wega wĩkage kaũndũ kĩgongona-inĩ. Yes. Ona okorwo nĩ kũhuraga metha no ũndũ. Na nĩ ndũko na ndũko na ndũkũhũrane harĩa mbere na andũ mahũranaga harĩa mbere. Ĩĩ. Ĩĩ atĩ nĩkĩ itaratongoria. One. Ĩĩ, Na nĩ na nĩ Na kapasta kaũndũ kau ataigua nĩkengwĩre. kataigua ndĩ thauti. Kaũndũ kau kagiaga andũ aingĩ reke ngwĩre. Ona njugaga ahunjia me hinya. Ahunjia me hinya. Ti nĩkĩ? Nĩkĩ katarona ndĩna maguta? Eh? Ahunjia me hinya njugaga korwo nĩ ingĩ maigĩtwo thĩ. Andũ andũ othe mahũranaga harĩa mbere. Ngĩerwo. Ĩĩ nĩ ũkoraga mbara. Na ndakwĩra reke ngwĩre tondũ nĩ thiĩte makanitha maingĩ. Yes. Ũkoraga o kanitha o kanitha wĩna kau kaũndũ kau. Kwanja ngomendete harĩa mbere. Atiga ndiathogothania. Kau kũngĩ twathire. Ehe. Nĩkwara mũndũ wa keyboard nĩatĩrire. Ni Na ndaigĩte. ndanagĩtĩrio. Eh mara sabit. Na rĩmwe tĩri kanitha ũke hũre keyboard. Anjia atĩ ndĩ stage ndĩciragia haha iciri. Tũtiahũrire keyboard na niĩ ndera we. Ndiahũrire keyboard ndera twahũrire ndarama. Eh, ta imagine Ngai. We. Aya. Atĩ Samueli agĩgĩkoma nginya rũcinĩ. Ĩĩ. Agĩcoka akĩhingũra mĩrango ya nyũmba ya Jehova. Ĩĩ. Nake Koguo tuga aruta wĩra kũhingũra mũrango. Ĩĩ. Koguo na andũ arĩa mahingũraga mũrango no marĩrio nĩ Ngai. Ona andũ arĩa mahataga no marĩrio nĩ Ngai. Marĩa mathambagia kanitha. Ona arĩa mathambagia kanitha ndiakũrĩha mũtumia ũngĩ ndagĩtarĩ. Ũka kanitha-inĩ, ndagĩtarĩ mũnene. Augire ndenda kũheo wĩra wa gũthambagia cioro. Ĩĩ, ti ndĩrenda ũndũ ũngĩ. Rũcinĩ Sunday agathambagia na ciahũthĩrwo agathambia. Ĩĩ, nake ndagaheo mwana. Etĩri aendete mwana mĩaka igana. Aheirwo mahatha nĩ ndera we. My goodness. Aheirwo twins. Ndũngĩtungata ũguo, he ũndũ ũngĩka. Ngai akuonekane. Ĩrĩa ĩkũrĩra ng'ũrũ. Ai, nĩkĩ? Yes. Toma hau. Nake akĩgĩtigĩra kũmenyithia Eli ũndũ ũcio He onete. ndũmĩrĩri nawe ĩngĩũka ũrigwo kwĩra mũndũ atĩa. Ĩĩ, pastor waku. Tigo no mera mwĩra atĩa? Gũtirĩ igongona rĩngĩhorohia. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Gũtirĩ. Onayo waria. Na nĩ pastor ũrera. Wena pastor oversee kwanja bishop, high priest. Eh bishop. Ehe. We. Hĩndĩ ĩyo Eli agĩgĩta Samueli akiuga ũũ Samueli Ehe. mũrũ wakwa Ĩĩ. agĩgĩcokia atĩrĩrĩ niĩ ũyũ haha Oh shit. Agĩkĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ Jehova Eh. arakũheaga? Atĩrĩ, nake nake erire nĩ mũgĩ nĩ akũrĩrĩirie mũndũ nake amĩaka na ĩtĩte nĩ mũkũrĩrĩru. Nĩ tondũ mũndũ ũretagwo nĩ Ngai ũguo rĩ, Yes. nginya akorwo he ũndũ arerirwo. Cokera hau. Atĩ Samueli mũrũ wakwa. Ehe. Atĩ hĩndĩ ĩyo Eli agĩgĩta Samueli akiuga Eh. ũũ, Samueli mũrũ wakwa. Agĩgĩcokia atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Agĩkĩmũũria Ah, no atĩrĩ, wamũkora no Eh. wamwetha. Agĩkĩmũũria atĩrĩrĩ, Eh. nĩ ũhoro ũrĩkũ Jehova arakũheaga? No kĩtũme tũke haha ĩkorwo nĩ andũ angĩ marĩria ũhoro wa bishop mangĩteng'era rũcinĩ Ngai nĩaria. Samueli ndarateng'era, ena guoya nginya wa kwaria. Eh. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna gĩtĩo gĩake, ena gĩtĩo gĩake. Tũkĩra atĩ Ngai nĩaria, nĩanjĩra. Eh. Kwanja ũrĩa Ngai aria we ti kwega, ti kwega. Eh, ti kwega, no ndarateng'era. Eh. Ona nĩ gwetha ũrethwo nĩ Eri atĩ ta njĩra tu ũrĩa Ngai arakwĩrire. Atĩ ta rĩu aririe ndungata ya Ngai ũkamũhũrĩra ndaroya, ũkamũrĩria, it's urgent. Ah, uga atĩ nĩguo ciandĩkagwo we. Eh? Pastor, shika simu yangu, it's urgent. Nĩtũcemanie kĩgongona-inĩ thaa ici. Ndĩna ndũmĩrĩri ndaheo. Kwanja ciĩkĩragwo sistizo Edi. atĩ hena ndũmĩrĩri Ĩĩ. na Ngai arenda no nginya ũmĩmenye ũmũthĩ. Ĩĩ. Ona ndamba gũkanja thabarĩ koguo tũcemanie thaa ici. Harĩa ngũthiaga roho nĩ angiria. Ha, by the way, ona gobo ciro mwĩkĩre kaguoya tarona amwĩkĩre kaguoya, amwĩrire atĩa? Atĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ Jehova egũkũheaga? Ehe. Menya ũhithe ũhithe ũndũ ũcio. Eh. Ngai arogũ menya ũhũ menya Hau. ũhithe ũndũ ũcio. Eh, menya ũhithe ũndũ ũcio. Ĩĩ. Ehe. Ngai arogũthũra. Eh, we wahitha. Koguo nĩ arabitha ndũmĩrĩri Bishop, yoka. Bishop, Bishop ngwĩreka atĩrĩrĩ haha, Bishop ĩri priest arona rĩu haha ũũ ahota kũnjĩra ũũ, ũũ ahota kwaga kũnjĩra, amwĩra we ume nĩ ũkuona ũru we. Ĩ? Na we Samuel tondũ kana kanini kerwo ũguo Eh. no nginya karie. Eh, nginya arekĩrwo hahũ nĩgetha arie. Eh, eh. Tu we waga kuga we Eh. nĩ ũkuona ũru. Eh. Eh. Nake akũmwĩra atĩa? Atĩ ona agwĩke ũru makĩria. Ĩ, igua. Ĩ. Ona Ngai egũka ũru makĩria. Ũngĩhitha ũndũ ona ũmwe wa Wahitha maũndũ ũndũ mothe ona marĩa ũmwe. arakwĩrire. Marĩa mothe mothe, njĩra njĩra mothe. Eh. Samuel agĩkĩmwĩra maũndũ macio mothe biũ na ndamũhithire ũndũ ona ũmwe. Ĩĩ. Nake agĩkiuga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ Jehova, nĩeke o ta ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Rĩu ni statement ĩyo ndionaga ta ĩ njega niĩ. Niĩ ndionaga ta ĩ njega tondũ rĩrĩ bũrũri no ũheo ndũmĩrĩri waria ũguo, ũyũ nĩ mũndũ rĩu nĩ akinyĩte kahinda don't care o ũrĩa kũrĩhanĩka, ĩ tondũ rĩ tũtirona mũndũ ona agĩtuka na rĩri mũcibu. Na reke ngwĩre, ona mũndũ wa kawaida rĩ, ta rĩu tatue nĩ niĩ ndareherwo ndũmĩrĩri ĩyo Ĩĩ. nĩ ciana ciakwa, Ĩĩ. no wĩkore ugĩte ũguo tondũ ũraciu rĩu ciana ciaku nĩcio iratũma atĩ hũrwo. Nĩeke ũrĩa kuona agĩrĩire kwagĩrĩire, na rĩngĩ ciana icio ũgeretie gũcikinyĩra itiraigua, ndũcikanĩtie tondũ rĩngĩ ndũcikinyagĩra, rĩngĩ ona nĩmũhĩtanĩtie nacio yũke. No bũrũri ndĩna kĩũria. Ĩĩ. Nĩ respect Ngai no akwĩre ũndũ ũtangĩhota? Aca. So ũngĩona Ngai nĩ arageria eri nĩgetha arerie ciana rĩ, Ĩĩ. Ngai nĩ amenyaga nĩ gwĩka atĩa, nĩ ekũhota. That's the point. Rĩngĩ atuĩka don't care. Rĩu rĩu ngwĩciria harĩa hamũnyitanĩ rĩrĩ nĩ herwo hatirĩ igongona, niĩ ndĩciĩ hau na menya nĩakĩrĩ magongona. Ĩĩ, by the way. Yakĩrwo gũtirĩ igongona ũngĩruta rĩhorohio ũndũ ũcio. Nĩ tondũ ũngĩũka wĩrwo ũguo rĩ. Ĩĩ. Hĩ. Herwo rĩu koguo rĩ, in short rĩ, niĩ ndĩ wa gũkua, augire rĩu rĩ ndĩ wa gũkua nĩ Ũrathiĩ ngĩkue. ũkĩarĩria Ngai ũguo. Ni niĩ ndĩrona atĩ aca nona kokwa eri na twakinya igũrũ okorwo nĩ akorwo igũrũ twakinya igũrũ nĩngũri eri eri hona ndũngĩakĩonirie kũnyiha na arĩ tone no wakoma thĩ no warĩra. Ĩĩ. Na arĩ kũhehenjeka tacokera hau barũthi rĩngĩ. We, atĩ agĩkĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio Jehova arakũheaga? Menya ũhithe ũndũ ũcio. Ndũkahithe ũndũ ona ũmwe. Ngai arogũthũra. Yes. Ona gwĩke ũru makĩria ũngĩhitha ũndũ ona ũmwe wa maũndũ mothe marĩa arakwĩrire. Ĩĩ, akĩmwĩra mothe. Samueli agĩkĩmwĩra maũndũ macio mothe biũ na ndamũhithĩre ũndũ ona ũmwe. Ũmwe akĩmwĩra. Nake agĩkiuga atĩrĩrĩ, Eh. rĩu Eli, ũcio nĩ ũcio nĩ Jehova, nĩeke o ta ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. Nĩ Jehova. Barũthi ndiĩ ndĩraingĩrwo nĩ hau ona nginya thaa ici. Ĩĩ. Nĩ Jehova ũrĩa kuona kwagĩrĩire rĩ. Ĩĩ. Ini coti rauga atĩrĩrĩ, no ĩna hinya wothe. Ĩĩ. Niĩ ndi ũndũ ingĩ Ingĩka. Niĩ ũcio ndacarenda niĩ na let me tell you, Ona ndangĩciria thiĩ ahoya aheo ihinda rĩa kerĩ. Ĩni. Kĩrĩa kĩratũma njiguo nĩ rĩ baruthi nĩngũkwĩra kĩrĩa tũma wone ngĩkwĩra ũguo nĩ rĩrĩ. Hena story ya Elijah, Jezebeli na Ahab, nĩ ũkĩ ũrĩa moragithirie Nabothi na nĩ kũraga mũndũ. Ĩĩ, no mandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, no Ahab nĩ ti mũhonoku, aroa mĩhianano, ahoya mĩhianano, ĩ athire kwĩ Ngai na akĩhinga na akĩhoya kĩra Mwathani tu nĩ ndanyiha, na ũmenye judgment nĩ yarekererio na kwĩrwo nginya ũrĩa megũkua nĩ ikuũ cio cihana njũru mũno. Akĩhinga na akĩhoya na ũmenye mandĩko maugĩte Ngai atũmĩire Elijah rĩngĩ, akiuga atĩ Ngai nĩ akenio nĩ kwĩnyiha, nĩ kũnyiha kwa Ahabu, na judgment ndĩgũka hĩndĩ yake, ĩgũka itene rĩa ciana ciake. Tondũ Ngai no ericũkwo. That's it. Agĩkĩona ngoro ya hinya yahehenjeka. Shh. Na ũndũ ũcio mũhutie ona judgment ĩgũkaga. You see, God is not after judgment, he is after mercy. Bũrũri ko Ngai ahiũhaga, mandĩko mũgĩte ndahiũhaga kũrakara, kwahiũhaga kũrakara tũtingĩrĩ muoyo nginya ithuĩ haha tũtingĩrĩ muoyo. Wetha ũrĩa ndagĩtarĩ angĩkwĩra mena ndukũ 20. Yes. Uge, "Ah, rĩu tondũ nĩo mekũu na nĩo arigitani rĩ, rĩu koguo nĩguo ngĩhana rĩ." So abatiĩ igue ndũmĩrĩri ona ĩhinge, abatiĩ igue ndũmĩrĩri ona here. Gwetha gũtirĩ magongona mangĩhorohia. That's it. Ndagakue ngoro. Ĩĩ, na kĩrĩa gĩatũma Ngai arie maũndũ maya rĩ, aronania ũritũ ndĩkĩrĩire, no ugire o ũrĩa kũrĩhanĩka nake auga ũrĩa kũrĩhanĩka rĩ, koguo ndanakiria kĩũndũ kĩrĩa no merirwo atĩa, erwo nginya njiaro ciake towe wike ũngĩthoma ũrĩa erirwo gũtikage na mũndũ mũkũrũ mũciĩ ũcio, koguo in short matikahikanagia. Ĩno menya ta thoma harĩa ngĩbũrũthi ha tũraria ũhoro wa njĩra 14 cia kũigua Ngai na icio tũkire kwaria ũmũthĩ. Ĩĩ, ehe. Njoke njoke ha? O thiĩ na mbere karogoro kau. Okay. O hau. Samueli agĩgĩkũra, nake Jehova arĩ hamwe nake, akĩaga kũreka kiugo o na kĩmwe gĩake kĩage kũhingio. Koguo no arakũra, Jehova hamwe hamwe nake na kĩrĩa aragia Ngai nĩ akĩhingagia, arabu marĩkũ thiĩ na mbere hau bũrũri rĩu. Nao Aisiraeli othe kuma Dani o nginya Birishiba magĩkĩmenya atĩ Samueli nĩ mũhande nĩ Jehova atuĩke mũnabii. Mũndũ gũkĩmenyeka rĩu ũyũ nĩ mũnabii, gũtirĩ mũndũ ũtanamenya na bũrũri itano maho nĩgetha ndarĩrie mũndũ haha nĩgetha anyite karũgano kau itanoka kũingĩra rĩ, nĩgetha nĩ wega maigue manye karũgano kau kahanĩkire atĩa. Ĩno mĩ ũndũ ũcio nĩwokire kũhinga ĩni hau chapter ĩyo ĩngĩrũmĩrĩire rĩ, kwagire mbara Isiraeli na Afilisti na gũtuĩka nĩ megũthiĩ mbara, no matinoria Ngai mekũrũa mbara atĩa, matina inbovu Ngai na nĩngwenda ũnyite haha barũthi tondũ nĩ wega ndĩkie kaũndũ gaka nĩgetha ndarie maũndũ ma tũthomere hau. Ah, ti na ihenya ningĩ. Tũthiĩ na mbere. Kambe tũthiĩ na mbere, ti na ihenya ningĩ mũno, katũigũ hau. Ĩĩ. Ningĩ Jehova akĩrũmanĩrĩra, akĩrũmanĩrĩria gũcoka kuonwo rĩngĩ kũu Shilo. Ĩĩ, akĩrũmanĩrĩria gũcoka kuonwo rĩngĩ kũu Shilo, ehe. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ eguũragĩria Samueli o kũu Shilo. So anjirie kuoneka rĩngĩ Shilo nĩkĩ? Tondũ nĩ anjie kũiguĩra ũmenye Shilo nĩkuo kũrĩa Elia rĩ, no Ngai ndonekaga, no hĩndĩ ya Samueli okire akĩanjia rĩu kwĩonekithania kaingĩ kaingĩ, tondũ Samueli oka na ndũmĩrĩri ya Ngai atũma Ngai anjie kuonekana kaingĩ kaingĩ, na rĩkorwo Ngai arakũhũthĩra we, Ngai akũhũthĩre, Ngai anjie kuonekana kwanyu kaingĩ kaingĩ. That's it. Arabu Nĩ gũkorwo Jehova nĩ eguũragĩria Samueli o kũu Shilo na ũndũ wa kũmũhe ndũmĩrĩri ya Jehova. Nayo ndũmĩrĩri ya Samueli ĩgĩkinyĩra Aisiraeli othe. Na rĩrĩ, Aisiraeli magĩkiumagara magĩthiĩ, mathiĩ ita makahũrane na Afilisti, makĩamba hema ciao hakuhĩ na Ebeniezeri. Bũrũri reke twanjie hau. Hau niho hega baruthi kwĩna mbara yoka ya Afilisti na Isiraeli. Ha, tũrathoma ũhoro wa kĩ kũigua Ngai, nĩ moria Ngai kana mabatiĩ kũrũa kana matibatiĩ kũrũa, tondũ thĩinĩ wa Bibilia mbara ndĩũkaga ũkarũa, kwĩ mbara ũtarũaga. Ũtige nĩguo andũ na gũkũ twendete mbara. Gũti mbara ciothe mũndũ arũaga. Bũrũri tondũ nĩ tũkaga gũcũthĩrĩria mbara iria ciĩ thĩinĩ wa Bibilia, ti mbara ciothe irũagwo. Jehoshafati rĩ, okerwo nĩ Amoabi rĩ, athire akĩhoya Ngai, akĩmwĩra ndũkarũe, inai. Kwĩ mbara igocagĩrwo moritũ magoka, Ngai akwĩra ndũkarũe, nyambararia tu, nenehia tu, ngũhũranĩre mbara ĩyo. He mbara ĩngĩ athamaki atatũ mathire kũrũa, magĩthiĩ kwĩ Elisha. Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, itanamwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere, rehai mũhũri wa kĩnanda. Akĩhũra kĩnanda, guoko kwa Ngai gũkĩgĩa ũrĩ Elisha, akĩmwĩra, thiĩ werũ-inĩ mwenje mĩtaro, mwenje mĩtaro rĩ, Ngai ekũrehe maĩ, thũ cianyu rĩ, maĩ marĩa rĩ, cikuona. Maĩ macio mahana thakame. No ũguo nĩguo ngũcinina. Mũtikarũe. Ambai mwenje mĩtaro. Ĩyo nĩ mbara ĩngĩ. Ĩĩ. Bũrũthi ti mbara ciothe. He hĩndĩ Daudi ahũranaga na Afilisti. Akĩrwo ndũgathiĩ kũrũa. Amba ũthiĩ mĩtĩ-inĩ. Ikara kũu mĩtĩ-inĩ. Waigua rũhuho ũngĩhĩtũkĩra kũu mĩtĩ-inĩ rĩ, rĩu ũthiĩ mbara. So mbara ndĩũka ũgateng'era kũrũa. He mũrũĩre. He mũrũĩre. Maandĩko maugĩte Ngai atũtirinaga kũrũa mbara. No ũkorwo mbara yoka na Ngai ndenda ũrũe. Arenda gũgũthondeka mbara-inĩ ĩyo. Arenda akũhe stamina cia kĩroho. Ona rĩngĩ arenda wĩhinge tondũ ũrĩgĩte kwĩhinga. Ona wahoya ĩkaga gwebta. Kĩũria nĩ kĩmwe. Danieli tondũ hingĩrĩtwo ndĩ wanu rĩ. Na ndukũ ya mbere nĩguo mahoya maiguirwo rĩ. Ya, ndukũ ya mbere. Ndukũ ici ngĩtwerũ wanu rĩ. Anja yake ĩ harĩa rĩ-inĩ no ndĩmũkinyĩire. Ũmenye. No Ngai ndetĩkĩrĩte mũkinyĩre. Ngai nĩendaga nginya rĩkie ndukũ ciake cia mahoya. That's the thing. Ti mbara ciothe ciũkaga ũgateng'era kwandĩka message. Na nĩkĩo tugaga no no ũrumwo nĩ mũndũ na message. Tiga gũteng'era gũcokia. Tondũ warũa mbara ũtoĩ ũbatiĩ kũmĩrũa atĩa. Afilisti nĩ moka. Nĩ waigua Ngai kũrĩ mbara ĩyo. Daudi he kĩndũ kĩmwe angenagia thiri ĩmwe yake. Mbara ciothe oragia Ngai gwĩka atĩa. Na nĩkĩo nginya hĩndĩ ĩrĩa gwokire mbara Amaleki marũa nao. Hĩndĩ ĩrĩa atunyirwo nginya atumia na ciana. Andũ arĩa marĩ nao makĩenda kũmũhũra na mahiga. Akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Ngai. Athire akĩũria Ngai, Ngai akĩoya ebodi. Akĩũria Ngai. Tondũ ebodi nĩho harĩ na breastplate na Urim na Thummim. Akĩũria Ngai, njĩke atĩa? Ngai akĩmwĩra marũmĩrĩre. Ngai arĩtie ũkĩrũa mbara. Ndũkona nganja na mbara ĩyo. Tondũ nĩ ũiguĩte Ngai. Mbara ĩyo rĩ, nĩ ũiguĩte Ngai. Nĩ atĩa ũbatiĩ gwĩka? Ti mbara ciothe itang'egerwo kũrũo. Ti mũndũ wothe ũkũrũmaga ũgateng'era kũmũcokeria. Ah, toko Ngai ekwendaga akũrume. Daudi arumirwo nĩ Shimei. Akiuga nĩ Ngai wamwĩtĩkĩria. Niĩ ndikwĩyarĩrĩria. Angĩkorwo nĩ Ngai ũmwathĩte, reke anume tu. Ĩĩ. Wĩ kũruma ũrumagwo tu, ũgakira oro ũguo. Ona ndũgecokerie. Ona ndũgetetere. Ona ũkandĩkwo Facebook nĩ ndũkarie. Ĩyo ndũkarie. Tondũ ti ya kwario. No Ngai angĩkwĩra arie rĩ, aria. Gwoka mbara. Icio nĩ key nĩ mwaigua Ngai. Tanjĩrĩria hau rĩngĩ barũthi. We nayo ndũmĩrĩri ya Samueli ĩgĩkinyĩra Isiraeli othe. Makĩamba hema ciao hakuhĩ na Ebeniezeri. Nao Afilisti makĩamba hema ciao Afeku. Afilisti magĩkĩnuna ita ciao Afeku mahũrane na Aisiraeli. Na rĩrĩ, ita yathenganĩrĩirwo rĩ yathenganĩrĩirwo Aisiraeli makĩhũrwo nĩ Afilisti. Nao makĩũraga nao makĩũraga ta andũ 4,000 a Isiraeli. So nĩguo kĩ nĩ Isiraeli mathiĩ kũrũa mbara. Samueli ekũ? Nĩwe mũnabii kũu. Kwĩna Eli. Eli ngũrie na Urim na Urim na Thummim. Na koguo rĩ kĩndũ kĩa mbere megũbatiĩ gũthiĩ kwĩ ũ? Gwĩ Samueli. Samueli. Mamũrie atĩrĩrĩ Ngai arauga atĩa? No mathiĩ kũrũa. Ngai atarĩtie. Matinaigua mũgambo. That's the thing. Matinaigua mũgambo thĩinĩ wa mbara ĩyo no nĩ mathiĩ kũrũa. Ndũrũa mbara ũtaiguĩte mũgambo. Kĩo tũraruta andũ gũthikĩrĩria Ngai. Nĩ ũiguĩte Ngai mwaka ũyũ. Nĩ ũthikĩrĩirie Ngai mwaka ũyũ. Arauga atĩa mwaka ũyũ? Nĩ ũthikĩrĩirie. Na bũthi rĩ, ke ngũtarĩrie hanini haha. Mathiĩ kũrũa mbara no mekire atĩa? Mathiĩ makĩũragwo. Mũthenya ũngĩ magĩthiĩ, magĩciĩ makue ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro mathiĩ narĩo. Atĩ nĩ rĩkũmateithia. Mathiĩ narĩo makĩũragwo 30,000. Gũkĩra arĩa maroragĩtwo 3,000 4,000 ira. Ma Hofi na Finehasi rĩ, oragirwo mũthenya ũcio, ciana cia Eli. Kamũndũ kamwe karĩ kamwe Benjamini rĩ, gakĩiyũrĩte rũkũngũ, gatarũrangĩirwo nguo, gatekũmenya ũndũ, gagĩũka gagĩkora Eli. Eli arĩ na gĩtĩ aikarĩte mũkĩra wa bara, na gĩtĩ aikarĩte mũkĩra wa mũthĩnjĩri Ngai, na gĩtĩ gakĩrĩkana gĩkũrũ, mũthĩnjĩri Ngai ndabatiĩ gũikarĩra gĩtĩ, aikarĩire gĩtĩ, aikarĩire handũ harĩa agĩcũrania ũhoro ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Kĩũria, no mwĩrire etĩkĩrie ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩthiĩ mbara, na rĩtiabatiĩ gũthiĩ mbara Ngai ataugĩte, na nĩ etĩkĩririe. Etĩkĩre rĩkũne Hofini na Finehasi nĩkĩ? Na nĩo marĩa nyama cia Ngai, na Ngai ndangĩkena. Matunyirwo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, na Hofini na Finehasi makĩũragwo. Eli hĩndĩ aiguire ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro nĩ rĩaiywo rĩ, gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire rĩ, agũire na thutha. Tondũ arĩ mũritũ rĩ, na mĩaka 98 rĩ, agĩtinĩka na ngingo, akuĩrĩire hau. Ũguo nĩguo Eli akuire na ciana ciake. Nake mũtumia wa Finehasi arĩ mũritũ, arĩ na kana magĩaga. Anyitirwo nĩ ruo rwa kũheo mwana, akĩheo mwana atarĩ mũkinyu na agĩkua, kana agĩtigwo atarĩ na mamu wao. No atanakua akiuga atĩrĩ, kana aka etagwo Ikabodi, tondũ riri nĩ wathiĩ. Maũndũ mau mothe mahanĩka nĩkĩ? Nĩ kwaga kũigua Ngai. Riri wora, andũ makua, andũ mathikwo, tondũ he mũgambo waririo, no andũ matiraigua. Bũrũri ona bũrũri kũngĩaria mũgambo twage kũigua. He maũndũ mangĩũka, no Ngai nĩ aririe no tũtinaigua ũrĩa aririe. Wone hena maũndũ mangĩ maroka toko Ngai aririe na tũtiguire. Ngai nĩ arĩtie na ndũiguĩte nĩ aririe. Toko nĩkĩo maũndũ marahanĩka oro ũguo. Kau nĩ karũgano ka andũ mataiguaga Ngai no Ngai nĩ aria no matiamwathĩkĩire. Bũrũri ũrĩa nyanjirie maũndũ maya no rĩu rĩ he thĩna ũmwe barũthi. Na nĩ ngwenda hutie tondũ nahutirie sana na ihenya nĩgetha ndarĩrie andũ nĩgetha maigue. Tũkiuga bũrũthi ndaugire sande kwĩ matũ mĩthemba ĩtano. Ĩĩ. Matũ mĩthemba ĩtano. Ĩĩ. Ithe tũiguaga na kĩ? Matũ. Okay, sawa. Tũthomere Isaiah 30. Twenda gũturĩria andũ kũigua Ngai. Nĩ hĩndĩ twambĩrĩria rĩu tafadhali twĩho rĩu. Tũrorete hau rĩu. Tũrorete hau. Tũrarĩkĩria na iroto. No tũraria ũhoro wa njĩra 14 cia kũigua Ngai na tũrarĩkĩria na iroto. Iroto nĩ cia 14. Na nĩ hĩndĩ twenda gũthiĩ kũgweta wa mbere. Ũngĩigua Ngai na njĩra ĩrĩkũ ya mbere. Nĩ hau tũrorete number 1 nĩho tũrorete. Yes, Isaiah 30 verse. Angĩkorwo ndũgwĩtĩte mũndũ mwĩte nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Ehe. Isaiah 30 Verse number 21. verse 21. Ĩĩ. Ĩroiga atĩrĩrĩ, o namo matũ maku maigue mũgambo Atĩ tinanyita hau barũthi tanjĩrie anjĩrie na itini. 19. Tirĩ na ihenya. Kana tirĩ na ihenya ningĩ. Tirĩ na ihenya mũno. Ehe. Nĩ gũkorwo andũ magatũũra Zayuni Nĩ gũkorwo andũ magatũũra Zayuni. o kũu Jerusalemu. O kũrĩa Jerusalemu. Nawe ndũgacoka gwita maithori ona. Bũrũri nĩ andũ magatũra Zayuni. Nĩ ũgatũmenya twĩ kũ thĩu ici barũthi. Thĩinĩ wa Hibrania 12 mũhari wa 22 maandĩko maugĩte nĩ tũkinyĩte Zayuni. Kũu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ Zayuni. Na maandĩko maugĩte andũ arĩa me Zayuni matikarĩra rĩngĩ. Ũcio nĩ ũnabii waku. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie wĩ Zayuni ma ndũkũrĩra rĩngĩ. Ĩĩ hau nĩ hega. Ĩĩ ehe. Na rĩrĩ, Ĩĩ. aigua mũgambo waku ũkĩmũkaĩra rĩ, Ĩĩ. ndarĩ hingo atagakũiguĩra tha. Ĩĩ hĩndĩ akĩigua mũgambo ũkĩmũkaĩra wĩ Zayuni Ĩĩ. na hĩndĩ atakũiguĩra kĩ? Ĩĩ, tha. Atakũiguĩra tha. Na rĩrĩa akaigua no gũcokia agagũcokeria ũhoro. Na rĩrĩa akaigua no agagũcokeria ho. Ũhoro. Ĩĩ. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ. ona kũngĩtuĩka atĩ Jehova nĩ akamũhe irio ta cia hĩndĩ ya wathima, Ĩĩ. ona maĩ marĩa monekaga na thĩna rĩ, Ĩĩ. arutani aku matigacoka kũhithĩka ona rĩ. Kwĩ nĩ igua Ngai ũrauga atĩa? Kwĩ hĩndĩ mũndũ arĩa anyuaga maĩ ma wathima. Ĩĩ, na magetere tonekaga mũno. Rĩu nĩ ũhoro wa kũng'ang'ana mũtũrĩre-inĩ. No Ngai rĩu nĩ arambararia ũ Zayuni. Ndarauga anabii, arauga akambararia arimũ. Arimũ. Tondũ andũ arĩa mabataria thaa ici barũthi mũno ti anabii. Anabii twĩna aingĩ nginya magakĩra. Ĩĩ, tũrabatara arimũ. Nĩgetha arimũ amarore rĩ, ũnabii ũrĩa ũrarutwo rĩ, nĩ ũngĩraũndĩtwo na kiugo. Maũthime. Ĩĩ, ũthimo. Na nĩkĩo maandĩko maugĩte atĩrĩ, don't despise prophecy, but test every spirit. Ndũkaũhũthie, no ũthime. Akĩrwo hau nĩho ndũrĩrĩra. No rĩrĩ, No rĩrĩ. maitho maku nĩ magatũũra monaga arutani aku, Ĩĩ. o namo matũ maku maiguage mũgambo. Yes. Na thutha waku hĩndĩ ĩrĩa ũgũkerũra. Thutha waku rĩu nĩho hau. Thutha waku hĩndĩ ĩyo ũgũkerũra rĩ. Na mwena wa ũrĩo. Na mwena wa ũrĩo rĩ. Ona kana wa ũmotho. Ona kana wa ũmotho rĩ. Ũgĩkwĩra atĩrĩrĩ. Ũkaigua mũgambo ũkwĩra atĩrĩrĩ. Ĩno nĩyo njĩra gerayo. Ĩno nĩyo njĩra. Nĩguo maandĩko marauga. Andũ arĩa me Zayuni. Ũbatiĩ barũthi gũthiĩ kũũra ũkaigua mũgambo ũrakwarĩria. Barũthi nĩ ũrora tiga kũgera hau. Ĩĩ. Wathiĩ kũiguĩra dada guoko. Ĩĩ, kũigua mũgambo. We, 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 butia guoko. Kĩigua mũgambo no gũkorwo wĩ audible no kĩigua Ngai akĩaria. Ko in short Ngai atĩrĩrĩ, nĩ mũkaigua mũgambo ũkĩmwarĩria matũ-inĩ manyu. So koguo meaning mũndũ wothe wĩ Zayuni abatiĩ kũigua mũgambo ũramwarĩria. Nĩ ũiguaga mũgambo. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩ barũthi, ũbatiĩ kũigua mũgambo na matũ marĩkũ? Twĩ matũ mĩthemba ĩno. Kĩnjokere rĩngĩ barũthi. Twĩ matũ mĩthemba ĩno. Wĩtĩkio umanaga na kĩ? Na kũigua, na kũigua, na kũigua kiugo gĩa kĩ? Wĩtĩkio umanaga na kũigua, na kũigua kiugo kĩa Ngai. Koguo kwĩna kũigua maita maigana? Merĩ. Hena kũigua kwa mbere nĩ kwa awareness. Hena kũigua gwa kerĩ nĩ kwa understanding. So hena matũ maya ũiguaga namo. No he matũ mangĩ ũunderstandaga namo. Bũrũri no ũigue ũndũ no ndũna understand ũndũ ũcio ndũngĩgũteithia. Ũndũ wothe wanaigua no ndũna ũigua na matũ ma thĩiniĩ ndũgũteithagia. Na nĩkĩo Bibilia ĩheanĩte mĩthemba ya matũ. Tondũ Ngai no arie no matũ maku matambĩte gũthondekwo barũthi ndũngĩigua Ngai wega no ũrĩ mici. Tondũ he matũ mataiguaga Ngai. So angĩkorwo nĩ ũrenda kũigua Ngai, no nginya ũkĩmenya ndĩna matũ marĩkũ, makwa nĩ maiguaga Ngai matũ makwa. Haya, thimo twendi. We. Ndenda gũtũrĩria ũhoro wa kũigua Ngai, nĩho ndorete njĩra 14, no nginya ũigue Ngai. Angĩkorwo ndũkĩte mũndũ ndũteng'ere, tũtirĩ tũrambĩrĩria, nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Itirĩ ndauga number one, tiambĩrĩirie he. Ai, marĩkia gũkũ kũnyita nirĩ ona Atĩ? ndiraria. Mbidi nitafute notebook. Faith Kanyi. Ndinde na ndĩmũhe na nĩ ndĩmwĩrire nĩkĩ, na nĩ ndĩmwĩrire. Eh, barothi, na nĩ twĩrire andũ aya twamwĩra ma ũcarie handũ ha kwandĩkĩra. Eh, ma ndũkahana eri waiguire. Eh, na ndĩkire ithe twĩ handũ hakwa ndita makanie ndĩranjĩrĩria njĩra ici 14 ma ũrĩiguaga Ngai wega biũ mwaka ũyũ, barothi, ma ndũkũhe andũ matikũhĩngĩcwo rĩngĩ. Ĩĩ, thimo 20 mũhari wa 12. 12. Gũtũ gwa kũigua Atĩ? Gũtũ gwa kũigua ona ritho rĩa kuona cierĩ no Jehova waciũmbire. Abo tige hena gũtũ gwa kĩ? Gwa kũigua. Eh, koguo he gũtũ kũigua, barothi. Eh, koguo gũtũ kwa mbere nĩ gũtũ kũrĩa kũiguaga. Eh, so bũrũri ũkorwo ndũrĩ na gũtũ gwa kũigua, na nĩkĩo maandĩko makĩo nĩ ũrathoma ibuku rĩa kũngũrĩra kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩna gũtũ nĩ igue ũrĩa are ha. Barothi, no ũrerwo kata ithuĩ tũkĩrĩ na matũ. Ii, so ndaragia ũhoro wa matũ maya. Nĩ harĩ na gũtũ kũngĩ gwa thĩiniĩ kũrĩa kũiguaga, uga mũndũ wĩna gũtũ gwa kũigua. Koguo hena gũtũ kũiguaga, bũrũri. Mwaka ũngĩ handĩra Mwathani he gũtũ kũu kũiguaga, nĩgetha Mwathani waria tu ngakũigua. Baba, okorwo nĩ wangania ngaigua Mwathani, angĩkorwo nĩ wanjĩra ũka ũmwe, he gũtũ kũu Mwathani kũiguaga atĩ Mwathani, nĩgetha wanjĩra tiga kũrũmĩra gacĩra gaka, ngaigua Mwathani gũtũ kũu kũiguaga, tondũ nĩwe ũheanaga Mwathani kũhe. To no ũkorwo wĩna matũ, barũthi, no kũrĩa kũiguaga ndũrĩ. No ngorwo ndĩ na matũ, no kũrĩa kũiguaga. Bũrũri, thaa ici nĩ ihunjio cigana andũ amahunjĩirio? Tau tũhunjĩtie ihunjio cigana haha? Nyingĩ mũno. Ĩĩ, na ndanakorwo nginya mũndũ hana ndarĩ ahonoka. Kana ona ũkore maũndũ marĩa twanaria Ĩni. nanameka, no aragio nĩ ũndũ twarĩtie. Ona kana tũkĩra mũndũ gatware mbeca handũ hatagĩrĩ kĩgongona Agatwara. na ũgatwara ho. Gũtũ gũkũ gwa kũigua kwĩha, ũkĩrwo piu piu piu, mũkĩrwo ndũgeke ũũ, no ũgakora ma ũguo nĩguo wĩka. Gũtũ gwa kũigua. So gũtũ kwa mbere, barũthi, gwogete thĩinĩ wa Biblia, gũtũ gwa gwĩka atĩa? Gwa kũigua. Gwa kerĩ, barũthi, ndĩrenda kũ highlight nĩgetha thiĩ maũndũ 10. Gwa kerĩ, barũthi, nĩ gũtũ gũtarĩ kũgimaru. Gũtũ gũtarĩ kũgimaru. Uncircumcised. Ĩĩ, kũu nĩ kũũru mũno, gũtigua Ngai ona gĩtirwo gĩthikĩrĩria igue Ngai. Ĩĩ, Atũmwo 7 mũhari wa 51, andĩka hau, Atũmwo 7 mũhari wa 51, gũtũ gũtarĩ kũgimaru. Ĩĩ. Ũmũthĩ Ngai angĩrĩria gũtũ gũtarĩ barũthi, thaa ici no atũkĩaria thaa ici. Mũndũ na gũtũ gũtarĩ kũgimaru ndaigua ta tũraria. Aigua tarĩ gũkũ. Ah, atĩ tengatengeria ikinyi haha ha iroto. Hamũngĩambirire hau ha iroto. Ah, nĩkĩ mamarĩ haha ha iroto nĩho. Renda ground. Ndenda ground. Ĩĩ, na no hingo ciothe tũkĩri twamba tũkahe ground. Atũmwo 7 mũhari wa 51. Ũmũthĩ tũkire nĩ tũramũmicĩte mũno gwa kahinda kanene mũno, tũkire gũthoma. Atũmwo 7 mũhari wa 51. Yes. Andũ aya aremi mũno, o inyuĩ mũikaraga ta andũ mataruĩte ũhoro-inĩ wa ũrĩa mũregaga kũigua na ngoro cianyu ona matũ manyu rĩ. Eh, koguo mũtiruĩte ũhoro wa mũiguĩre. Koguo mũndũ nĩ aruaga mũiguĩre wake, barũthi. Ĩĩ, no mene ndauga atĩa rĩu, barũthi? Ũkaigua andũ magĩkwĩra we wĩ wa ngoma, no we nĩ wĩũĩ, no tondũ nĩ ũruĩte matũ ndũngĩmaigua. Macio nĩ matũ mekĩte atĩa? Ĩĩ, andũ magakwĩra atĩ kĩhiko nĩ gĩkũgwa, no ndũngĩmathikĩrĩria. Ta macoke rĩngĩ hau. Andũ aya aremi mũno, o inyuĩ mũikaraga ta andũ mataruĩte ũhoro-inĩ wa ũrĩa mũregaga kũigua na ngoro cianyu ona matũ manyu rĩ, mũtirĩ hingo mũtareganaga na Roho Mũtheru. That's the thing. Kwĩ andũ mareganaga na Roho Ngai, aria ndũraigua. Aca, no nginya ũkona gũtũ kũruĩte, gũtũ kũruĩte gũtigua mĩario yothe, gũthikagĩrĩria kwa Ngai. Gwa gatatũ, barũthi, nĩgetha nginya harĩa ndĩrenda. Gwa gatatũ, barũthi, nĩ gũtũ rĩrĩ, gũtũ kũhinge. Kwĩ andũ mahingaga matũ, nĩ igua, barũthi, no nĩ ahinga, nĩ igua no ah kaciumu mahingĩtwo. Andĩka hau Mathayo 13:15, andĩka hau gũtũ gwa gatatũ, Mathayo 13 mũhari wa 15. Ona korwo, barũthi, ndũgũtinda ũgĩthoma kũu, ke tũmandĩkĩre. Ndĩrenda tũkinye haha mbere, ndĩrenda tũhutie, ndĩrambĩra kũigua Ngai tu hani. Hau nĩho ndĩrenda tũke. He matũ metagwo closed ears. Matthew 13 verse 15, Matthew 13 verse 15. Matthew 13 verse 15 nä gå tå kå hinge kwä andå mahingaga matå mana nä barå kwä andå mahingaga matå Ĩĩ. ngäigua må ndå å hinga matå kawarä kå kawahingä te matå tå kä aria ndäigua ndå må kä ra noguo Ndika nä kå ririkana ona andå aingä me high school rä Ĩĩ. mwera wa maå ndå maingä rä u åratwä ra nå we tå ndå nä we å twä re kwanja må ndå akoragwo ena wä thä ä no barå no hario handå å ri å kwaragia atä å ndå iguä ndånaigua å kä hingire matå maku Ĩĩ. batho å ngä enda kå igua barå å ndå nä å kå igua no no hinge matå tondå å kä må ndå å ngä å ka tå rore hana hinge matå ä ndaraigua nä ahingire matå make ndaraigua andaivati meciria make me kå ndå kå raihu må no nä Ĩĩ. tåraria tũraria na nä ithuä rorete Nĩ ithuĩ ũrorete kå ndå biũ. kå raihu må no gũtũ kũu kũngĩ nĩ rebellious ear gũtũ gwa Rebellious kũrebel ear. Ĩĩ. ona kwĩrwo gwĩkaga opposite Ĩĩ. gũtũ kũru ũngĩkwĩra gũthiĩ harĩa gũthiĩ mwena ũyũ Ezekiel ikũmi na igĩrĩ mũharo ingĩ gũtũ kũu gwa kũribero Ĩĩ. Ĩĩ. gũtũ kũu gwa kũribero twaria ũhoro wa maũndũ 14 maũndũ 14 ma kũigua Ngai gũtũ gwa kũribero nĩ kũru mũno gũtũ kũu kũngĩ ũbatiĩ kũmenya barũthi rĩ gwĩtagwo itching ear Itching ear. ĩĩ gũtũ gũkũ nĩ kũru mũno kũiguaga ũrĩa kũrenda ĩĩ rĩu kĩu rĩ nĩ kĩrĩ kũu gĩkũyũ nĩ kĩrĩ kũrĩ no ah, no no athome no athome thĩinĩ wa Second Timothy chapter number 4 verse number Itching 3 nä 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 ta ta handå harakå rå marå ma ĩĩ Second Timothy chapter number 4 verse number 3 rĩu nĩ gũtũ rĩrĩ reke ndĩmatarĩ manyitwo nĩ gwĩka gũtũ gũkũ nĩ rĩrĩ nĩ gũtũ Ĩĩ. kũrĩa akorwo ndĩrenda ũnjĩre igĩrĩ plus igĩrĩ nĩ ithathatũ Ĩĩ. ũngĩnjĩra nĩ inyanya nĩ ũguo gũkũ nĩ gũtũ kũrĩa gũthiaga nginya kanitha-inĩ waga kũhunjia ũrĩa marenda makauma kanitha wetha rä thiru kwendaga kũigua ũrĩa kũrenda That's the thing kwendaga kũigua ũrĩa kũrenda atä ndå baini togo nĩguo gwĩtagwo ĩĩ gũtũ kũu ngwĩciria kũretwo ũguo no nginya ũkorwo ũguo Second Timothy chapter number 4 haya bũrũthi twĩ hau rĩu no tuge hena njĩra cigana 14 njä ra ikå na inya cia kũigua kĩ cia kå igua ngai na må tikariganä rwo tiumä te iroto-inä nĩho tũroka tå rä o foundation-inä njĩra njĩra 14 cia kũigua kĩ ngai na bũrũthi tũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ ĩĩ ũmũthĩ njarie njĩra ĩno ya mwe ya kũigua ngai ĩĩ tuge nĩ njĩra ikũmi na cigana inya cia kũigua ngai no njĩtĩkĩre njarie njĩra ĩno Ĩĩ. ĩmwe tu ya kũigua ngai ĩĩ ngai andeithia njarie ĩngĩ rĩ nĩ sawa sawa njĩra ya mbere barũthi ngai arĩgane na ithuĩ na nĩ ya bata mũno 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 nĩ kiugo gĩake kiugo gä ake his word that's the thing gä kä tå rathoma gĩkĩ hau tũthomera barũthi Second Timothy chapter number 3 njĩra ya mbere ya kũigua ngai nĩ kiugo gĩake so kwĩna andũ thaa ici ngai ararĩria na kiugo gĩkĩ na nĩ ngũkuonia tondũ andũ aingĩ nĩ maragĩria na kiugo no matikamenya ngai nĩ aria haha nĩho ndĩroka Second Timothy chapter number 3 verse 16 ĩroiga atĩrĩrĩ Ehe. ũhoro ũhoro gũkũhĩgia Ehe. nĩguo ũkahonokio nĩ ũndũ wa kwĩhoka kristo jesu Ehe. ũhoro o wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ ũhoro o wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ wekĩrirwo nĩ ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩwekĩri koguo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo maandĩko-inĩ rĩ Ĩĩ. gĩakĩrirwo nĩ mwathani ngoro-inĩ ya mũmwandĩ ya mwandĩki Ehe. na wĩna kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana na wĩna kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana na wa kũmenyithia andũ na wa kũmenyithia andũ ũũru wao ũũru wao na wa na kũmakania wa kũmakania ona wa kũmamenyeria mĩtũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu ĩĩ nĩgetha mũndũ wa ngai atuĩke mũkinyanĩru Ehe. o gũkinyanĩra Ehe. na aikarage athagathagĩtwo kũna Ehe. nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega twĩ hamwe barũthi Yes. rũga barũthi nyita wega mũno haha Psalms 29 verse number 3 Ĩno nĩ ya Psalms mũico ndĩrona. 29. Ĩĩ, verse number 3 don't miss this one this is great Psalms 29 thaburi 29 mũhari wa gatatũ ndũkamisi verse ĩno nĩ ya bata mũno njĩra ya mbere ngai aragia na ithuĩ is through his word kũhĩtũkĩra kiugo gĩake through his word thaburi 29 ĩĩ ah anjia hau barũthi nĩgetha twathoma hau nĩ ũguo tigũthoma rĩngĩ ũmũthĩ rahai jehova rahai jehova inyuĩ arĩa a mũrungu inyuĩ arĩa mũrungu rahai jehova rahai jehova atĩ nĩwe wĩ riri na nĩwe wĩ riri na e hinya ĩĩ rahai jehova rahai jehova mũkĩgane riri wa rĩtwa rĩake ehe thathaiya jehova thathai jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wotheru mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa ũtheru mũgambo wa jehova hau nĩho The voice of the mũgambo wa Jehova. Nĩ kũgamba ũragamba. Nĩ kũgamba ũragamba. Na kũu iria-inĩ. Atĩ ũragamba kũ? Iria-inĩ. Ehe. Mũrungu ũcio wĩ riri Eh. nĩ hĩndĩ egũkĩruruma. Ĩĩ. O we Jehova akaruruma kũu igũrũ. Ehe. Igũrũ rĩa maĩ maingĩ. Amba ũtige. Mũgambo ũraria kũ? Maĩ-inĩ maingĩ. Maĩ nĩ kĩ? Nĩ kiugo kĩa Ngai. So the voice of God. Cokera rĩngĩ hau. Cokera rĩngĩ hau. Mũgambo wa Jehova Ĩĩ. nĩ kũgamba ũragamba na kũu iria-inĩ. Excuse me. Ehe. Mũrungu Mũrungu ũcio wĩ riri ũcio wĩ riri nĩ hĩndĩ egũkĩruruma. nĩ hĩndĩ egũkĩruruma. O we Jehova akaruruma kũu igũrũ rĩa maĩ maingĩ. Araruruma kũ igũrũ. The voice of God is upon waters, many waters. So koguo njĩra ya mbere ya kwaria mũgambo wa Ngai, ũngĩenda kũigua mũgambo wa Ngai, korwo wĩ maĩ-inĩ, tondũ mũgambo wa Ngai ũkoragwo maĩ-inĩ maingĩ, na kiugo kĩa Ngai nĩ maĩ. So koguo njĩra ya mbere ya kũigua voice of God is through his word. Na bũrũri thikĩrĩrie, kwĩ andũ mahoyaga Ngai amarĩrie. Ũhoete Ngai akwarĩrie ũũ, agaquicken scripture, agaquicken maandĩko mahunjĩtio mwaka mũthiru, ũkanjia kũigua nĩ matuĩka fresh. Ngai ararĩ nawe through maandĩko macio. Ona kwĩ andũ makomaga ũtukũ kĩroto-inĩ, maandĩko makanjia kũhunjio. Bũthi ndakũrire niĩ kĩndũ kĩa mbere Ngai anjie kwanjia kũnjarĩria kĩhunjio, njĩra kũnjarĩria na magazine. Ndona magazine yoka haha mbere yakwa. Magazine ĩkandĩkwo title, angĩkorwo nĩ topic ya rabu, ĩkandĩkwo topic ya rabu, na verse haha, na sermon haha, niĩ ngathoma, ngahunjia kĩrĩa ndona. No nĩ ndaumire level ĩyo. Ũmũthĩ bũrũri Ngai akwenda kũnjarĩria, he ũndũ ingĩraga thĩinĩ wakwa. Na nyanjagia gũthiĩ ta ndĩrathiĩ. In fact ndanjia gũthiĩ, ũndũ ũcio wanjagia kũhe ũguũrio na nyanjagia kwĩyarĩria. In fact nyanjagia kwĩhunjĩria. From there ndanjia kwĩhunjĩria. Ũndũ ũcio nginya hĩndĩ ĩyo ũrĩthira, nĩguo maandĩko macio marĩthira thĩinĩ wakwa. No nyandĩke point ta 10 kuma kwĩ maandĩko macio. Tondũ Ngai nĩ araria na maandĩko macio. Na no ũkorwo ũkĩhoera famĩlĩ yaku. Ngai akũrĩrie na verse. Ndũigua andũ maraheo maandĩko? Kĩigua nĩ waheo maandĩko. Ndaheo maandĩko thĩinĩ wa thaburi ĩmwe, mũhari wa ĩmwe, thoma, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri yaku. Koguo njĩra ya mbere Ngai aragia nayo nĩ kiugo gĩake. Na bũrũri gũtirĩ njĩra ĩngĩ yothe yũkaga ĩgakorwo above the word. In fact gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya maandĩko. Tondũ ona warĩrio nĩ mũnabii, ona warĩrio nĩ kĩroto, no nginya ũkĩnjanji na kiugo. Kĩ nja ya kiugo kana gĩko. So ũngĩaga gũkĩnjanji na kiugo, kwisha. So the first way ya kũigua Ngai nĩ kiugo. Koguo mũndũ wothe nĩ mũkristiano, the first thing, thoma kiugo kĩa Ngai. Tondũ Ngai egũkwarĩria kũhĩtũkĩra maandĩko macio. Na no arĩrie sermon, na kĩo tugire ta thaa ici rĩ, twĩ haha. No na maũndũ maya twaria haha barũthi, nĩ andũ tũkwaragĩria. Kwĩ mũndũ ũigua kiugo, he mũndũ ũigua maandĩko, he mũndũ ũigua ũrĩa Ngai ekwendaga. Na igua ũguo kwisha amenya Ngai ekwendaga atĩa thĩinĩ wa maandĩko macio. Koguo njĩra ya mbere ya kũigua Ngai nĩ kiugo gĩake. Na ũngĩaga kũigua kiugo gĩake, nĩ andũ igana thaa ici Ngai arĩtie na maandĩko no matiguaga. Nĩ andũ igana thaa ici wanahunjĩrio kĩhunjio no ndũkĩiguaga. Tokona nĩ ũrarotire na maandĩko na ũreciria no ũguo. Ona rĩngĩ no Ngai akwarĩrie na woka haha wathikĩrĩria mũhunjia akĩhunjia na nĩwe ũgũtũmĩte mũtandao waku. So njĩra ya mbere nĩ maandĩko. Ta rĩu ta marĩa twambirie namo. That's it. Harĩ o mũndũ maciumire na nĩ ũkũigua nĩ mararĩria mũndũ specific. Ĩĩ. Ona korwo nĩguo magũkania, kamakwa, Ĩĩ. anga ndiguana na mamu. Anga ndireka atĩa. Kaigua karigwo nĩ kĩ ũndũ ũrahutia nĩ kĩ. Na nĩ Ngai ũrakwaria kũhĩtũkĩra maandĩko macio. So koguo kĩndũ kĩa mbere mũrata wakwa nĩ Ngai kwaria na maandĩko. Case closed. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Na hingo ciothe ndĩrenda kũigua Ngai ekwarĩria. Freud amba tũthomere Ahibirania ĩmwe mũhari wa ĩmwe. Ahibirania ĩmwe, Ĩĩ. mũhari wa ĩmwe. Yes. We. Aya. Rĩu haha ndĩna thĩna barũthi, tondũ andũ arĩa matathomaga maandĩko. Tondũ kũmenya atĩa Ngai nĩaria. Ĩĩ, mamenyete gũthomerwo. Ĩĩ. We. Aya. Ahibirania ĩmwe mũhari wa ĩmwe. Yes. Ngai ũrĩa waragĩria maithe maitũ, Ngai ũrĩa waragĩria maithe maitũ matukũ-inĩ ma tene, na tũnua twa anabii, akaragia na ikĩro nyingĩ na njĩra nyingĩ rĩ. O matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩatwarĩire ithuĩ Ehe. na kanua ka mũriũ. Ehe. So atwarĩire na kanua ka kĩ? Ka mũriũ. Jesu. And Jesus Christ is the one. In the beginning was the one. So koguo angĩkorwo atwarĩire na Jesu rĩ, atwarĩire na kĩ? Na maandĩko. Tondũ Jesu nĩ maandĩko. Njĩra ya kũmenya Jesu nĩ maandĩko, na nĩkĩo nĩ ũbatiĩ gwĩthomera maandĩko nĩgetha bũrũthi ngĩũka gũkũhĩngĩca ngĩkwĩra no nginya wĩthambe na ma na na ngwĩte tu ũũ atĩ no nginya wĩthambe na maguta ma tawa magũrũ nĩgetha ũhone, kamenya maandĩko matiugĩte ũguo. Ĩĩ. Koguo hau ona ũtatarĩtwo, maandĩko nĩ meka atĩa? Koguo ũĩ maandĩko nĩ ũkũmenya ũguo ũrerwo tiguo. That's it. Ona no wega gũkĩũria nĩ maandĩko marĩkũ maroiga. Ĩĩ, na nĩ ũkaheo ga verse kamwe. Ĩĩ, no ũheo ga verse kamwe, no wega ũkorwo verse ĩmwe wĩira ndwĩkĩragwo nĩ mũndũ ũyũ. Wĩira nĩ andũ igana erĩ kana ata Atatũ. Na bũrũri uga nĩgetha ũndũ qualify rĩ, no nginya ũkorwo nĩ ũra qualify thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Ĩĩ, Jesu nĩ araũhĩtũkia na atũmwo matirahũrana naguo. Ĩĩ, nĩgetha ũndũ qualify ũtuĩke atĩ nĩ doctrine. Ĩĩ, ndũngĩ form doctrine na gabasi gaka, na hau nĩho andũ marahĩngĩcwo, ũkĩrwo atĩ Ngai auga nĩgetha kũhanĩke ũndũ ũyũ, atĩ ndaimono no cihate gwaku nyũmba. Bũrũri, ndaimono ti kũhatwo ihatagwo, nĩ kũingatwo cingatagwo. Angĩkorwo gwaku kwĩna majini koma. Ũngĩhata atĩ? Ũngĩhata ciha maroho. Those are demons, those are spirits, so ndũngĩhata. Nĩ gũkũmwo ikomagwo. So koguo no nginya ũkorwo ũkĩmenya maandĩko, na Ngai aragia maandĩko, na maandĩko maya rĩ, no arie kũhĩtũkĩra mũhunjia. Maandĩko maya no arie kũhĩtũkĩra we wĩigue nginya hĩndĩ ũrahoya rĩ, maandĩko marakuikenwo thĩinĩ waku, magatuĩka quicken, na matuĩka quicken rĩ, nĩ Ngai ũraria kũhĩtũkĩra maandĩko marĩkũ. Ndũkaciu. Then not only that, no igue maandĩko moka nginya kĩroto-inĩ. Ĩyo nĩ njĩra ya Ngai kwarĩrio. So bũrũri, njĩra ya mbere Ngai ĩragia nao nĩ kĩ kĩngũhutĩrio na ihenya bũrũri, tondũ ndona ndona ndikũhuti ndigũtiga ĩno tondũ nĩ ya bata mũno, na kĩrĩa gĩatũma njuge ndigũtiga ĩno rĩ, tondũ nĩ yaragĩria andũ aingĩ mũno. Ngai nĩ aragia na rwĩmbo. Rwĩmbo. Ĩĩ, ndona ĩyo ndĩgũtiga. Ĩĩ ĩĩ, nĩ mayo rĩ. Nĩ ya bata mũno hau. Tondũ hau andũ aingĩ maragĩrio hau. Na reke ngwĩre, ona nĩ ndanarĩio nĩ rwĩmbo. Ti rĩmwe kana merĩ kana rũmwe kana igĩrĩ. Na ngeyũria kana rwĩmbo nĩ rwaragia. Ta bũrũri, tondũ ndĩrona andũ aingĩ makiuga haha niĩ one heo maandĩko ngomete ĩni. Ngai akĩrĩga na maandĩko rwĩmbo rĩ. Haya, thoma bũrũri hake tuone ke tũcokerio nĩ ibuku rĩa Ayubu, Job that 5 verse number 10. Job that 5 verse number 10. Job that 5 verse number 10. Shapakaraba. We. Bwana Yesu asifiwe sana. No tũraigua Ngai. Job that 5 verse number 10. Ayubu that 5 mũhari 10. 35. Ĩĩ. That 5. Number 10. Yes. No gũtirĩ ũngĩũrio ũũ, ekũ Ngai mũnyũmbi? Ekũ Ngai mũnyũmbi ũrĩa ũtũmaga mũndũ aine nĩ gũkena hĩndĩ ĩrĩa kana hĩndĩ kũrĩ ũtukũ, o ũrĩa ũtũrutaga maũndũ kũrĩ ũrĩa arutĩte nyamũ cia werũ-inĩ na agatũhĩgia kũrĩ nyamũ cia igũrũ iria irĩ njoya? Kĩngũthomera gĩthũngũ atĩrĩrĩ, but none saith, 'Where is God my maker, who giveth songs in the night?'" Ũrĩa ũheanaga nyĩmbo ũtukũ. Koguo no ũkorwo ũkomete barũthi, ũheo rwĩmbo ũtukũ. Ĩĩ. Na rwĩmbo rũu rũka na ndũmĩrĩri. Ĩĩ. Korwo ũkomete ũheo rwĩmbo ũtukũ, tondũ Ngai nĩ aragia na rwĩmbo. Ona kwĩ andũ maheagwo rwĩmbo, ũkaigua rwĩmbo rũinire rũinire na ti aini. Kwanja maina wanaina ũtukũ nginya barũthi kũigua no ũgĩire mũgambo na ndũinaga. Kĩigua nginya wĩna mũgambo ũtukũ ũinire ĩ, na rwĩmbo rwĩna ndũmĩrĩri. Na bũrũri, ngũririkana hĩndĩ ĩngĩ ndaugire atĩrĩ, nginya haha nginya rũcinĩ wokĩra, rwĩmbo rũrũ rũkorwo rwĩ rwa mbere gũka thĩinĩ waku. Nona ũkaigua nginya ũkaigua immediately ũrokĩra, rwĩmbo rũkorwo rwĩ rwa mbere ũguo, ndũkarute. Maita maingĩ rĩkorwo rũkuĩte message wa mũthenya ũcio. No ũkanio na rwĩmbo rũu kana ũrĩa ũkorwo na rwĩmbo rũu, tondũ Ngai nĩ aragia na rwĩmbo either kĩroto-inĩ kana no to ũguo. Ona ũngĩkĩigua rwĩmbo rũkĩine, ndũrĩ wathiĩ ũguo barabara kĩigua nginya rwĩmbo nĩ rũraina, na kĩu mũndũ ũcio ekwĩra atĩ niĩ rwĩmbo rũu rwanyũmĩrĩirie, rwaina rũkamũmĩrĩria. Ona gũkĩrĩ mũndũ thaa ici angĩthiĩ kanitha-inĩ, rwĩmbo rũna rwainwo, Ngai arie kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũu, tondũ Ngai nĩ aragia kũhĩtũkĩra nginya nyĩmbo, to kiugo. No kiugo nĩkĩo base ya maũndũ mothe, but still nĩ aragia kũhĩtũkĩra nyĩmbo. Either ũkomete, rwĩmbo no rũinwo. Ona andũ arĩa matungaga nyĩmbo kamatungaga atĩa cigĩũkaga ũtukũ. Ĩĩ, maita maingĩ maugaga ciũkaga Ĩni ũtukũ. kĩigua yũkire ũtukũ, mũndũ ũcio agũkĩra karekodi. Koguo no njarĩrie nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ? Ĩni. Njũkĩre to ũmũthĩ tu njigue noruo ndĩrenda gũthikĩrĩria ũmũthĩ. Ĩni, ndoke ngũrĩkĩrie na verse ĩno ndĩkia mũico biũ biũ biũ. Ayubu 40, aha, Psalms 42 verse number 8. Ke ndĩkie na ĩno rĩu. Andũ maraigua kiugo ũguo makĩigua ta mangĩhũra tĩ mũhunjia nĩ kĩ rĩu tũrauga atĩa? Psalms 42 verse 8. Verse 8. Ehe. No rĩrĩ, mũthenya Jehova nĩ ũtugi wake Arĩwathagĩrĩra harĩ niĩ. Na ũtukũ nĩ rwĩmbo ndĩraraga ngĩmũinĩra. O rwa kũhoya ngahoyaga Mũrungu we mwene muoyo wakwa. So ona kire hau nĩguo Daudi aruga atĩa? Ũtukũ arinaga rwĩmbo. Ĩĩ, ũtukũ ũkomete ũngĩina rwĩmbo atĩa barũthi ũtukũ? So aruga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩkĩraga rwĩmbo akamũinagĩra ũtukũ, na kwĩ andũ nginya ũtukũ makoragwo na flow ya kũina mũno, na nĩ wega ũngĩigua ina flow ya kũina ina, tondũ Ngai no arie kũhĩtũkĩra nyũmba irĩkũ, tondũ Ngai nĩ aragia kũhĩtũkĩra nyĩmbo. Ĩyo nĩyo njĩra ya kerĩ. Ya mbere kiugo, ya kerĩ rwĩmbo, Rwĩmbo. Ya gatatũ rĩ, Thursday. We marathon no twahutia o maya njĩra igĩrĩ peke yake. Ũndũ wa 14 ũrĩa tũgũcũthĩrĩria nĩ iroto. Ĩĩ, ũndũ wa 14 ũrĩa tũgũcũthĩrĩria nĩ iroto. No nĩ ũmenya atĩrĩrĩ, toko nginya kũrĩria na maandĩko rũcinĩ nĩ ũiguire vaci yoka, toko nĩ akuikenire maandĩko nginya ũkaheo nginya ũkĩhinga. Toko hena rwĩmbo rũkire, ona toko nginya thaa ici he rwĩmbo rũroka. Toko nĩ Ngai ũragũkania na rwĩmbo rũu, toko nĩ Ngai ũrakũria na rwĩmbo rũu. But hena njĩra ingĩ 12 tũtanakinyĩre tũkũrikĩra makĩria. Rona ya 14. Ah, nĩyo rĩu iroto. Ĩyo nĩyo iroto. Rĩu nĩho tũkambĩrĩria. Rĩu hau nĩho tũkambĩrĩria iroto rĩu. Gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ kĩega tondũ nĩ gĩthomo no nginya ũthikĩrĩrie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, otherwise waga rĩu ndiũĩ. Terigina David aruga atĩrĩ, atĩ hau ha rwĩmbo nĩ ĩkoraga mũno. Ĩĩ, atĩ nĩ ĩkoraga mũno. And it would give me like that was my question, Farod. Mimi husikiza hizi za wenyewe. Ehe. Gũthikĩrĩria rwĩmbo takĩrĩ ũru. Ĩĩ. Ĩni no tũruga rĩrĩ, tarĩu ona no kwĩ tarĩu tarĩu no tarĩu barũthi haha tonoka haha tũkahunjĩrio kĩhunjio, no kũigua pati icio nĩ ciahunjio mũno, no he pati yaria nawe mũno. Wacu no ũkorwo ũkĩgerera kĩũndũ. Wakie tu radio guo. Rwĩmbo rũrĩa rũrathaka. Nĩruo warĩrio naruo. That's the point. Na rwarĩka wigue biũ biũ andũ rabatara icio. Ona ũthiĩ kanitha kana ga Sunday school kaine rwĩmbo rũkwarĩrie gũkĩra kĩhunjio kĩrĩa kĩario. Nĩngĩenda kũmenya kana nĩaragia kũgerera testimonies. Tũkarora by then, tũkarora tũkora kana rĩngĩ gwĩtũkĩra testimonies. Ĩĩ. Nĩngĩenda kũmenya mũno. Ĩĩ. Oh God. Ngai no akwarĩrie na rwĩmbo rwa mũthũngũtho. Ate ndangĩaria gĩkũhĩngĩca, ndangĩaria. Ngai ndahĩngĩcaga. Barothi thikĩrĩria, nĩ nga na he gĩtũmi kĩrĩa tũma ndũgamĩre hau tondũ ngarĩnjĩrie barothi. Thauti nĩ ĩkuaga spirit. Barothi, nĩ wĩna movies na thĩinĩ wa movie rĩ, ũkĩenda gũtũkĩra guoya mũreka atĩa? Hihi reke mũkĩenda tũgĩe na roho wa guoya rĩ, nĩkĩ mũreka? Kwanza ta Afro cinema rĩ. That's the point. See, koguo ũkoraga mũngĩenda gwĩkĩra gĩthauti kĩrĩa kĩra ũngoma, tuonaga nĩkĩ ũngoma biũ. Haya, mũngĩenda gwĩkĩra kĩmood kĩa love, kĩrĩa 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 kĩguo kĩ, so meaning sound nĩ kuwa spirit. That's the thing. Sound nĩ kuwa spirit. Angĩkorwo nĩ sound ya Ngai, ĩna spirit behind. That's the thing. Then barothi thikĩrĩria, mũndũ nyĩmbo ndaugire he tofauti. Ngoma ndarĩ worshiper, arĩ musician, na haha nĩho andũ mena thĩna. Andũ mainĩte nyĩmbo but they are not worshipers. So I wonder how people call themselves worshipers na nyĩmbo iria maraina ti cia worship. Rwĩmbo rũrũ, rwĩmbo ruothe rũtarambararia Ngai, rũtaranenehia Ngai, if mabata hena cia mabata cigio kabisa. Ĩ arabu tũbatiĩ kũrora atĩrĩrĩ, what about the character of that person? Tondũ tũraria ũhoro wa kwarĩrio nĩ Ngai, tũtirĩ ũhoro wa kwarĩrio ũhoro wa mabata. Voice of God. Koguo rwĩmbo rũrĩa rũngĩkwarĩria nĩ rwĩmbo rũrĩa rũconnected na Ngai. Anything out, tugire maũndũ mothe tũrama base with the word. Anything outside the word, gũtira makania nĩ ũramĩprove cut. Bũrũthi, niĩ ndiĩtĩkĩtie mũndũ wa rwĩmbo rwa ndaci na mũndũ wa nyĩmbo cia kanitha maine the same altar. You are not praising God. Haya, reke ngũrie kĩũria on top of that. Ndanona kũndũ mũini wa ndaci ainĩte rwĩmbo rwa gospel, as they in quotes rwa gospel, ndekĩo ndekĩra quotes, tondũ ithuĩ meciria ma andũ aingĩ meciragia wagweta Ngai nĩ rwa rwaingĩra gospel. That's why in quotes. Agetwo kĩgongona-inĩ aine rĩu rwa gospel. Agetwo kũ? Kĩgongona-inĩ. Aine rwĩmbo rwao. Rĩu rwatwa rwa gospel rwake. No nĩ mũini wa Truth secular. ni ndina thina na nja no na na nja Ĩĩ. ndina na thina na nja ita ona nja kwina andu tofauti ona family kwina andu tofauti taru family kwanyu ti andu othe ki gwitu ti andu othe metikiritie ngai Ĩĩ. kwina andu tofauti Ĩĩ. I don't know problem na family. I'm talking of altar. Ĩĩ. Kigongona. Ĩĩ. Kigongona mundu roina hari kigongona ngoma hari kigongona-inĩ rĩ ora worship ngai. Ĩĩ. That's the thing. Rwĩmbo rũrũ handũ handu rambararie kĩ ngai to kwambararia ngai the character he toka toka korwo about divination rĩ Ĩĩ. to fro tũngiuga tũngiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe he kĩndũ taga true na truth no korwo kĩraria nĩ true but not the truth. Okay, ndĩrerwo na ngamenyithio nĩ producer nĩ twacokereria. Eh, ngwĩciria kĩũria kĩu ti kĩũria kĩhũthũ. Eh, na nĩ kĩũria ngwĩciria ona gĩgwetereirwo mũno nĩ thĩ ĩno ĩngĩ. Nĩ thĩ nĩ nyingĩ. Hey, kaũria kĩũria kĩrĩ kama rĩu tandũ rĩrĩ nginya rĩera rĩacenjia immediately. Eh? Rĩera rĩacenjia immediately. No reke ngwĩre ciũria icio ikũi ihana ũguo. Ciũria icio ti hũthũ tondũ nĩ ibaitagwo mũno. Yes. Eh, kĩhana kĩũria kĩrĩa ndakũririe gĩa kũ anoint kĩrabu. Okay. Kĩrĩa kĩu nĩ close to. Yes. Tondũ nĩ irĩ differences nyingĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Frothi rĩ katwari tugĩte rĩrĩ na bo rwĩmbo to rwĩmbo. Ĩĩ. Ĩĩ, rwĩmbo nĩ rũkuaga kĩ spirit nĩguo ndakwĩra ĩ. Na nĩkĩo wonaga andũ ta rĩu kũngĩthakwo rege rĩ. Ĩĩ. Wonaga mũndũ akĩinia kĩongo. Ona thiĩ Nĩathire. ũguo ona kana onawe bũrũthi ũkorwo nĩ wekire ũguo. Ĩĩ, tondũ Kana nĩ ũrainia kĩongo. Ĩ, ona ta in fact wamenyire kinya ũkorwo mũndũ ũcio nĩ onania atĩ na marasta Ĩĩ. tondũ atuire tarĩ cia andũ arĩa mekaga atĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ irehaga spirit so rwĩmbo ruothe arathikĩrĩria Ĩĩ. harĩ spirit rũkũrehagĩra Yes. na wĩtĩkie toro ũguo ndakũria atĩrĩrĩ movie ũyũ ũragĩra movie hagekĩrwo rwĩmbo nĩ ũmenyaga kũringana na kĩ sound kĩu gĩekĩrwo hau Ĩĩ. ũkamenya atĩrĩrĩ haha he mũndũ ũkũragwo. Rĩu wona movie ĩkĩrĩtwo tha ũiguage ta ũkũrĩra na nĩ movie ũrerorerwo wonete tarĩ ma. Tiga ũguo tũkarĩra kwanja hekane twerogera kana na nyoka Ĩĩ. ĩ tũnoma ngai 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 nginya ũkona nĩ ũrĩrire Kana Blood Sisters. Kana Blood Sisters. You see, no kana niki na no menya nĩ movie by the way. Ĩĩ. No nyĩmbo iria kũndũ kũndũ kũu nginya nĩ irakũhutia ona nginya ciĩna tha tondũ hena kĩndũ irarehe thĩiniĩ Ĩĩ. na toro ũguo irahutia nginya we mwenyewe emotions ciaku kona nĩhutirike so rwĩmbo nĩ rũkũhutagia ũmũthĩ bũrũri wende kana ndwende ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo na ũtiragocithia ngai okorwo nginya ona ũngĩkorwo nĩ wĩinire tondũ kĩrĩa wetĩkĩria kĩingĩ-rĩ he spirit kĩrehaga. Na reke ngwĩre eh, na no nguga ũũ ta rĩu he gakundi fulani ndĩronire Ehe. karutĩte tune ya rwĩmbo rwa secular Eh. gaga fix ciugo cia gospel. Okay. Ĩĩ, nĩ njiguĩte by the way. Rĩu rĩ, Ndikũigua, ĩĩ. koguo ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rĩ ndĩraigua ciugo nĩ cia gospel no tune ĩno tondũ nĩ ya rwĩmbo rwa secular rĩ koguo hakiri ciaku itirakuonia kĩrĩa maraina irathikĩrĩria beats tondũ nĩ cia secular. Ĩĩ. So no Fred tuke haha twambe tuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ah, hena beats. Ĩĩ. Ah, hena mũhũrĩre Ĩĩ. ũrĩa cihũragwo Ĩĩ. cirahũrwo kĩ haya thĩna nĩ mũhũrĩre kana nĩ ciugo? Nĩ ciugo. Haya reke twambe twanjĩrĩrie barũthi niĩ ngwambĩrĩria hariku. Ĩĩ. Number one rĩ ũcio ũkuĩte maguta marĩkũ tondũ kwĩ andũ njũĩ aini Eh. barũthi makĩina mambaga gũthiĩ kũruta magongona kwa ngoma. Yes. Kwĩ andũ makĩina mambaga gũ sacrifice mũndũ fulani. Ona devil worshippers yetwo na host That's Kimano the iga thing, that's aingĩ the thing. muonaga rĩ Yes. tũrakoragwo nao kũrĩa. Niĩ ndakwĩra out of experience tondũ ndĩna njũkĩte deliverance Ĩĩ. kwĩna andũ njarĩtie nao aini makanjĩra niĩ ngĩina tarĩu he mũndũ anjĩrire atĩ ũyũ nĩ mũini mũnene mũno wĩ gũkũ itekwenda kũmũgweta rĩtwa haha akĩmũtwara kũndũ kĩo nĩgetha ũtuĩke famous no nginya ũthiĩ gũkũ no nginya ũkorwo kũndũ kũu ũrute ngiri 30 arabu ũcoke wĩtĩkĩre gũkoma na arũme 30 Ĩĩ. o act pornography na arũme igana ũkĩoyagwo kuma hau waina na ndĩrarĩ ũhoro wa cia gospel Ĩĩ. ndĩrarĩ ũhoro wa secular ona rĩ so waka wathikĩrĩria mũndũ ũcio rĩ oterereizĩtwo from there rĩ nĩ ha? Tondũ maina wa marirandi he kawĩra arutaga gĩkomba ĩ. Eh. Eh, na tondũ wĩra ũrĩa arutaga noguo arutagwo nĩ arĩa angĩ rĩ Ehe. gake kahara rĩ eh, kahara rĩ erirwo aya ko taririe na ng'ania akuonera mũndũ acawĩvaga gũkũ. Koguo na ũini-inĩ noguo kũrĩ. Rĩu Maina ainũkire gĩcagi agũrire mbembe ĩmwe ya mũtungu agĩ ti kana nĩ ikwa kana nĩ mbembe ya mũtungu akĩharũrũka gĩcagi. No nĩ erirwo nĩ mũndũ kaĩ ũtoririe ng'ania gũkũ tũikaraga atĩa? Bũrũri thikĩrĩria. Ndũiguire mũini wakuire? Ĩĩ. Gũkua akuĩte. Athire kũrĩa kũgĩra mahinya nĩgetha ũkĩine rwĩmbo. Ĩni. Athiĩ kũu rĩ, ndukũ iria araini ĩkĩneneha mũno. Mũtumia namwĩrĩte nerĩte mũtumia mwĩtie ndukũ mũgwanja. Agĩciria nĩ akate agĩthika mwĩrĩ roho ũtacokete. Ũguo nĩguo akuire. Tondũ kwĩ andũ marutaga magongona nĩgetha maine. So nawe ũroka ũka embrace rwĩmbo rũrĩa. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩingĩrĩtie andũ kwa ngoma, it is music. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩohete andũ meciria, it is music. Na nĩkĩo ona nginya rĩu thukũ ici nginya styles iria ciũkĩte kanitha-inĩ. We are not supposed to borrow styles kuma kũrĩ andũ a kĩdunia. Rĩu bũrũri reke njũrie kĩũria. Kĩgoco rĩ na njohero irokanĩra ha? Kĩũria njohero. Ĩhĩ, ĩhĩ kabũrũri. Ĩrokanĩra ha? Irokanĩra ha hau? Hau na gũthathaiya gĩ harokanĩra ha? Bũrũri ona piũ No piũ. ta njĩra atĩrĩrĩ. Ta rĩu ta acio marekire ũguo maracenjia rwĩmbo nĩ rwa gospel no rũrainwo na tune ya beats iria cia rwĩmbo rwa secular. Ĩyo ti spirit ya confusion. Ũmenye bũrũri haha nĩ tũra confusion. Twambe twĩtĩkĩrie ũndũ ũyũ. Ũmenye ta rĩu kĩrĩa thĩna ũrĩa ho nĩ atĩrĩrĩ. Na music ĩtuĩkĩte entertainment. Ndĩtuĩkĩte ya kũhunjia injiri. Tondũ korwo nĩ ya kũhunjia injiri. Bas. Na nĩkĩo ũrona kwĩna industry na That's kwĩna it. ministry. That's the thing. Koguo roria mũini we yaku nĩkĩ nĩ industry ti That's the ministry. thing. Rĩu angĩkorwo nĩ industry bas, I don't know problem. We gĩthiĩ na industry. No ĩkorwo nĩ ministry ĩrahunjia Kristo. Anything ĩ handũ hau, kana nĩ mũinĩre, kana nĩ mwĩkĩrĩre, kana nĩ mwarĩrie, no nginya Kristo ahunjio. Simple. No okorwo nĩ industry, angĩkorwo nĩ biacara, no ũine handũ hothe, no mũine na andũ othe, no problem. Rwĩmbo rwagĩrĩirwo nĩ kũmenyeka atĩa nĩ rwa gospel? Bũrũri rĩ. I don't even understand the meaning of the word gospel. Yes. Tondũ Gospel, actually gospel nĩ good news. Tondũ mũini no a choose gũthoma Bible na arute rwĩmbo ho. Na arũine na muge nĩ ta aratuĩkire. Actually, bũrũri rwĩmbo gũtuĩka rwa gospel rĩ, ti kũgweta ũhoro twa Jesu. No, no, Kũheana ngerekano nginya ĩ maandĩko-inĩ. Ona mũini, ona taru, bũrũri ona mũndũ, taru na, ona o ta Ngai rĩ, wakeanaga ngerekano. Ĩni, ona atarani makeanaga ngerekano na maciangĩrĩa. That's the thing. Icio nĩ atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ nĩ rũrainwo. Twambĩrĩrie hau. Nĩguo, Rwĩmbo rũrũ rũkĩinwo rĩ, nĩ rũronania Kristo, nĩ rũra reveal Kristo, nĩ rũronania ũnene wa Kristo. Ti kũgweta rwĩtwo Kristo, ti ja Jesus, ja Nĩ rũronania Kristo haya, nĩ rũronania ũnene wake. Nĩ rũronania ũhoro wa ũkũũri wake. Nĩ rũronania atĩ nowe tu. Rũu nĩ rwĩmbo rwa gũthathaiya. No korwo nĩ ici ingĩ cia mataro rĩ, no korwo nĩ rwĩmbo rwa Christ, rũronania ũhoro wa Kristo. Tondũ maandĩko nĩ maugĩte rwĩmbo rũmwe rũkainwo igũrũ. Rwĩmbo rwa Musa. Rwĩmbo rwa Musa nĩ rwĩtwo thĩinĩ ibuku rĩa Exodus, na ibuku rĩa kũguũrĩrio maandĩko maugĩte rwĩmbo rũu nĩ rũkainwo na Musa matu-inĩ. No rĩu thĩna ũrĩa tũnaguo nĩ rĩrĩ, nĩ gũborwo andũ. See, let me Rĩu just tũkobetie rĩu beats cia kuma Tanzania nĩcio irekĩrwo nginya gospel-inĩ ya Kenya. Atĩ nĩyo ĩrarĩa na ndũĩ ĩrĩa ĩthondekeirwo kũ. Yaheanĩtwo kuma kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Bũrũri rwĩmbo rũu mũndũ wothe rwĩmbo rũu waigua rĩ, rwagũtwara kwa gĩkaro rwagũbutia kwĩ Ngai. Nyingĩ icio ciothe Hai, rwĩmbo rũu wathikĩrĩria rĩ, na nĩkĩo twarutana ũhoro wa kũigua Ngai. Rwĩmbo rũu wathikĩrĩria nĩ ũraigua Ngai, tondũ nĩ ũbatiĩ ũ connect na rwĩmbo. Rwĩmbo ũtara connect na ruo, tiga gwĩ force. If you are not connecting that spirit. Haya, maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, spirit ĩrĩa ĩ thĩinĩ witũ ĩmbĩaga. Holy Spirit ambĩaga. Kĩhũthĩre kĩo kĩrĩa kĩhũthĩkĩte. Spirit in us bears witness with the Holy Spirit. Roho Mũtheru wa Ngai ekĩraga ũira na roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ atĩ ũrĩa tũraria nĩ ma. So ũndũ wothe wario nĩ ũbatiĩ kũigua in your spirit ũgakone nĩ ndĩra connect na rwĩmbo rũu kana ndira connect. Angĩkorwo ndũra connect na ruo, ona bũrũri ũkorwo nĩ ũra connect na ruo, toko yaku ndĩrakwĩra ũguo, ndigũkũria. No korwo niĩ ndira connect na ruo rĩ, athĩkĩra kĩrĩa ũraigua na thĩinĩ. Clear. Angĩkorwo ndũraigua tondũ ngĩina harĩa mũndũ ũcio no connect na ũndũ ũcio, tondũ ũbatiĩ kũigua, ũbatiĩ kũ discern from within. Nĩ ngakuonia njĩra ĩngĩ ya kũ discern, the anointing in you discerns. Anointing thĩinĩ waku nĩ discernaga. Ta rĩu no mũthire gũkũ, ndakona gũkũ nja no ũkona entertainment, for example, ta rĩu president no abange mũcemanio. Na rĩu abanga mũcemanio rĩ, nĩ egwĩta andũ a kũgocithia atheri. Na ndatogoragia andũ a kũgocithia atheri. Aca. Koguo gwĩtwo kĩ? Nĩ wa andũ othe. Nĩ wa andũ othe. Koguo mũcemanio ta ũcio rĩ, ndũngiuga ũhũrwo nyĩmbo cia kanitha ci cingĩ. No nginya tondũ nĩ mũtongoria wa kĩ? That's it. Ha, na kũu nja rĩ, for example, nĩ occasion kwanyu mũciĩ. Angĩkorwo nĩ ya family rĩ, Na family icio ti ahonoku rĩ, nĩ mekũhũra nyĩmbo cia kanitha theri? Ta tũheane example. Yes. Ta hĩndĩ ĩrĩa maybe mathiko ma mũndũ ta Kamaru. Kamau nĩ akoretwo ahonoka, no andũ aingĩ mamũĩ na iria ingĩ. Rĩu president ona angĩkorwo e mũhonoku rĩ, nĩ ũkũmũgiria kana nĩ ũkũgiria inyuĩ acio angĩ maheo chance? Nĩguo igongona ta rĩu. Si, ona na kwĩna hunjio, ririkane ũguo. Ĩĩ. Na kwenda rĩu na mbona keto mbuge tuge atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũkũinwo hau tiguo atĩ nĩ wagoa. Tondũ ona no ũkĩingagĩra ngari, Ĩĩ, ni. na ndũngiuga ĩhorio. Ona tiga ũguo, ona kũrĩa ũrutagĩra wĩra, ona gĩthiĩ supermarket kona rwĩkĩrĩrwo rwa kĩrĩa ũgwĩka atĩa, na no nginya ũgũre. So kũigua ti kuo gwa kũgũithia, barũthi, to nĩ tũiguaga, ona nĩ tuonaga. No wona na waigua, after that hau nĩho thĩna. Thĩna ti kũigua na kuona hĩndĩ ĩyo. Arabu tuge atĩrĩrĩ, no njigue, no ũndũ ũcio rĩ, ndirawigua tau, no ngorwo nĩ ndĩraigua haha, no ndiraigua thĩinĩ wakwa. That's the thing. Koguo no guoka nĩ kĩgongona-inĩ. Reke tũheane example na nyĩmbo ta cia mũini ta Liz Gucho. Rĩrĩa wacigua rĩ, ũiguaga gũkuhĩrĩria Ngai. Yaani rwĩmbo rũu rĩ, ũiguaga gunyĩrĩria ũkĩrũthikĩrĩria. So nginya feeling ya rwĩmbo rũu ũkaigua rũragũtwara tu kwĩ Ngai. So let's assume nĩ ta nyĩmbo ta icio theri irathakwo. Bas, ũkũigua nginya nĩ Na nyĩmbo icio itithekagwo. That's it. Rĩu DJ angĩtica tu a twist, Mũkũigua nĩ mwaburo na kũu thĩinĩ. Kũigua nginya Rĩu mbuĩ. tũrauga ta ũguo, bũrũri, tũrauga ta ũguo rĩ. Rĩu tũrauga ta ũguo. Rĩu tondũ nĩ kuo nginya nĩ ũburo irĩ kabisa. Coka rĩu, barũthi, kĩgongona-inĩ kĩu kĩinĩrwo nĩ sister haha kĩgongona-inĩ kĩu harĩa mbere gwetwo ũngĩ tũtigwo kĩgweta rĩtwa na kĩinĩrwo handũ harĩkũ? Hau. O andũ amwe, andũ nĩ mũkũmaingĩrĩtio, barũthi, immediately rĩ, nĩ wamũingĩria kĩ ũkamwĩra ndabatiĩ kũina gwĩka maũndũ macio nĩkĩ, na nĩona arabu mũndũ ũcio rĩ aina rwĩmbo no we ndarĩ na ũngai, tondũ harĩa altar is about God, is about sacrifice. Nĩ nĩanĩte Ngai nĩgetha mũtongorie, tondũ tũtirethi ko nĩ kũ entertain rĩ, mũndũ wothe no aine, but harĩa nĩ Ngai. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ, kĩndũ gĩkĩ kĩhutanĩtie na Ngai, ndũngĩigua ngemi nyingĩ mũno, tondũ ta rĩu ngiuma he worship ĩkĩrwo ici ingĩ rĩ, ona kandũ moima kũ, tondũ mbũ ĩrĩa yugagwo Barathi ndũrie tũtiga kũgera kũu, ndamenya ũragera na kũu, ndio ndamenya twĩ live, hatirĩ na thĩna. Ndũrie kĩrabu, ndũthiĩ kĩrabu twĩne gocai mwathani kũu wĩigure mainĩte nginya nĩ mwene nginya kwanja tiga ũguo aragocaga coka mũcibu akanyua na no aragoca. Aragoca. Goce koyoge tiga ũguo hĩndĩ ĩyo aragoca na dada o ũguo, ti dada, mũirĩtu mainyitanĩte ũũ, na hĩndĩ ĩyo rĩ, maũndũ marĩa mareka na nĩ rwa kũgoca kwenye maandĩko mũgĩtũkorwo na sober mind, tondũ caitani rĩ angĩkorwo he kĩndũ andiraga nakĩo nĩ meciria. Barũthi, angĩkorwo ndũrĩ sober he maũndũ wothe tinda ũkĩrwo ũtangĩnyita. No ĩkorwo wĩ sober kwisha ndũngĩnjĩra, barũthi, atĩ ndĩrakũnjĩria arĩu na kĩrĩa na mũndũ ũcio ndareigua ndieterere sober. Tũthiĩte kũmainĩra nginya kũrĩa tũmagucie. No ndaremenya. Ndarenyitania. Nĩ ũcio ũrainaga hwaĩ. Tu nĩ ndĩraiguaga ndĩ kũraihu. Kũu nĩ kega ĩ. Nĩ ndĩraiguaga he rwĩmbo rũrainwo, no ndiremenyaga hĩndĩ ĩyo no ũcio nĩwe ũrokĩte kũinĩrwo nĩgetha ũgucie arĩa morĩte. Ona ingĩ ũkoraga mathiaga kũu nao mekũinaga nĩ manyua mwe. Wakĩina harĩa, ũcoka ũgathiĩ ũkagucia ũmwe kahora o kahora, ũgacoka ũcokia ho, ũgathiĩ na mbere na kũina. Ngũrĩgĩtĩre, barũthi, niĩ ndĩ haha na rĩu nĩ mũtaũkĩre ũrĩa niĩ ndaũkĩtwo naguo, tondũ nĩ ngoretwo ngĩka deliverance, barũthi, no kona andũ aingĩ nĩ maiyĩtwo maiyo maraingĩrio nĩ tondũ wa nyĩmbo icio, ũrĩa maina na ũrĩa meka atĩa. Na rĩu ningĩ kanitha tũgate mwerekera, tũkanjia kũ entertain maũndũ marĩa angĩkorwo nĩ entertainment ĩkuo. Angĩkorwo he kĩndũ ndĩrambaki nĩ Pastor Chris. Ĩĩ. No Pastor Chris ũrĩa araugire, ĩĩ, atĩ nginya ũhiki reception nyĩmbo iria irainwo batiĩ kũmenya nĩ irĩkũ. Angĩkorwo hiki ũcio no wo kanitha, na angĩkorwo hiki no wo kanitha, ũcoke ũkinyio nginya reception kamwa kamwagwa. By the way, kũgwagĩrwo reception. Kũgwagĩrwo kũu. Ĩĩ, kũgwagĩrwo kũu kwena rĩu kũinya. Tondũ rĩrĩ rĩngĩ ona DJ ũyũ no gũkorwo nowe uma kanitha. Harĩ kĩ kĩu eka. Ah, nĩ gũcenjia cenjia harĩa ndũkĩrĩ twathiĩ kĩrĩa. So angĩkorwo wanjĩrĩria na Ngai, ndũrĩkie na Ngai, simple. Kwĩna nyĩmbo njega nginya cia kĩrĩa twĩkĩrĩa. Akorwo ti ũgĩke garden wedding. Ũu ningĩ rĩ, ũhiki ũcio ka garden rĩ, ũhiki ũcio ũbatiĩ kuona kĩmwe kĩgongona, tondũ hau werekera ho ndũramenya magongona marĩa marutĩtwo. Tondũ ũrĩkũnyitithania. Ĩĩ, kwanja magongona macio ma hoteli-inĩ ũcio ũrekera hau. Wahota gũkũrĩa mũno. That's the thing. We. No no tũgacũthĩria Ĩyo nĩ topic ĩ kando. Nĩ tũkũrĩkĩra topic ya nyĩmbo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nyĩmbo theri, maroho marĩa marehagwo nĩ tondũ wa nyĩmbo. Ĩĩ. Na kana nyĩmbo ingĩ nĩ ibatiĩ kũinwo kanitha-inĩ. That's the thing. We. Na bro ndiratũria ciũria tũgacoka mĩtambo ĩkora. Ĩkora kĩrĩa enda tũte kĩrĩa mĩtambo. Rĩu nĩ ndamenya harĩa athiĩ ũrĩa. Nĩwona ũrĩa? Nĩ ndamenya harĩa athiĩ. Niĩ hau niĩ kĩu kĩu nĩtũgũcokia. So ndamenya harĩa a He handũ eka he atĩ. handũ a copy Eh, eka atĩ. a paste na rĩu kĩũria kĩu tũngĩgĩcokia rĩ kĩu kĩu hũrĩra mũhunjia thimũ agũcokerie direct because eh, ndikwenda kĩrehe mbara tondũ he handũ akobia. He handũ harora. Ĩĩ. Na tondũ nĩndĩramenya acirika aitũ nĩ amwe rĩ, kĩũria kĩu tũtigũcokeria haha. He ciũria bathi he ciũria ũtacokagĩria mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. He ciũria ũtacokagĩria mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Tũbataire ĩkahũrĩrwo one on one. Ĩĩ, nĩ ndonire nginya mũndũ ũngĩ agĩte nyamũ ĩyo TikTok. Eh. Na gũkorio ciũria nyingĩ mũno. Eh, na ndĩrona ũngĩ akiuga korwo nĩ mũhunjia wakwa ngakĩ korwo nĩ rĩu ndikwenda gũthiĩ into that perspective kenjũrĩra kĩũria kĩu no we woria rĩ kĩ direct gwĩ pastor direct nĩgetha agũcokerie individually tondũ nĩ kĩũria very sensitive na no wega gũkĩgitĩra maroho. By the way, ndĩra kũgitĩra maroho. Ĩĩ, ndamenya harĩa arora nĩgetha akĩũria gũkũ gũtingĩcokeria rĩera-inĩ. Eh, I choose gĩcokio direct ũrie mũhunjia direct. Nĩ tondũ tũrĩtie rĩngĩ kĩũria kĩa mũthuri waku na nĩ akoragwo mĩtambo-inĩ. Rĩu ona tũngĩgeria gũgĩ paraphrase atĩa nĩ ekũmenya nĩwe worĩrio. Ũrageria kũhithĩrĩra. Nĩ ekũmenya nĩwe worĩrio. Anyway. Ningĩ barothi rĩ, Ĩĩ. ona ciũria ingĩ nĩ cigwo. Ĩĩ. Rĩrĩa tũgũka topic ĩno ya kĩrĩa rĩ, Ĩĩ. nĩ tũgũcokia. Yes. Ĩĩ, nĩ tũgũcokia. Ona nĩ tũriugaga nĩ nyĩmbo irĩkũ ciagwo nĩ kũinwo kĩgongona-inĩ. That's the thing. Ciagwo nĩ That's the thing. gũkorwo na mũtindo ũrĩkũ. Yeah. Eh, nĩgetha tũtige gũthiĩ ũ digital mũno. Eh, na nĩkĩo ũrona kanitha ũrĩa wa tene ũrĩa wa tene noguo andũ magacoka. Ehe. Mũinĩre ũcio ndika nĩ ũĩ tarĩu he makanitha ũkoraga nginya ũmũthĩ ũyũ mainagwo ibuku-inĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ makona mwambia kũhĩmbĩria ũ digital ũrathiĩ ũgakĩra. Ĩĩ. Gũcoka kũgucia andũ acio marehe back marathiĩ magakĩra tondũ rĩu marakĩra na ũru tondũ ũ digital ũcio ũrathiĩ ũgakĩra ũgambia gwetha styles ingĩ cia kũina na irainĩrwo ha o kĩgongona-inĩ. Ndĩrorire hĩndĩ hĩndĩ mũhunjia ũngĩ wa Nigeria ena conference. Ĩĩ. Andũ marerwo morie ciũria. Eh. Ũmwe rĩu atarorie kĩũria atĩrĩrĩ. Ah, we engage mũirĩtu nĩ ũbatiĩ kũmũkiss? Na nĩ waku. Na ũmenye ũcio nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũtugo wa andũ aingĩ. Da, da, eh, da. Mũtugo wa andũ aya aingĩ kwanja aya maturagia maru rĩ. In most cases ĩrigagĩrĩrio guo. Acokirie atĩa? Nĩ ngamwĩra toka. Anja icio nĩ tũgũcibatara mũno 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 mũno. Nona anja icio? Anja ĩyo nĩ tũkũmĩbatara. Kũrĩ andũ me haha marerorera mangĩabatara anja ĩyo. Eh. Na no korwo namwe me gũkũ studio. Tokona he andũ me engage marĩ o gũkũ. By the way, angĩ marabanga gwĩka atĩ. Ĩndi. Eh. Rĩu tũrorete mweri wa wendo nĩkĩo gĩatũma kwendaga kwĩra ũguo. By the way, nĩ ngũrĩte twĩna dinner. Eh. Ĩĩ, twĩnayo. Nĩ ndati ndwekere tũikara tũngĩkonana. Ĩĩ. Kwĩna dinner ya couple? Ĩni. Ĩku. Ĩ kanitha-inĩ. Tũgathondeka kũu biũ kĩwendo. Eh. No tiga Rĩ. tũgakorwo nona kumwa Valentine Tuesday. Eh. Friday ĩyo. Eh. Akĩrĩ guo. Couples. Rĩu Rĩu we na Kumwa Wanyambura. Valentine's Tuesday. Ĩni Friday. Friday. Nĩ 17th. Ko amu yeah, 17th. Mũthenya ũrĩkũ? Ĩ Friday Oh, oh, 17th. Friday, Friday 17. Ĩĩ. We na Wanyambura rĩ. Ĩĩ. Niĩ na mũthoni wake Vasi rĩ. Ĩĩ. Akĩrĩ ũguo. Bas. We, 17 February. February. Kuma thaa cigana? Kuma 6 nginya thaa inya cia ũtukũ. Ĩĩ. Dinner. Nĩ ngiri ĩno? Ĩmwe atu. Eh, nĩ dinner. Dinner. Ngiri ĩmwe atu. Ĩni. Ndiraigua dinner ĩna raithi ũguo. Ngwĩciria ndarora ĩna raithi nĩ ngĩetanagĩrwo ya ngiri inya. Ai. Ĩĩ. Dinner ĩĩ. Na mũndũ waku. Andũ nĩ magoka mararĩrĩre. Tafadhali arĩa matarĩ kĩrĩa nĩ tũkũmũbangĩra yanyu. But then, immediately after that, Eh. tũrabanga ya singles. Wow. Atumia kĩ Koguo no eh, mume single. Mombatha. Yes. No mume na yes, Ikuru. Yes. This dinner is so cheap such that ona no uke mukire handu haria mwagikoma muthenya ucio andu ũtinde ũgĩkĩinũka. Ĩni. We. Ningĩ no wega ona hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩkĩ twamĩbanga Saturday, Friday rĩ. Ĩĩ. Ona mwarĩkia dinner rĩ. Eh? Mwarĩkia dinner rĩ. Ĩĩ. Eh? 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 Mũtithiĩ handũ. Yes. Nĩkĩ? Eh? Tondu nĩ waku. Akĩrĩ waku. Ĩĩ. Thiĩ handũ, nĩ wega ũthiĩ handũ. Solomon agĩtwara mũndũ wake handũ. Ĩĩ. So 17 twĩna dinner. Taigua Regina Wairimu, is Valentine godly? Is Valentine godly? Nĩkĩo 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 ndĩrabutirĩ Valentine nĩ tondũ wa nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Ĩĩ, nĩkĩo nĩkĩo tũrehereire Valentine. Ĩĩ, nĩkĩo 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 itanamĩkĩra Valentine tondũ rĩrĩ twanji kũchapwo Valentine. Ĩĩ. Depth yake ndĩ na ũngai mũingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo No wendo nĩ wa Ngai. Ĩĩ, wendo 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 nĩkĩo ndĩrorĩire hau tondũ ndamĩkĩra hau nĩ ngũkorwo nĩ ciũria nyingĩ nĩ tondũ ndikwenda gũcokia. Ĩĩ. Ndona Grace G atĩ, "Pastor, are we supposed to celebrate Valentine kweli kama saints?" Ĩĩ, na rĩu bũrũri no tũtinabanga nyamũ ĩno tũtinamĩbanga Valentine. Ĩĩ. Tũmĩbanga Friday Ĩĩ. after Valentine, Friday ya 17. Na nĩ tũcokagĩra na tũkoiga rĩngĩ haha. Yes. Tũmĩoe tarĩ mweri wa wendo. Amba we, na actually wendo waguo nĩ gũkorwo wa mĩeri yothe. Aha. Koguo mũndũ ndagae Yes. gũspecify atĩ tondũ nĩretwo Valentine nĩguo mũthenya wa wendo. Ĩĩ, na nĩkĩo na nĩkĩo ndĩramenya ciũria ici cikũingĩra haha ndĩramenya nani tũtirĩ ithuĩ tũtirĩ na ndĩna Valentine. Ĩĩ. Acha. Tabire Reverend amejitetea haki. Twĩnayo Friday ĩyo nĩgetha tũrutie ciũria ici ciake tondũ ciũria ici nĩ nyingĩ. Ĩĩ. Tondũ niĩ njũĩ ndũbatiĩ kuonia mũndũ waku tu hĩndĩ ya wendo tondũ hena mũndũ icio ya Valentine mũthenya. Ĩĩ. Ah, mwendo waku ũbatiĩ kũmuonia wendo hingo cio Hingo ciothe. hingo ciothe. Yeah. Tondũ twanji twanji kũgweta ũguo tũkwanjia nginya February. Ĩĩ. February kwanja ĩtanĩtio nĩ Ngai njũru mũno ya wendo. Ĩĩ. Kwanja ya last. God does not recognize boyfriends and girlfriends. He only recognizes marriage. So, ũguo nĩguo nĩ kuga atĩa? Nĩguo ndarigwo. Tũtina understand hau. No kũhia arakĩgeria kuona okorwo Valentine nĩ ya married only. Hey, niĩ ndĩreciria nĩ harĩa areciria nĩ rĩrĩ Hey. nĩ ndĩreciria nĩ harĩa harĩrĩ atĩ we engage mũndũ rĩ kana nĩ ũbatiĩ kũmũkiss ndĩreciria rĩu nĩho hau atĩ ndara-recognize kĩrĩa. Okay. Ĩĩ. No nĩ ara-recognize nĩoĩ no ũbonikĩti na nĩ ara-recognize nĩ ũru. Ĩĩ, na ndũngĩbonikĩti oro ũguo Ĩĩ. he handũ hanjagia Ĩĩ. hau nĩ ara-recognize. Is it good to have a spouse who is not born again? Kĩu kĩu twanacokia maita maingĩ mũno mũno mũno. Kĩma. Na tũkiuga ca. Kau na ti ona ti kwarĩrĩria kau na Nduma no theri rĩ. Ĩĩ, citingĩiguithania kwanja mũrarutania ha. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwanja ũramwĩtĩkĩria kwarĩria atĩa? Hĩndĩ ĩyo twacokia njeo rĩ andũ moigaga hihi ngũka ndĩmũhunjĩrie ahonoke ĩ angĩrega. Matihonokaga orĩ nĩ ekũwini. Wagĩũkire. Ĩĩ, na ekũwini Ĩĩ. kwanja no watorio nĩwe mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru wa Ngai by the way. Kwanja mũrarutania ha Ĩĩ. kwanja mwambĩrĩirie kwaranĩria ha. Ĩĩ. Ai. Nĩ ndĩramenya mwene mũkuĩte ciũria ũguo ndũ tũtiĩrĩga haha. Bathe nĩ twacoka so twĩ haha thaa ici twĩ haha Ĩĩ. no nginya tũkaingĩra makĩria. Na nĩ ũkoretwo ũkĩgwetwo channel-inĩ ingĩ. Mũndũ atwara thĩna na kũu akerwo rĩu rĩ etha mũhunjia Kefas. Ĩĩ. Ona ũngĩrora message ĩno yatũmwo nĩ Jane Chege. Na Okay. harĩ mũndũ ũranjĩrĩte. Ĩĩ. Twĩna fans aitũ meroragĩra na kũu. Ĩya, Na makarecommend tondũ nĩ ya. matũrũmagĩrĩra na Ya. monaga teachings citũ. Koguo merei moke. That's the thing. Ĩĩ, merei moke. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma gũteithĩka nĩkĩ? Tũkũmateithia. Ĩĩ, na bũrũri ũrĩa ndikariganĩrwo Sunday. Na bũrũri nĩ ngũgwĩtana nginya wa Nyambura Sunday tũnĩ ibada special. Ĩĩ. Nĩ tũrarĩkĩria 21 days of prayer and fasting this Sunday. Ah. Tũkorwo na deliverance service. Oh. Anointing service na Holy Communion service in one service. Tũkarĩa gĩathĩ, tũinitie andũ, tũhoere andũ. Nona nona testimony cigũkũnagia haha na andũ arĩa Ĩĩ. mahonete ironda gũkũ na growth gũkũ. Yes. Rĩu icio nĩcio tũkoragwo tũkĩdeal nacio Sunday. Wow. Ndukũ 21 tũkarĩkĩria on Sunday. Don't miss that one. Wow. Kinya tene one ha gũikara. Tondũ ndĩramenya kwa andũ maikara nja. Wow. Oh God. God bless you. Haya, ngwĩciria rĩu no tũhoe nĩgetha tũkĩrĩkie. It is indeed powerful. Na thengiũ nĩ kwĩrorera tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhoe. Mwathani tũragũtĩa nĩ tondũ wa hinya waku na wega waku. Nĩ ũtwendete mũthamaki na ũndũ wa magegania. Nĩwe mũthamaki ũtonekanĩire. No arie na ithuĩ mũthamaki no atũhũthĩra. Show ĩno ya mbere mũthamaki mwaka ũyũ. Nĩ twamenya mũthamaki andũ aya mĩtũrĩre yao nĩ yacenjia. Nĩ megũkũigua makĩria, nĩ megũgũtaũkwo makĩria na njĩra nene. Twandĩkĩre mũthamaki gũtirĩ ũndũ mekũhĩngĩcwo kuma ũmũthĩ. Twari mũthamaki guoko gwaku kũrotambũrũka igũrũ rĩao, kũrĩ ciana ciao, kũrĩ athuri ao, kũrĩ mũthamaki maũndũ mao. Twarathimithia biacara ciao, arĩa mũthamaki marorĩte nĩ mahona, arĩa mũthamaki mekũiguĩte ta mekũrwo nĩ hinya, no amekĩra hinya. Mwathani mahingũrĩre mĩrango na njĩra nene, mahotanĩre, no meke maũndũ mega. Mĩbango yothe ya ngoma twamĩkanja, maroho mothe marĩa moru twamakanja baba, nĩ twatangatha ũtugi, nĩ twatangatha magegania maku, nĩ twatangatha hinya waku. Aria na andũ aya no makinyũkithie, no meke maũndũ mega. Thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Mandia maswali. Okay, by the way tũigĩte ũguo mũndũ ũgwĩtwo Charlene aiga tũcagũrage Thursday ĩmwe ya kũria ciũria. No tau twarĩkia iroto. Yeah. Nĩ tũkaheana time ya kũria. Yeah. Ndiũkũririkana last time nginya twakabire iroto. Ĩni. Ciũria iria tũigĩte mũrie mũrie hakuhĩ iroto theri. Ĩni. Kwa hiyo twarĩkia haha rĩ, tondũ twahutia maũndũ maingĩ mũno rĩ, Ĩĩ. tokorwo tũhutĩtie nginya ũngĩmenya diviner nĩ ũrĩkũ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũngĩhota gũkũrana nginya maroho. Ĩĩ. Tondũ tũkorwo tũtakũrĩte maũndũ maya mothe. That's good. Yes. Ona no harĩa mweri tũtirenda ũhoro wa kũgweta Valentine Ĩĩ, mũno. no kũrĩa tũrenda gwĩka atĩa? No harĩa tũrenda gũgakorwo tũkĩhunjia iroto hĩndĩ Ĩĩ. ĩyo tũngĩkaingĩra Tũngĩkahutia. maũndũ maigana ũna megiĩ wendo. Ĩĩ. Ĩĩ, no tondũ kwĩna couples dinner. Yes. Reke tũkaria maũndũ macio kũu. Tũkwa maĩ na mũndũ wakuma. Ndũrĩhe mũndũ ũcio. Mũndũ angĩenda kũmenya more details about couple dinner, kwĩna namba specific hihi ĩrĩa ĩrahũthĩka? Yes, by the no nginya Tũmũ no wega ũkĩbook tene Nĩ tũkũmenya. ndũgakĩage space. Yes. Ĩĩ, tũ ciaihũra rĩ ndũgagĩikara kũ. Na no tũragĩthegeria kũnenehia space no tũrathiĩ tũgĩethagĩrĩra. Raya, twethete space barũthi. Ĩĩ. Watigire twagũra kĩwanja kĩu? Ĩĩ. Nĩ tũragũra gĩkĩ next. Anyway, nĩ ihinda rĩa kũruta offering koguo namba ya Reverend ĩ hau screen-inĩ na nĩnjũĩ producer nĩ kũnjĩkĩra hau screen-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũruta offering na koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta offering. Namba ya thimũ nĩ 0726 511 792. 0726 511 792. Grace D, ndinanyita kĩũria gĩaku inapangwa imepingwa woria atĩa? Imepingwa ama imepangwa? Haya, njũria kĩũria kĩu nĩgetha nyite. Tipa, praise God, hii kitabu ya First Samuel chapter 3 nilipewa kwa dream. Sasa nitafanya nini? Please help me. Si tumekuelezea. Bas, Ndĩrona twatũmũta andũ andũ. Arakĩonete kĩroto-inĩ. Good. Rĩu ndagĩtaũkwo. Twagũthona. Ĩĩ, twagũthona. Kwanja- Ngai aramenya tũgũka nginya tũgũthomere. Ĩhĩ. Nĩgetha ũtaũkwo. Kwanja nginya Tondũ twagũthomera. he hĩndĩ ũngĩthomera wage gũtaũkwo. Ĩni. No ũthomerwo ũtarĩrio Yes. ũtaũkwo. Wow. Huku kwa Farodhi TV si talking. Oh, thank you. Jane Chege, we wa come to stay. Aki Farodhi jibu hiyo. Come to stay. Hebu na kile come to stay. Kuna watu wanakam kustay. Hey, that is very risky. Come to stay. Okay. Anyway, tutina ndirakiona to kiu ni ugwati. Farodhi koguo ndige ĩ tiga. No no cio mũhonoku tiga. Ĩ. Haya. By the way, ya singles Farodhi rĩ, nĩ tũgũbanga nyamũ ĩmwe ya singles. Nĩgetha arĩa matarĩ andũ, arĩa marenda andũ tũkona yao. Ona no matũngane nĩyo kũu. Nĩguo. Tondũ ona angĩ makati singles nĩ waingĩ nĩguo marauga haha. Tũracirũmanĩria biũ rĩu thaa ici. Ĩĩ. No tũrathiĩ na mbere mũndũ na mwena wake. Okay. Wow, that's good. Rĩu rĩ, namba ya kũruta offering 0726 511 792. Ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra ũkorwo ũkĩruta offering ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ sawa. Ati I think ni ile ya Kanyanga Sengenge nipite. Okay. Aya. Ni okay. Come to stay. Okay, good. Aya. Thank you. Ngwĩciria tũgũkinya hau na nĩ nyuma na ageni. Na nĩ ageni ona Reverend oĩ. Okay. Koguo reke tuone ageni aya nĩ arĩkũ tondũ ti ũmwe nĩ erĩ. Wow, producer ndiũ ũrenda twĩke atĩa? Okay, twambe tũigue rwĩmbo ndagĩka o ĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũkaribishe ageni aitũ. Gaturume na makao viku igongona rĩtarĩ na ũũgũ mũthia wa magongona mothe mũtherithia wa mehia mwathani thakame yanĩngĩatherithia yacokaga oho mwaka o mwaka ĩkandirikania mehia makwa gũtirĩ matuĩra thĩinĩ waku Faforogoswo na ũrokumio mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa kabirũ gathogoroyo wakwa ti thahabu na makana fedha icokaine ciakwa ndarĩ o kũraya nawe mwathi wakwa gwata muoyo thenge ndĩakinyirio thingu-inĩ ũyũ ndatigithanĩtio nawe mũgũri thakame ya mũrũ waku rĩgĩtuĩka rĩiguithanio rĩakwa ngĩturanĩrwo riri-inĩ waku ikinyo rĩakwa thĩinĩ wa wega baboro. Good, twacokereria rĩngĩ na ndĩrona ciũria nĩ nyingĩ mũno no tũgũthondeka mũthenya wa ciũria na nĩgetha tũgagĩkorwo na mweke ũcio wa gwĩcokia ciĩ nyingĩ o rĩmwe ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. He mũndũ anjĩra nĩ mũrata wakwa next urete ya soul ties, by the way wĩ roho-inĩ. By the way, tũigĩte twarĩkia iroto nĩ tũracokera soul ties. Nĩ ya bata ĩ. Ĩĩ. No nĩ njĩra ya kũmũhunjĩria rĩu ũngĩigua igĩte ũreheo. Ĩno menta andũ a soul tie kwanja season ya December. He kaũndũ anjĩrire ngĩmũhunjĩria ũhoro wa soul ties rĩu anjia tumire. Ah, thank you mũno makĩria. Good, rĩu rĩ ndirĩ wiki na o tũgĩthiaga na mbere ũgĩ-subscribe tondũ maũndũ macio maingĩ na niĩ ndiũĩ kana tũgakĩmemerekia couples dinner no ndĩramenya maũndũ marĩa maingĩ tũkaria kũu matirabatara kũiguo nĩ andũ single koguo nĩ tũgwĩcũrania. No anga tũkamwĩra rĩrĩ tu. Rĩu kĩũria makwa mekĩte gĩkĩ tondũ maya tũtingĩmetĩkĩria guo matigakorwo mekĩte. By the way, nĩ mweri cigana? Oh, next week. Saturday ya next week. Oh, hũthĩra mic. Next week. Oh, koguo rĩ Magakorwo me Magakorwo honeymoon. Magakorwo honeymoon. No cia thikũ ici itagĩthiĩ o wiki igĩrĩ ta tene. Igĩrĩ ciaingĩhire. Maũndũ nĩ maingĩ. Ĩĩ. Nĩ kũringanaga barũthi. O itu no makorwo marathiĩ rĩngĩ Dubai, Ĩĩ, Seychelles. ningĩ andũ amwe no mone nĩ megũthiĩ Tondũ twĩna mũrata ũngĩ marathiĩte outing. Mathire wiki 3. Ĩĩ. Wow, okay. No korwo makorwo maumĩte nĩ kĩrĩa. No kũringana na niĩ. Gĩkorwo maumĩte. Kĩũria, andũ aya nĩ mũramamenya? Na Faith nĩ acenjia mũno. Ndikana nona ũguo? Baruthi mũndũ agĩa mũndũ rĩ. He. He Change. He riri ũkaga. Njika therwa tũbica twaku twa mbere tũkĩmenyana. Nĩ wacenjia mũno. Nĩ mũramaririkana? Do you remember them? Hmm? Nĩ mũramaririkana? Do you remember them? Anyway, tareke mambe meke introduction. Twambĩrĩrie na Faith. Mũrega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Faith Karuri na ndĩ mũhonoku. Na nĩngenete nĩ gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Niĩ nĩ niĩ- Ananĩrĩra kidogo. niĩ nĩ niĩ ndokĩte ngashare testimony gũkũ ũrĩa Ngai andutire. Ĩ nĩaragia gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo? Hapana. Ndĩraigua atĩrĩrĩ. Nĩ waigua kĩrĩa Gĩkũyũ gĩake kĩaritũha ũguo. Aria gĩthweri thĩna. Mi naitwa Faith Karori na nimeokoka. Ni mi nilikuwa kwa hii channel nikashare testimony venye God alinitoa from the Marine Kingdom yenye nilikuwa huko 10 years. Bado nikakuja nikashare venye Mungu amenibariki na niko na wedding. Mungu awabariki. Wow, that's good. Si unajua wewe ndiye tulikuwa tunajua. Alafu ukatuambia sasa kuna mtu mwingine ameongezeka. Kwa hivyo tufanyie introduction. Unajua mchungaji ako hapa, kwa hivyo kuna intro unaweza fanya tushindwe kwani mlishaoana. Njuka nuri wera mwiritu introduce mwanake akoiga na akeo niwe muthuri wakwa na matirĩ mareka ũhiki. Go ahead. This is Clement Mwangi, my fiancé. Your fiancé. Yes. Wow, that's good. He kĩũria gĩakorwo kĩũrio haha nĩ mwĩroreri. Na ndĩreciria twakorwo inyuĩ nĩ kaba ũngĩcokirie anja nĩgetha tũmenye kana o Na mene megũthikagĩrĩria. Oh, nĩkĩo gĩgũcokia? Nĩ megũthikagĩrĩria kĩrĩa. Ndũngĩcokirie macoke. Ĩkiuma kĩrĩ kwanja. Kĩrĩa gĩkũrĩtio atĩrĩrĩ, kana hĩndĩ ya engagement rĩ. Ao! Tondũ onao nĩ mekire kĩrĩa ĩtagwo ndũ? Occasion ya engagement, na ndingĩriganĩrwo mũno. Kana andũ ma engagement mũndũ mabatiĩ gũ kiss mũndũ. Ithuĩ tũtiakissire. Wĩra wa Clement. Nĩrehoka Clement. Ilikuwa kwa church hiyo. Ah, okay. Proposal ilikuwa kwa church. Oh, ndaririkana ya. No barothi no gũtarĩria atĩrĩrĩ haha. To hĩndĩ ĩyo nĩ period ĩno between haha nginya kũhikania nĩ period gĩkĩ. Hangĩ nĩ magwa. Ndĩrabatara kũmoria hau rĩu tondũ rĩu hau nginya nĩ specified tondũ yarĩ kanitha-inĩ. Koguo kũrĩ yarĩ garden. Anyway, rĩu tũthiĩ twĩna Clement and we have Faith. Ningĩ no mũririkane testimony ya Faith tũkĩmĩcokera na nĩ kũririkana nĩ atwĩrire nĩ agĩa mũndũ magĩũka nake haha na tũgĩka story o rĩngĩ na rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩu magĩũke metanĩre ũhiki. Metanĩre ũhiki nĩgetha at least onayo gĩ feel tondũ nĩ wamonire ndũkaiguage nĩ mekire ũhiki na tũtiagwĩtire na koguo Faith, that's why you're here, so go ahead. Harusi ni next week. Iko hapa Fedha. Iko hapa Fedha, kanisa inaitwa Gospel Center International na inaanza saa 4. Sauti? Inaanza saa 4, reception bado itakuwa huko na mafans wote wa Farodhi mko very much welcomed. Mafans pia wa Reverend Kefas wamekaribishwa sana, sana. Okay. Sana. That's good. We with the blessings of our parents, we Faith and Clement invite you, Mr. Mrs. Mays, Honorable Farodhi wa Thayu TV, to join us in celebrating our wedding on Saturday 4th February 2023 at GCI Central Church, Fedha Embakasi, Nairobi, starting 10 a.m. and later a reception party at the same venue. Wow. Na nĩ tũkĩhetwo nginya directions haha wega. Ngwĩciria korwo ndirahĩtia ĩno nĩ Outer Taj Mall. Good, haha ti handũ mũndũ angĩũra. Ĩĩ, na Google Map wĩ haha thutha. Rĩu koguo Saturday tiga ĩno ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu maũndũ mũtikĩrĩkĩtie gũkĩharĩrĩria? Ĩĩ. Mũkinyĩtie kũ? Mũkinyĩtie kũ? Na ĩno Mary James ĩkĩunjugire mũtikorio augire hiyo huwezi epuka. Na kama ũguo wĩ haha. Ati hiyo huwezi epuka. Kai. Clement, hebu kwanza tusalimia. Ah, Na nĩ wĩ Gĩkũyũ tiguo? hey, rĩu no ngerie gũtukania. Rĩu ciana cianyu cikaragia kĩ? Onacio no gũtukania. Kabidi tukanie. Ah, no ngeithie erori othe a barothi na njuge nĩ ngatho nyingĩ kwĩ Yes. Ngai na gũtũkinyiria mũthenya ũyũ na gũcoka gũkũ. This is my second visit. Hiyo time ingine tulikuja na watu wakasema sana they were encouraged. Na nashukuru sana. Yeah, na njuge amarĩtwa nĩ Clement Mwangi. Yes, ũguo ngũ-introduce nĩ Faith. Wow, that's good. Yeah. Ndona Faith andũ nĩ maroiga oneka wĩna glow rĩngĩ. No nĩ wĩra ũrĩa arutĩirwo. Na nĩũĩ harĩa twambirie. Ameonekana kwamba na nini. Ah, nĩũĩ harĩa twambirie ngĩkũrehera. Ngai nĩ mwĩhokeku. I'm so happy tondũ karĩ gathabarĩ na Ngai nĩ ekĩte. Nũ woĩ nĩ gwakinya ihinda ta rĩrĩ. Atĩ kwĩ hĩndĩ makorwo marĩ erĩ haha. Ĩĩ, Ĩĩ. ndũgathake na Ngai. Na no wega andũ aya meyũmĩrĩrie na Ĩĩ. handũ ta haha. Yeah. Onawe mũthenya ũmwe no tũrĩkwo tũrĩgwĩta haha na That's mũndũ true. waku. Tũrĩgwĩtwo haha. Doesn't matter the situation ĩrĩa ũrĩ thaa ici. Yes. Ngai nĩ acenja nĩ agarũranagia rũgano. Ũngĩthikĩrĩria rũgano rwa Faith nĩ rũgũkũmakia kũngĩ ũtheke kũngĩ kĩmaka makĩria, but the past is gone. Yes. Who knew? Rĩu Saturday tiga ĩno. Saturday Ĩwe ĩngĩ. ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ. Akarare Mrs. Clement. Mrs. Clement. Rĩu rĩ kĩũria iheo citũ rĩ mũrenda atĩa andũ a Ngai? Tũtingĩaga kũmahe iheo citũ. Itũ ndĩramenya rĩngĩ we ũgakorwo mĩhang'o. Yes. Ndirĩ ndĩramakonfamĩra kana nĩngahota gũthiĩ tondũ wamenya ndĩ o kĩrĩa-inĩ rĩu onokorwo ngakĩhetũkĩrwo mathaa nditia kũndora ũru nĩngoka. Ndĩragoka nĩkĩ? Nĩ kwa mũhiano ndĩraheana. Hĩndĩ andũ makwĩra ah niĩ kĩheo gĩakwa no gĩgoka nakĩo hĩndĩ ya ũhiki na nĩramenya wega ndagoka. Ndagoka hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Rĩu rĩ mũkwenda tũmahe kĩ? Nĩ inyuĩ ndĩroria twambanĩrĩirie thabarĩ ĩno na inyuĩ. Ĩĩ. Rĩu- By the way, tokohe kĩndũ hihi tokohe kĩndũ matigĩtie. That is it. Tokohe kĩndũ matigĩtie mona gĩkĩ Ĩĩ. kĩnene na ndĩragĩtigĩte kĩrĩa. Ĩĩ. Amenya kĩhiko nĩ ũkora he kaũndũ gatigara. Ĩĩ. Ga Na kĩrĩa. tũndamenya you guys are young na rĩngĩ gũtiagaga tũ challenges twa Yes. mũbango Yes. na harĩ ũrĩa mũndũ endaga ũhiki wake ũkahana tondũ nĩo nĩ tũrekeire deaf couple ũhiki haha ũhiki Yeah. mũthaka mũno Yeah. and actually these people facilitated mũngĩenda tũma nĩkĩ inyuĩ mũtigĩtie By the way, mũngĩenda gũikĩrĩrio he kĩndũ mũtigĩtie kana hihi mwenda Ĩĩ. tũgacaria gabaca tũgoka nako hĩndĩ ĩyo. Tumebakisha food. Food koguo irio nĩ icio mũtigarĩtie. Yeah. Irio ciroka mbia cigana? 120. Eh? 120K. 120,000. Okay, 120,000. Koguo mũngĩonerwo irio rĩu mwĩ sawa. Mwahikania. Iremetwo icio. No amenye ona ti ciao nĩ andũ magoka Kwanja ona irio gũciria. ti ciao. Ici nĩ citũ. No cigirio ũhiki ũcio ũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ niĩ ngũheana 10,000. God bless you. Ĩĩ, ngũheana 10,000. Mwĩroreri ũgũtũhe kĩ? Ĩĩ, ũgũtũhe kĩ? Niĩ nĩ ngũheana 10,000 tondũ niĩ ndingĩenda andũ moke ũhiki Kwanja nĩ ũru mũno. mage kũrĩa. Ciakwa 10 citiongererwo hau. Aya, mũhunjia nĩ aheana ciake 10. Ĩni. Icio nĩ 20,000. Twatigia igana. Ciatigara igana. Ĩĩ. Ithuĩ tũ irio tu. Ĩĩ, no irio Ciatigara tamaka. No meni ithuĩ twathiĩ kũrĩa. Nĩ ithuĩ. Ithuĩ tũtigakorwo tũkĩmenya kana nĩ mũnyitithanio kana kũrathiĩ atĩa. Reception iha tũkarĩa. Nĩ andũ aingĩ makoragwo mokĩte ũhiki-inĩ kũrĩa. Yes. Ĩĩ. Tondu ũngĩkona na haya angĩ marĩaga na machungu ũrigagwo kana nĩ ta marendaga mwanake kana mũirĩtu. Kũ mũndũ ũcio arĩire. Menya ũyũ rĩ, hena ka depression keo. Rĩu koguo nĩ kũmenya atĩ ndwathiĩ. Rĩu nĩ ũguo ũcio ndwathiĩ, Forever. ndwathire ũngĩ. Nĩ ũguo. Mũgũtũhe kĩ andũ a Ngai? Mũndũ wa 5,000, wa ngiri. Ta he namba yaku, he thimũ namba yaku. 0724 0724 395 395 625. 625. Ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ? Faith Gathigia Karoli. Faith Gathigia Karoli. Faith Gathigia Karoli. By the way, kĩu nĩkĩo kĩratũmĩte ndĩmwĩte tondũ nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũngĩretigĩrire kũnjĩra no rĩu ngũrĩirie haha ndũngĩaga kuma. Ũmũri haha nĩ ũguo Ĩĩ. no nginya ũgĩkĩrĩa. Ĩĩ, nĩ njũĩ harĩa twambĩrĩirie gathabarĩ gaka koguo ĩyo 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 nĩ namba ya Faith. Rĩu koguo rĩ ũgũtũikĩrĩria kĩ nĩgetha at least andũ aya mũhoro ũcio wa irio tũũrĩkĩrĩrie? Cio twatigia igana. Ĩĩ, twatigia igana ũgĩtũme gĩta kĩheo kĩrĩa ũngĩkamahe hĩndĩ ya ũhiki tondũ maita maingĩ rĩ ta rĩu no ngũrehere kĩheo hĩndĩ ya ũhiki no ũragĩbataraga mbere. Yes. Gĩkũ facilitate kaũndũ karakwamĩte. Ĩĩ, koguo rĩ maina wa marira ndiũĩ onake nĩekũheana 10. Aya. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, maina wa marira ndiũĩ Na no ngũ expectaga arie. No ngũ expectaga nĩ ekwaria. Nĩ ngũmenyaga no nginya arie. Ĩĩ. Onake nĩ arutĩra 10. Kwĩna grace ya 10 ĩracera gĩikaro-inĩ Yes. gĩkĩ. Nĩ 10 rĩu. No ũngĩ ũraigua biũ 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 nĩ ekũheana ona 10 rĩu kana o 5. Na no wega ũciruta prophetically. Ndingĩruta mbeca ciakwa barũthi. Ĩĩ. Ndutaga atĩ ciana ciakwa no nginya ĩka ũhiki. Yes. Ĩĩ. Ah, by the way. Ĩĩ. Ah, ĩĩ nĩ ma. Rĩu hegũkinya nĩ hau rĩ. Cirute prophetically. Ĩni. Ĩĩ. Ndingĩruta ũguo. Ĩĩ. No nginya Ona gũkĩrĩ mũndũ ũngĩruta aharĩrie wake. By the way, oh, yeah. Ĩĩ, kwĩ mũndũ- Ona niĩ nĩ ngwĩka. Ĩĩ, tũteu he mũndũ ũragio acoka ũyũ aramũrithia agatiga. Bathi reke ngũthekie. Ĩĩ. Mũirĩtu ũcio ndikae haha. Ĩĩ. Agatwagĩrũmĩrĩra mũno online. Na ũngĩona akĩrũmĩrĩra nĩ mũrũmĩrĩri mũno wa haha. Ĩĩ. Na akĩhonokera online. Ĩĩ. Na e Saudi. Ĩĩ. Atĩ na mahoya maya tũhingĩte rĩ, Ĩĩ. etĩkĩtie nĩ arona mũndũ. Ĩĩ. Ĩno menya nĩonire mũndũ. Atĩ e connectire na Grace ĩno tũra connectaga sister na mũthũngũ mahikania mũthũngũ. Ĩĩ. Atĩ nake nĩekũhikio. Anjia mũnjeru ndĩraria ũguo ndĩna mũthũngũ. Wow. Rĩu kĩrĩa kĩramũmakirie nĩ atĩrĩrĩ Ĩĩ. mũthũngũ ũcio ma engage amũria atĩ nĩkĩ arenda mwaka ũyũ. Ĩĩ. Arauga atĩ nĩ gwakĩra mamu wao. Ĩĩ. Ĩĩ. Ori ũrenda mbeca cigana? Mirioni 3 rĩ akaunti. Arĩkĩrio mirioni 3, mirioni 3. Okay. Rĩu wĩ haha we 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 wĩkĩrio 3 wĩ haha. Cia pati ĩmwe nĩ tondũ ũhiki ũraharĩria. We, rĩu rĩ koguo hena 10,000 ciakwa, 10,000 cia Reverend na 10,000 cia Mr. Maina. Koguo Reverend nĩ atũma ciake, akĩona nĩ ndũme ciakwa nĩgetha tũthiĩ twehereire ũguo. Namba Mr. Maina reke ngũhe namba. Na ũngĩkorwo ndũrĩ na 10,000 no ũtũme kĩrĩa ũkwenda, no ũtũme 5,000. Koguo kĩrĩa kĩrĩa ũkũigua Ngai agĩkũhotithia kũrũgama nao nĩgetha tũmarekererie rĩu mathiĩ kanyitithanio ũndũ ũcio ũkorwo Ithuĩ ũrĩ tũrathiĩ mwega. tu kũ-witness kĩrĩa. Ĩĩ, na ithuĩ ũngĩkarania na ithuĩ tũrĩ aratega. Nĩwona Yes. tũtiramũrekereria arata aitũ. Ĩĩ, tũrĩ aratega. Koguo ũngĩtuĩka mũrata witũ rĩ, no ũkorwo na bahati mũno. Koguo namba nĩ 0724 395 625. 0724 395 625 Faith Gathigia Karori. Koguo angĩkorwo wĩ mũrata witũ tuĩka mũrata wao na nĩgetha tũtigĩrĩre at least mũthenya ũcio andũ nĩmona gĩa kĩ gĩa kũrĩa. Ĩĩ, na nĩ tũĩ irio icio na no ithuĩ tũkarĩa ona ndiũĩ kana nĩ maiguaga cama acio makorwo magĩciria ũhoro wa ndemoni. Mũndũ anyitaga ona ndarĩaga. Rĩu niĩ itakĩrĩire kwanja nyama iria ndareheirwo. Nĩnyonaga rĩu ndĩronire ndaraga andũ mwakinya mbai mũrĩange na ihenya. Kamũira mwĩtĩtwo kwanjia kũhũrwo mbica. Makorwo magĩciria ũhoro wa honeymoon matingĩciria ũhoro wa irio. Kwanja matakĩiguaga kĩhunjio. Koguo rĩ Mũthenya ũcio. irio ici no citũ tũretha. Irene Kairuthi, thank you. Ndona ndamũkĩra 500 ciaku. God bless you so much. Thank you. Okay, ngwĩre. Rĩu maũndũ maingĩ. Ndũnyitaga maũndũ. Rĩu niĩ ndirikana mũhunjia ndĩmuonaga nĩ athiaga haha mbere ũguo. Hey, ya, ya, ya. Na maybe mũhunjia no ũmerage nĩ kũna kũmangĩthiĩ hihi honeymoon ndũndũ. Ĩyo rĩ ĩkorwo hitho ya mũthuri. Ĩĩ, no ĩkorwo ĩ surprise. Oh, ĩ, by the way. Ĩĩ, no merane kana ĩkorwo ĩ surprise. Ĩĩ. Ĩĩ, kũringana na kĩrĩa. He, okay. Rĩu koguo nĩ kũringanaga. Ũguo Eh? mũthenya no amĩtue ĩtuĩke surprise. Ĩni. Eh. Okay. Amwĩre nĩ gũkũ acoke mũtware kũrĩa gũtarĩ kuo. Ĩĩ. Eh. Ta ithuĩ twakĩrĩ mũthenya wa ũhiki tondũ twathiĩ handũ haraihu rĩ twambire Ĩĩ. kwararĩrĩra handũ. Wow. Tũgĩcoka tũkĩroka rĩu mũthenya ũngĩ na kũu. Ĩĩ. Ah, that's good. Rĩu koguo rĩ, angĩkorwo biũ biũ nĩ ũkwenda Ũgeka ũhiki. kũmahe yeah, sure. No korwo hihi nĩ ũrehokera Ngai mwaka ũyũ no nginya wĩke tondũ rĩu menye part of resolutions iria nyingĩ andũ marandĩkire. Mũndũ aigia nĩ arenda mũndũ. Wĩ connect Na grace ya ũhiki. Grace yone mũndũ agĩũka. Yes. Nona kiugo kĩu gwĩ connect andũ aingĩ Yes. matirĩ manyita ũritũ ngwĩciria nĩ tũgĩkĩheana nĩ ndaririkana nani ndakĩnyitire na ũritũ hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia ũrĩa ũrokĩte Kasarani nĩ twaririe ũhoro wake mũno Yes, nawe yes. na ũkĩnjĩra kiugo kĩu gwĩ connect wakĩgwetire mũno gwĩ connect na grace. Ĩĩ. Rĩu koguo Okay, ndĩrenda gũikia 10,000 ciakwa nĩgetha namba tũiga nĩ 0724 0724 395 625 matwĩra kĩrĩa tu mangĩenda matigarĩtie no mbeca cia irio. No ũcio ũcio marĩa. Ĩĩ, no mbeca cia irio Ũcio ũthire. na ciroka ngiri 120. Na ũtigĩtie na ite. Ĩĩ, Ĩĩ, ona tũtigĩtie ti na ite. Actually he mũndũ atũma ngiri etwo Jane Ĩĩ. Mũrũngĩ, he mũndũ atũma 5,000 Perpetual Ngugi, thank you. Irene Kairothi watũma ciringi 500. Koguo rĩ tũkĩrĩ na ngiri 13 na ngiri 13. Yes. Ĩĩ, twĩna ngiri 13 rĩ njoke njongerere 10 ciakwa cia Mr Maina 10, koguo ici igoka cigana? 33. 33. Ĩĩ. Koguo tũgatigia na 87. 87. Ndigĩtie 87. Yeah. Ĩĩ. Koguo rĩ tũrahana tarĩ ta nĩ ta iheo citũ tũramahete. Yeah. Ici nĩ ciana citũ mũndũ wothe wanakorwo gwa Barũthi wa Thayũ TV niĩ ndĩmuoyaga ta mwana wakwa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa areka kaũndũ rĩ nĩ ndĩmũrehaga haha Yeah. na at least ta rĩu mũta Grishon na Nancy marĩ o haha. Yes. Na kwanja thabarĩ yao yarĩ ndaihu tondũ nĩ ithuĩ twabangire ũhiki ũcio kuma Kuma zero. zero. Ma zero. Ĩĩ, kuma kĩrĩa nginya Grishon atwarĩire athoni nginya mũthenya wa mũico gũtigĩrĩra nĩ maũndũ mothe nĩ marĩka. It was a tough journey. Niĩ reke ngwĩre kũharĩrĩria ũhiki we Njũria barũthi. Na nĩ ndigĩtie ũngĩ ũmwe. Njũria karogano. Na nĩguo nĩ ndigĩtie ũngĩ ũmwe. Eh? Harĩrĩirie meneno wakwa rĩ. Komba nyuma haha. Angĩamba gũtheka. Ngai 0725 koguo angĩkorwo biũ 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 nĩ ũgũikia kĩheo gĩaku namba nĩ ĩyo ĩno koguo no ũtwĩre kĩheo gĩaku, you can just give anything. No ngĩigua nĩ ũgũcera na grace ĩno ya 10,000, ndaheana 10,000, Reverend ndaheana 10,000, Samaina ndaheana 10,000, we no uge ũgũburwo na grace ya 5,000 kana 2,000 o kĩrĩa Ngai egũkũhotithia. Na ũyũ ti mũgeni channel-inĩ ĩno, nĩ akoretwo haha for quite some time na koguo nĩ mũndũ ũgũkĩmenya. Etagwo Faith Karori. Good. Koguo 0724 395 625. Rĩu Igue ũrĩa rĩ aranjĩra atĩ no menya ũhiki ũcio, let me tell you, ũhiki ũcio Reverend rĩ, Eh? ũrĩa twambirie nake andigĩire andigire tũkĩambia anjĩrire he andũ Ũrĩa- twĩkithio ũhiki. kĩrĩa? Agĩcoka o rĩrĩ twambia meeting ya mbere nĩ okire. Oka meeting ya mbere na ningĩ kĩra andũ nĩ tũreka kĩ ũhiki. Rĩu rĩ meeting ya kerĩ ndokire na agĩthiĩ biũ. Ngĩtigwo ndĩ wike rũgano Nginya ndagĩtarĩ kĩrĩkĩrĩro. ndĩ wike. Nginya ngĩrĩkia ndĩ wike. Hatiarĩ hahũthũ nginya ngĩtigĩra ũhiki. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Beth Muthoni nĩ mũrata witũ mũno, etagwo Miss Beth. Ehe, Nĩ ũkũmũririkana? Afro na grace ya 10,000. Wow. Miss Beth rĩ. Ĩĩ. Kaingĩ kĩarie mũno. Afro na grace ya 10,000. Ehe. Koguo rĩu nĩ kuga twĩna 43,000. Wow. Ĩĩ. Wow. 43,000. Mary Gathĩgia rĩ, Ĩĩ. ndarakiuga atĩ nake nĩ atũma matatũ. Oh, thank you. Ĩĩ nĩ ndaciona Mary Bwire. Oh, no Mary Bwire. Ĩĩ. Ĩno naciona na Rahab Kamau 300 nĩ ciamũkĩrwo. God bless you so much. Caroline Kamau nĩ afro na ngiri. Thank you so Wow. much. Asante sana. Rĩu thabarĩ ĩyo ndatigwo ngori. Nĩ ndĩretigĩrire ũhiki mũno. Eh. Tondũ mandionaga toro. Kwanja mũthenya. Wahana ũcio. tarwo reka. Ĩĩ nĩ ũĩ tondũ nĩ ngũririkana ndoimĩte Miami hĩndĩ ĩyo nĩguo twendagia Miami. Ĩĩ. Ndoimire ndakinyire thaa 6 cia ũtukũ no ũhiki nĩ rũciũ na ndienjetwo. Ndenjagwo ndahũrĩire kĩnyũthi thaa 7 cia ũtukũ okire akanyenje. Na niĩ ngiuga baba ũguo ndakua mũrigo rĩu niĩ nani nyendaga rĩrĩ ũndũ wothe ndĩreka ndiendaga kuonia Ngai atĩ ndĩrawĩka ũguo buri nĩ nyendaga kũũneana kũrĩ we nĩgetha amenye atĩrĩrĩ nĩwona ũguo ndakua mĩrigo ĩno ona wakwa rĩ Kuwa mũrigo. ũkahũthĩria atia nĩ ahũthũkia njothe inya cia ũtukũ ũgĩcũngaga na ũraroka gũkĩra 10 tondũ we ũhiki ũyũ ũngĩtĩra no ũnyitĩte ũguo. Let me tell you, nĩwona gũbanga ũhiki is so tiresome kuma nguo kuma irio kuma PA kuma kĩ ũmwe wao angĩgũtĩria rĩu ũhiki-inĩ ndahanaga atĩrĩrĩ ndingĩhota gũconcentrate na ũrĩa kũrekwo harĩa tondũ kaũndũ kamwe kangĩhĩtana ndonyonire ngari-inĩ ndĩna kĩrĩa Ngong Road bidi rĩu nginya ndĩrona producer ta maranguithia ndĩyoere niĩ mwenyewe ndĩ ngari Bro, ndikwĩrĩte ũhiki-inĩ wakwa tũkinyĩte harĩa DJ akanyitwo nĩ thigari. Na nĩ ũhiki nĩwe twetereire oke. Thigari ikamũnyita ikamũrũgamia. Ĩĩ. Hĩndĩ twetereire oke nĩ hĩndĩ ĩyo tũingĩre. Twatukanĩirwo atĩa? Rĩu katigwo rĩu ũgwĩka atĩa? DJ na arakinya amũhũre atĩ thigari nĩ cianyita. Na no na nyĩmbo cia gũkũingĩria. Ĩni. Rĩu mwaingĩria Akwĩna nakĩ? rwĩmbo rwa mũhiki. Mwaingĩria nakĩ? Kana nĩ arekirio? Ah, nĩ okire kũrekio no arekire tũingĩrĩte. Mũhoe tondũ mareke kwĩre. Mũhoe mũno. Nĩ imagine Tweciririe na ihenya. Ĩĩ. Rwĩmbo rũngĩ rũgĩkĩrwo ihenya tũkĩingĩra tondũ rĩ nĩ mũgũkĩaga kũingĩra. Nawe nĩ wenda mũtumia. Aca. Ĩĩ, we nĩ wenda mũirĩtu we. Mũthiĩ kũhika. Koguo kana nĩ mũingĩra na rwĩmbo kana mũtinaingĩra bata nĩ mũirĩtu. Tugire aca tondũ tũgũtũgia. Ĩkĩra ũrĩa Na nĩwe mũgĩbanga ũrĩa mũkorwo mũkĩmenya ũrĩa rũgoka wega. Ĩni, kwanja makinya mũbundithie. Tiga ũguo. Mũthiĩte gũtũra mũrutaga nginya kũingĩra. Rũgacoka Rwenda rũkagũka. preparation a Ĩni. day before. Thigari gĩcoka ikamũnyita. Ah. Fresia nĩ watũingĩria 4,000. God bless you so much. Yes. Fresia. Fresia na Penina matirĩ matigwo thabarĩ-inĩ yothe By the way. ndĩrathiĩ. Penina nĩwe wambia Fresia nake acoka. Wow. God bless you so Wow. much. 10,000 nona ciikio haha. Mũrata witũ wĩtagwo Gladys Butter. Ĩĩ. Rĩu rĩ na thank you mũno makĩria. Tondũ nake nĩ aburuhĩra ngiri icio ya ngiri Yeah, ikũmi. yeah. Ĩĩ, ta njĩkĩre password. Catherine ile auga ati testimony ya Faith ilifanya niokoke. Bas. So lazima nifanye kitu. Very good. Fanya kitu. Fanya Kwanza wewe kitu. uliokoka fanya zaidi. Ĩĩ, fanya zaidi. Fanya zaidi. Wewe na ndũraburuhĩra ngiri icio ĩno rĩ Acha. ya 10,000. Wewe na wewe rĩ ũhonokete nginya muoyo rĩ. Eh? Ndirikana mũhunjia ũkĩnjĩra atĩ taithi ndũgirĩtio kũruta nginya ya 30%. Yeah. Koguo rĩ ona buro no buro na grace ĩyo ya Twakĩna mũrata wa kanjera gũteithia aruta 1 million rĩu. Aruta teithia milioni. Ndiguire anga ibuku nĩ rĩmwe ĩ. No page rĩ. Wow. Aya, ke forward ici ningĩ ici cia Gladys nĩgetha tũheane ithabu Lilia nĩ thank you 300. God bless you so much. Kaihingĩra ici ciothe nacio ndirona namba 0724. Faith mĩcokerere microphone-inĩ 07 724 395 395 625. 625. Good. Wathaka baruthi. Ndikwĩraga ũrĩa warĩ MC witũ na nĩ watũrehagĩra macini. Ĩĩ. Kwĩ Monday ũhiki Ĩĩ. wa Saturday. Ĩĩ. Atũria atĩ nĩetwo kũndũ kũngĩ kwĩna mbeca nyingĩ. Haya etwo kũndũ kũngĩ kwĩna mbia nyingĩ. Ĩĩ, na nĩ Monday Ĩĩ. na nĩ wa Saturday. Amba ũtige ũrĩa warĩ atuĩke MC Na no wĩna macini. agĩkũrĩa Monday na ũhiki nĩ wa Saturday. Ĩĩ. Agĩkwĩra Nĩ nĩona kũndũ kũngĩ. arĩhwo Ararĩhwo wega. Ngai na nĩguo andũ acio matonekanaga akwĩra Monday. Ĩĩ. Rĩu nĩ mwanjie kũgĩa macini ingĩ Too bad. na ũngĩ. Hi, Ngai ara he brother atatũ merutĩire mũno mũthenya ũcio. Ĩĩ. Ngai arathime. Ngai arathime andũ acio. Ngai Caroline Kamau ngiri, Susan Kuria ngiri, thank you so much. Na no tũthiĩte wega mũno makĩria. Thank you Felicia. Felicia ndamũkĩra ciaku ngiri inya. God bless you so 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 much. Rĩu koguo thaa ici rĩ twĩna twĩna ngiri 60 na magana kenda. Wow. Ndũkuona. Twatigia ngiri ingĩ 60. Imagine. Ũhoro wa irio kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa twamahe ithuĩ kĩa goro Yeah. kĩa irio. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ nona niĩ ingĩgĩa na andũ aigana ũna magũburuĩre ngiri icio ya 10,000, kana angĩ maigĩre ngiri ici nĩ ya 5,000. 10,000 kenda andũ andũ atandatũ tu tũhinge tũinũke. Tamaka andũ atandatũ mangĩhe 10,000 rĩ, Nĩguo. kĩheo kĩu nĩ twaheana Ĩni. na tũfeel nĩ twa nĩ twa nĩ twa nĩ tweka ũrĩa gũkwagĩrĩire. Ona kana ta ũndũ ũyũ nĩ ingĩ andũ 60 mũndũ ngiri ngiri ngiri. Kana andũ ĩĩ, Kana andũ 120 andũ matano matano twakĩrĩkia. That is it. Ũcio ũthire. Ĩĩ, tũkorwo tũheanĩte kĩheo gitũ ta Barothi TV and Yes. fans. Ah. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo- No korwo nĩwe connect no hiki. That is it. Eh. Haha ona ti hega kwanja rĩu mũhunjie ho. Eh. Nona wĩ haha rĩu nĩ ũrahota rĩu niĩ korwo nyuma wiki Ehe. ĩrĩ. Ndingĩariga ngũmera mĩgo na itina ngiri icio. Ndingĩaririkana. Rĩu nona wĩ haha he mũndũ ũragio gwĩ connect nĩ atĩa. Ĩĩ. He grace ĩngĩkorwo ĩgĩburu. Ta ĩno rĩu ĩ haha. Ũrenda gwĩka ũhiki waheana kĩndũ na wakĩarĩria ndaruta nĩgetha nani mwaka ũyũ ũrĩa ndĩraririe tondũ andũ aingĩ nĩmakĩandĩkire resolutions yes. ũrĩa ndĩraririe baba ndĩrenda mũndũ ndeconnect na mũndũ ũcio Yes. wambie kuona ũgĩcario Ĩĩ ni kwanja wanjie kuona na mekũhũra. roragio wambie kũrio nginya ũrĩa ũhũragĩre mũhunjia mũhunjia njũrĩtio nĩ andũ ta 30 rĩu no tondũ nĩ maiguaga kwĩ mũndũ ũtoragio no kwĩ gũkũrio ũngĩ ũrorio nĩ andũ makĩria ma 20 ũkarigwo kakũrathiĩ atĩa tondũ rĩu weconnectire grace nĩ tofauti kũu maroka gũka Ĩĩ kwanja ũgĩconnect na kĩrĩa. Ĩĩ. Wakorwo marahũrana kuma mabũrũri wa ii. That is Mũndũ it. mũikamba mũnjaruo. wambie gwethwo nginya nĩ andũ marĩ nja wa bũrũri Ehe. nginya kĩoneki gĩaku kĩehera Kenya mũhunjia ndĩna wa Germany he ũngĩ ũrahũrire wa Italy hena wa Ngeretha he wĩ kũrĩa California rĩu ngũmenya atĩa nĩ ũrĩkũ Wa Canada nĩwe recent. iye wa Canada nĩwe recent. Oh, okay. Kurudi zangu nitakuwekea 5K kesho. Thank you so much Joyce. Ngugi. Unaona Penina? Joyce Ngugi. Fresh. Gladys. Miss Beth. Na na no githana gwetha. He he andũ specific no nginya heo No nginya. Yani nginya nĩ ndamamenyire. Kanitha-inĩ gũkorwo na andũ ta acio atĩ arutire nginya wĩ mũhunjia ndwendire kũmũmenya wamũmenyire nĩ ũrĩa arutaga. We mekuo. Bũrũri tondũ nĩ ũgoka kanitha-inĩ kũrĩa igũrũ rĩ Ĩĩ. ngũgũteria rĩ Ĩĩ. ndĩrekĩra mũrango wa icicio ũmũthĩ Ĩĩ. ũndũ ũtangĩingĩra thauti kũrĩa igũrũ tũkĩarĩtwo naye kũrĩa igũrũ Wow. mũrango wa icicio na kĩrĩa harĩa kamwanya kĩrĩa kĩrarĩ harĩa kĩ Ĩĩ. he mũndũ ũmwe andarenda kũmenyeka Ĩĩ. andũ mĩrĩ wa 20 andarenda kũmenyeka just like that kwĩ andũ acio mekuo Yani grace yaku ya last year ĩrathiĩ ĩburuĩte nginya January. No no ũmenye na he mũndũ nguonete ũria tũgĩthiĩ kũhoya Ehe. rĩrĩa tũgwetire ũhoro wa kĩa kĩu kĩngĩ bado mũrenda kĩ next Ĩĩ. noria kana nĩ kĩgũre ĩhĩ by the way rĩ twakiugire ti kĩgũre Ĩĩ. nĩkĩo kĩrenda kũgũrwo actually rĩ ndaririe Sunday na nĩkĩo no no tũrauga atĩ ũraruta ũkaria no Ĩĩ. wega kwaria Ĩĩ. ndaririe harĩa mbere kanitha-inĩ Ĩĩ. ngiuga parking ĩno ngĩara ndikambe gwaka parking Ĩĩ. tondũ ndaka nĩ ngwĩ kĩwanja kĩu twagũrire next Ĩĩ. nĩ ngwĩ limit Ĩĩ. twĩre mwathani mũtumia mwene kĩu rĩ ahutio Ĩĩ. onokorwo ndarenda kwendia rĩ Ĩĩ. aigue kwendia Ĩĩ. Ĩĩ. ngĩrĩkia Sunday Ĩĩ. ngĩthiĩ kũrĩa igũrũ kũhurũka hanini ũguo Ĩĩ. Pastor Maura agĩũka Ĩĩ. magĩcemania na mũndũ ũmwe ũikaraga kũndũ kũu Ĩĩ. ti atĩ ahũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia kũu atĩ aigue tu nĩ ekwendia Ĩĩ. rĩu tũmahete time marie na ciana matũhe thogora Ĩĩ. ũrĩa mareka atĩ Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo mwĩharĩrie kĩu nĩ tũragũra no nginya twararame ĩni rĩu twagũra barũthi Ĩĩ. kwamba gũikara mwaka ũmwe na itekĩte ũndũ rĩu atĩ ũkomete thĩ ũkĩra Ngai nĩ wega ka maũndũ mathiraga rĩrĩa ngwĩra maũndũ matithiraga kwanja ma kanitha ũthiaga ũgaka gĩko gĩcino warĩkia andũ makaingĩha kanitha makaihũra ĩrĩa ũrakire Eh. na hĩndĩ ĩyo andũ marona wakĩte nene no we nĩ ũramenya nĩ njũru kũrĩ ona thĩna ũngĩ woka ndũkorete kantini ya kanitha nĩtwĩna kantini ya kanitha haija kũrĩa kantini oh sawa reke ũgũkonyure soda hau nĩgetha ũigue Hey, okay. Rĩu rĩ, Phyllis nĩndamũkĩra ngiri yaku na 200, God bless you so much. Ũguo watũma na Stanbic Ndĩreciria ũyũ no nginya ĩkorwo ena Ituhud Gaming ciake cingagĩra na Stanbic ciringi 2000 nĩ cioka. God bless you so much. Joyce Ngugi auga ciake agatũma rũciũ ciringi 5000. Koguo rĩ, Lucy nĩatũma ciringi 500, Lucy Miano. Monica oiga gũburwo na Grace ya 10,000. Wow. Monica Wanyoike nĩ cioka. Elizabeth Siachi 500 nĩ cioka. Margaret Mukuha 300 nĩ cioka. God bless you so much. Na rĩu koguo rĩ, James Wangeshi 500 nĩ cioka. God bless you so much. Rĩu koguo as we speak, 63 plus 10, 73. 73. Haya, na haha ndĩna 3000, that is 76. 76. Na Joyce Ndĩga nĩ agatũma 5000 rũciũ. 81. 81. Tokorwo tũtigĩtie 39. 39. Good. Ai. Tũtigĩtie 39, tũtigĩtie 39. Ndekora ona kwa nĩ hĩndĩ akora ena kĩrĩa rĩ. Ĩĩ. Ko nĩ hĩndĩ akora na mũgũnda nginya kũrĩa mũgũnda ũrathirire wa maina ma ũrathirire. Ĩĩ, ndakwĩra. Ah. Ĩĩ, we. No rĩu nĩarĩthirie rĩu kũrĩa kĩrĩa rĩu. 39 nĩ heria ithatũ cia Beth Gateri, onake ndagaga. By the way ndagaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndagaga. Cio nĩ 36. 36. 36. Tũtigie 36. Ĩĩ. Ona ũngĩkĩigua mũndũ ũmwe auga niĩ Ĩĩ. ĩno nĩ yakwa. Ngiri icio ndĩrenda yothe. Ngiri icio yatigara yothe. Ndĩrenda tũgane na mũndũ. Nĩ ngwĩka ũhiki. Nĩ connect. Either way, 0724 395 625. Twatigia 36, nigetha ũhoro ũcio nĩ ngũigua mandohoka tondũ ndĩ na thirĩ mũnene mũno, tũtirĩ tuonana nao kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gũbanga ũhiki, na atũtingĩmeta arata aitũ, niĩ no ndĩmetire ciana ciakwa tondũ nĩ andũ magereirio haha. Koguo ingĩigua twĩkĩte ũguo rĩ, nĩguo nĩ twamahe kĩheo gĩa bata mũno makĩria, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩu tokuamĩte ũrorete ũhiki na mũguamĩre ũcio ũrakuama rĩ, andũ aingĩ mati-understandaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arabanga ũhiki. Imona twagĩkũheire last week, kaĩ mũraroririe kũ? No reke ngwĩre maũndũ makorwo me maingĩ, tondũ bearing in mind mwanake akorwo agĩciria honeymoon, inyuĩ mũtikoragwo mũkĩmĩciria. By the way, ona committee-inĩ gũtiaragio ũhoro wa honeymoon. Ĩĩ, kwa ĩyo korwo ya mwanake. Hau ũngĩtwarĩrwo mũndũ honeymoon atĩa we barũthi? How now? Rĩu rĩ, koguo mwanake agĩa na maũndũ marĩa mangĩ, akoragwo agĩciria inyuĩ mũtiramehera mwena ũngĩ. Yes. Haya, number 2, hena kũrĩa megũthiĩ gũikara. Ndũĩ mwanake aramenyete karaibu gake wike. Andũ mationaga kũrĩa kũrathiĩ gũikarwo. Mauma kĩ? Honeymoon. Koguo mwanake akoragwo rĩu e thĩgi yake ya kũrora rĩu rĩ, ndĩrarugaga na kameko, ndĩrabatara ngasi nene. Tondũ irio nona rĩu mĩrugĩre nĩ yaingĩha. We nĩaroka rĩngĩ mũhũnu akauga ndikũruga ũmũthĩ. Ngasi ĩno meko nĩ yakwa nĩ yagũtha nginya mĩeri 3. Meko nĩ yagũtha 3 months. Nĩ itakĩrugaga kwanja. Mũciĩ. Ciaki. Ndũgere na hau mũkawa-inĩ. Ndũke na kĩrĩa kwanja ciĩ hiũ. Thank you aci nĩ connect. Mary James yaiga nĩ egũtũma, nĩ agatũma ngiri rũciũ rũcinĩ, Ĩĩ. koguo 35. 35. Eherie matano, twatũmĩrwo matano haha. 34 na matano. Ĩĩ, nĩ Monica, thank you. Ĩĩ. Koguo 34 na matano nĩcio twatigaria. 34 500 nĩcio twatigaria. 34 500. By the way, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Kũrĩkia tũrarĩkia. 34 500. Ndekora kaba maina angĩrĩ haha tandũ haha Ĩĩ, nĩ angĩongerera. ndakwĩra. Angĩke mũndũ njũĩ nĩ angĩongerera haha. Ĩĩ. No maina marĩa. Ndakwĩra. Ndongere ingĩ ithano. Ĩĩ, brother ũyũ nĩ mũrathime na kũruta wĩra. Ndakwĩra. Ũngĩikara gĩkuũ nĩ mũrathime na kũruta wĩra. Ũngĩigua nĩ angĩongerera hau. O mũndũ arĩ o grace yake. Mũndũ e grace yake. Cokera namba ĩyo. 0724 Ehe. 395 395 625. 625. 0724 395 625. Nĩ gũtũma ningĩ ingĩ cio o cia Joyce nĩ ciakinya, koguo atũma ci ithathatũ na tũgũcitarĩte harĩa, koguo rĩ ũkweheria ĩmwe, tũtikweheretie ithano. Ĩĩ. Na twatũma ci ithathatũ rĩ, weherie an extra one, koguo 34 33 500. 33 500. Tiga 33 500. Ĩĩ. Ngwĩci password ũkũmĩruta, ũkũmĩruta biũ. Monica Wanjiru ũguo nĩ connect. Jane Kariuki ũguo nake agatũma ciake igĩrĩ. Ah, good. Wow, thiĩte wega biũ. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nyamũ ici. Ĩĩ, ũthiaga rĩrĩ, he nguoni nguongerera rĩrĩ, adjustagwo display time, kamekĩra ngwĩciria nĩ harĩa ĩkĩrĩte seconds. Joyce Ngogi. Ngai akũrathime Joyce nĩ kuongerera ĩmwe. God bless you so much. Hey, thank you so much. Kaĩ thimũ ici itahananaga. Display time. Okay, ngwĩciria thimũ ikorwo ciĩ tofauti. Ona ũngĩgakinya kũrĩa ũkũmĩrutĩra rĩ, no no thimũ ici thikũ ici nĩ wathiĩ gũcenjia password ũkaga kũrĩa ũngĩcenjeria. Ũgetha thimũ ici cia thikũ ici ta cia tene. Wahota gwetha ũkarigwo nĩ ha. Ũgathiĩ gwetha ũkarigwo nĩ ha. Elizabeth thengiũ nĩ watũhe 300 koguo twatigia 33 100. 33 200. Yes. Ĩĩ. Tũtigĩtie 33 200 koguo no kũrĩkia tũrarĩkia tũkorwo ithuĩ tũmagũrĩire irio cia 120,000. Yes. That's so amazing. Ndi andũ aingĩ mangĩkũrehera kĩheo ta kĩu makũhe 120,000 hau hau. Ko meaning andũ a twĩnao haha ona mũndũ angĩruta 100 rĩmwe. Ĩĩ, ona mũndũ angĩruta igana igana rĩmwe. Andũ a twĩnao mangĩruta 100 nĩ ũguo. Mm. Atĩ niĩ ndaruta 100 niĩ ndaruta tu 100. Nĩ ũguo. Good. Namba nĩ 072 0724 395 625. Haya, once again 0724 395 395 625. 625. Rũraiguĩrĩte mũndũ e connect na grace ta ĩno ya ũhiki wĩkore ũkĩgĩra mũndũ na mwaka no mũgeni. Ĩĩ nĩ kwanja. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka Kwanja ũkĩrĩ mũndũ haha waheana kĩndũ ona rĩngĩ ati kĩnene. Yes. No mwaka ũyũ ndũngĩthira atonete mũndũ tondũ ona kuona mũndũ no wĩra tiga rĩu ũhiki. Ona Kuona mũndũ kuonwo. ũrakwenda. Na kuonwo. Kuona mũndũ ũrakwenda Nĩ wĩra. Mimi nilienda kwa pastor December na by March. December ndio tuliombea story yangu ya marriage. Na by March nikakuwa nishapata mtu. Na nĩ ũkũririkana harĩ na gastruggle no rĩu nĩ twakĩarangagia nake ngakwĩra thiĩ twarangagia nake Eh. kwarĩ na gastruggle rĩa gũthangwo character development no mahoya me hinya. Yes. Ĩĩ, mahoya me hinya atĩ rĩu ũmũthĩ you know me, I'm the happiest person ever tondũ Yeah. nĩ ngũririkana gaka season ka twamenya no ũguo karĩ karitũ mũno harĩ we and ũmũthĩ ahotete kũrũgama ũguo wiki ĩrĩ. Yeah. We thank God. Na hau nĩho hatũmaga wone atĩrĩ gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩkũruta. Yes. Na Ngai Ngai nĩ adelivaga mũndũ from Yeah. anything na agatũma mũtũrĩre waku ũgĩe cama tondũ niĩ ndĩrona mũtũrĩre waku nĩ ũgĩte cama. Wena mũndũ wĩtwo Clement. Pastor, pastor, unakumbuka venye nilikuwa natoa pass kwa uso? Yeah, nakumbuka kabisa. Nona rĩu atĩ nĩwe mũgũthondeketwo nĩ Ngai. Niliendanga nikatoa testimony watu usiku wakakuja wakaniambia ati nafikiria niko mrembo sana. Nitaona kenye watanifanyia. Nikaota nikiweko pimples the following day nikapata niko nazo. Ĩni gũkĩrĩ mũndũ ũthũkagĩrio gĩthithi ma. Toma ndaiguire ũru ma nĩ mũtu. Ndĩarakarĩte barũthi ma. Kamũira tũmĩte ndakarĩtwo ĩhingĩte. Mũtumia ũkĩte ndaigana ũũ. Ĩĩ. Niĩ ndamuona ũguo ndĩambĩte gwĩciria atĩrĩrĩ, ũyũ araheo mwana rũciũ. Ti nginya andũ a bodaboda mararegaga kũmũkua. Atĩ kumbe akoretwo ũguo mwaka mũgima. Ndeimbirie ũguo. Nginya ndarahota gũthiĩ. We, thikĩrĩra kĩrĩa. Ndĩhana kamoru gate atĩ nimetumwo fuliza ya mia. Rĩu ũrona Ũcio nĩguo rĩu wĩtĩkio. Ũrona ũcio? Ta imagine. Atũma afuliza igana atũme. Imagine. Ti tũhũ. Ĩĩ, ti tũhũ. Jane Kariuki nĩatũma ciringi 2,000. God bless you so much. Monica Waithera 200. God bless you so much. Mary Musheru 500. God bless you so much. Regina Wamurori 200. God bless you so much. Icio nĩ cigana 2 that is 2 plus 4. Aya, Jane Njoki 200. Okay. Ngũgĩtara Mary 500. God bless you so much. So that is 700 plus 500, that is 1200 plus 2, that is 1400 plus another 2, 1600 plus 2000, that is 3600. Yes. Ũguo he 33 100, 33 100, okay, 36, 33 100 minus 3600 twatigia 29 29 500 29 500 nicio twatigaria. Oh yeah. Tũrĩkie thabarĩ. Koguo he ũngĩ ũraigua gwĩ connect no no hiki ũyũ na no ũkorwo tũkoima gũkũ tũke waku next. Ĩni. No korwo nĩwe next tũkarehe haha. Yeah. Who knows? Tũgĩ celebrate. Ĩĩ. Ĩĩ, na reke ngwĩre no ũkore kĩũndũ ta kĩu gĩgĩkĩka wone andũ makĩũria Ngai ka maũndũ macio makorwo me serious. Kana ũcio ũkorwo wĩ real. Koguo yes, 200 kuma kũrĩ Grace Kinothia, thank you so much. Twatigia 29300. He ũngĩ ũraigua gũburũĩra na Grace ĩyo ya 10,000? Is there anyone Nĩ andũ left? atatũ tu. A 10,000 kĩrĩa andũ Tũrabatara andũ atatũ a 10,000 tũrĩkie. Okay, na atandatũ a 5,000. Andũ atandatũ a 5,000 5. Kana andũ tũrĩ na niĩ a ngiri ngiri. That is it. Yeah. Koguo 0724395625, moiga irio nicio matigĩtie kũrĩha. Yes. Ũhoro ũcio wa ũhiki meharĩrĩria twamoria ithuĩ kĩrĩa mangĩenda tũmasapoti Mauga nakĩo. irio tu. Moiga irio tu. Matingĩ kĩndũ kĩ marenda. Ĩĩ, rĩu koguo na ithuĩ nĩkĩo- nĩ irio tũreka atĩa? Yes. Tũretha. Kwanja Regina David atĩ nĩ arikania ũguo akamira ũcio atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Atũme kĩndũ nĩgetha mwaka ũyũ ũkorwo nĩ wake. Na nĩme- ũguo nĩguo Ngai aragia. Ngai Ngai aragia ũguo. Yeah, that is it. Ĩĩ, na tondũ nĩ moaine rĩ. By the way. Ambũi ĩka ũguo werũ. Ndwakona mũgambo. You never know. Ũmici mũgambo ũcio. Ndakwĩra Medrin watũma 200, God bless you so much. Tatigia 29,100 na igana. Thank you so much. We wĩna ngiri igĩrĩ, we wĩna ngiri 5,000 10. Ingĩra na by the way gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũingĩria grace-inĩ ĩno. Ĩĩ, gũtirĩ Yes. kĩndũ gĩtangĩkũingĩria grace-inĩ Yes, ĩno. gũtirĩ. Kĩrĩa Ngai egũkũhotithia. Gũtirĩ. Thank you muno Lucy Dikasi, nĩtwamũkĩra. God bless you so so much. Tumepokea. Asante sana. Tigĩtie 29,100 na igana rĩmwe. Ona ũngĩigua grace ĩyo ũkũmĩoya ĩ yothe na icio itigarĩte. By the way no uge ũguo. Ĩĩ, no uge barothi gũtigarĩte cigana. Reke tap. Nĩ wike. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio. Rĩu koguo maybe no ũgĩtũgwetere directions o tũgĩthiaga na mbere. Atumia tiega na directions. Ĩĩ ndagakĩria. Ngwĩciria ngwarĩrio nĩ Clement. Mũnengere ĩyo, ndĩrona nĩwe araria. Kanitha kũrĩa ũhiki ũgakorwo wĩtagwo Gospel Centers International kana Nairobi Gospel Okay. Centers. Na mũndũ ena outering okĩte na outering ũhĩtũke Donholm, ũhĩtũke Kware. The best place ya kũingĩra no ũingĩre hau mũndũ ena ngari. Okay. If you're driving, umire na that exit. Okay. Ũthiĩ ũingĩre fedha, then ingia fedha, you turn is left or fedha, then you turn right. Nĩ handũ ũngĩũria ũtarĩrio kana nĩ gũgakorwo hihi na okay, ndiũĩ kana no gwĩtagwo coka. Nĩ tũreciria hau getha andũ makorwo na Ĩ, tondũ makorwo na tarĩu- kĩrĩa. Korwo nĩ icagi rĩ. Kũrĩ andũ moraga nginya mena Google Map ũguo. Tondũ hĩndĩ ndathire nawe kĩnyingĩria estate-inĩ thĩinĩ na ĩranjĩra ũthiĩ ngĩra left ngĩra right. Kwanza handũ gũtwara ĩgakorwo nĩ nginya hatirĩ njĩra. Ĩgacoka Tondũ warĩ njĩra tene. Ĩĩ, ĩgakwĩra hũra U-turn. No ti handũ hena iriga. Ĩĩ. Ĩĩ. Kana rĩu ĩngĩ mũndũ ena angĩhũthĩra matatũ oke aumĩre njĩra ya pipeline rĩ, aumĩre handũ stage ĩtagwo Bata. Okay, stage ĩtagwo Bata. Then aingĩre on the left side. Ĩĩ. Aingĩre na kabara kabarabara ke hau rĩ, nĩkũmĩona hau mbere. Okay. Yes. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Rosaline nĩ auga afruna grace ya 5,000. Wow. Thank you so much. Margaret Kanji, 300. God bless you so much. Mũndũ ũgwĩtwo Teresia Ngigi, 100. God bless you so much. Twatigia 23 and 700. 23 and 700. Tũrĩkĩrĩrie. Ĩĩ, koguo no tũgĩthiĩte wega. 0724395625, 0724395625, 23,700 nĩcio twatigaria nĩgetha rĩu ithuĩ tũkorwo tũmahete kĩrĩa tũngĩahota na atĩ ona mwĩroreri hihi ũngĩgekora ndũrahota gũthiĩ ũhiki, ndĩreciria we ndũgakorwo na wasiwasi ona hanini. Tondũ nĩ weka ũrĩa kwagĩrĩire. Yeah. No ũguo ti kuga atĩ rĩu ndũkanagĩũke ũhiki. No wega ũke ũrĩe keki. Ona irio icio. Ona irio ũkĩrore kana nĩ irugirwo. Icio wagũra no wega ũke ũrĩe. Ĩni tondũ rĩu rĩ ciagĩũka kũrĩo nũ Eh. na ndwakĩrugĩra ũ. Ĩni nĩ wega ũgoka nĩgetha at least ũkĩrũme wa gatũna na ũkĩrũme keki na ũkĩone mũhiki. Ndũĩ rĩu thikũ ici andũ nĩmetigĩra wahota kũruta mbia ũcoke ũkore ona gũtiarĩ na ũhiki. Atĩ ngũka gũ confirm kana wĩkuo ĩ, tondũ he ũngĩ ndĩronete ũngĩirwo wĩkuo ndĩrakora gũtirĩ. Kenya thikũ ici andũ metigĩrĩtwo, reke ngwĩre Kenya nĩ kũritũ. Ĩĩ. Rĩu kũkĩrĩ ngurubu ĩrĩga kũhingũrwo ya ũhiki, ngĩcoka ngĩona all of a sudden nĩ yahingwo twĩ nuthu. Tiga to guo niĩ gũkĩrĩ brother makĩtie mũno baba wakuĩte maita macio. Eh. Tũmũthikĩte maita matano. Baba wao? Baba nĩ akua, mũhunjia nĩ support, ngĩgĩciria nĩ serious, ngĩmũsupport, aikaraga akĩriganwo nĩ aranjĩrĩte, agĩkua rĩngĩ. Eh, akuire maita matano, ngĩmwĩra we karariũkire. Ai. Rĩu rĩ, rĩu ndawa ya ũhiki twarigagwo atĩ kamatigana ningĩ. Yambũrĩkĩrwo gatagatĩ. Nĩ imagine mũrutĩte orĩ mũtigĩtie ta mweri ĩkahingwo. Eh, no rĩu no ĩhingwo barũthi andũ mangĩtigana no ĩ break engagement no mambĩrĩkie. Ĩ mbeca nacio. Ndũ mbeca rĩ rĩu. Kai, anyway, twatigia 23,700. Tũgwethaga kĩheo gĩa kũhe andũ aya na tondũ tũkũhetwo kandi rĩ, eh, ithuĩ na Reverend nĩ tũheanĩte ona. Ĩĩ. Mr. Maina oigaga nake nĩ part and parcel Nĩ part and parcel, na Barothi ĩĩ. TV. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, nawe rĩ, twagĩkwĩra wikĩrĩrie kanyamũ karĩa ũngĩhota, tondũ ũyũ etagwo Faith Karori, nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana story yake iyũhire thĩinĩ wa channel yakwa, ũngĩmĩrora nĩ ũkũmĩona kũu, na koguo nĩ mwana witũ na tuona handũ ha kũmarekia tũmere moke mamwĩtĩre direct na tũmorie kĩrĩa mangĩkorwo magĩbatara nĩgetha ona ithuĩ tũ chip in at least. Mũndũ akĩharĩrĩria ũhiki nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno, na koguo twakiuga makiuga irio nĩcio mangĩenda tũmagũrĩre na cigũka ngiri 120, makarutithĩtie 23,700 peke yake. Koguo rĩ, ũgũtũhe gatu ona no icio 23,700 ciatigara nĩ gũciruta wĩ wiki ũcio tũkorwo tũrĩkĩtie. Ĩĩ. Mimi mpaka fuliza imejaa. I promise hizi madeni zikiisha nitakuwa mtoaji. I promise. Yeah. Najiconnect na maombi tu. Tagwo Regina Wairimu. Ngai aroigua ihoya rĩaku na ndegũtũra aburicĩte. Nĩguo. He hĩndĩ ĩgũkinya no ũrĩkombagwo. Gũkomba. No ũrĩkombagwo. Anyway. Na andũ mathiĩ wega ĩ. Ĩĩ. Emily tũma ciringi 200, God bless you so much. Eh, tũthire biũ twatigia 23,500. Ĩĩ. 23,500. Ah, nĩgetha tũrĩkie, koguo tũngĩrutĩte ici 23,500 no gũkĩmendera ũhiki mwega na ithuĩ tũgagĩthiĩ tũkĩrĩe keki kũrĩa mũcere. Na mũcere nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio na nĩ wamaririkania ũkahoera iheo. Ona ngwendaga kũria kĩrĩa nĩ harĩa tũkuona metukaga nginya nyĩmbo iria cinagwo mũthĩ reception, ũrĩa cikoragwo cikĩrĩa. Kũharĩrĩria irĩkũ tondũ wa maka? Ah, ni gospel. Eh, DJ atigagerwo nĩ gospel ndirumĩ yakwa acoka kũgarũrũkĩra. Ũkĩrĩte kĩrũmbo kĩingĩ kũrigwo Ngai. Na tondũ ndarorio akongerera Na tũrĩ nginya ingĩ. ahonoku. Kwanja nĩ andũ makenagĩra kwanja kũrĩa rĩ. Ĩĩ. Na inyuĩ tũmwe harĩa mũgithiri na mũtiramaka. Kwanja mũmenye mũtiaragia. Ĩĩ. Nĩ mũtiaragia na mũtingĩaria kwanja ũkoraga kũhanĩka kĩũndũ mũtingĩaria. Thank you mũno Sheiks, kĩrĩa ũkũhota, God bless you so much. Mase Delito Koiga, I connect myself. Thank you. Regina Oiga, sina bahati, niko older than 5 years. Pata bibi na sio bibi tu, ni bibi mcha Mungu. Kae mundu uroria kiria. Gũkũ Regina Regina David oiga, "Ah, sina bahati, niko older than na 5 years." Kae mundu hi. Oh. Oh, ĩ, ĩ, harĩa kũmũrĩtie kana na kĩrĩa. Eh, angĩkũmwĩrĩte atĩrĩrĩ, hena mwana ndahike kĩrĩa. Ngwĩcia maranĩria nginya mĩaka. Oh. Yani Mĩaka nĩyo yarehe na nĩ ũrĩ ũhoro wa mĩaka. Kĩama kiuma hakuhĩ kũhanĩkĩra o haha. Eh, nĩ mĩaka tu yatigana. Oh, haiya. To ũndũ ĩĩ. Eh. Na no ĩtano tu. Ĩtano tu. No ĩtano tu. Ĩtano ti mĩingĩ. Ũcio na 30, na Regina na 35. Ĩtano ti ona ta ĩ mĩingĩ. Ũrona atĩa? Ĩtano rĩ, rĩngĩrwo nĩ mĩingĩ. Kaingĩ ũrona haha matiganĩte na igana, korwo no meyarie. Ona angĩ haha rĩ. Mere meyarie haha moige mũndũ matiganĩte na wake na mĩaka igana. No kwanja wĩ mbere. Aya rĩu haha. Mũirĩtu. No no ĩtano mbere. Ĩĩ. Eh. No ũbatiĩ gũkorwo mũkũrũ. By the way, no woigire atĩ mũirĩtu nĩ wagwo nĩ gũkorwo mũnini gũkĩra mũndũrũme. Kũringana mwĩcirĩrie. Atumia nĩ meciragia na ihenya. Na nĩ makoraga mĩaka 3 mbere gũkĩra ũrĩa makũrĩte. Mwĩka ũmwe age mate makoraga mĩaka 3 mbere. Koguo ahikia age mate rĩ, koguo nĩ mũkũrũ naye na mĩaka 3. Mwĩcirĩrie-inĩ wake. Na ma age mate nĩ mamagia. Koguo rĩu haha rĩ, angĩkorwo nĩ ta ũyũ rĩ, angĩkorwo nĩ 8. Koguo no koguo Hey, maũndũ maya nĩ gũkũnyitana. Mũndũ nĩ oiga mĩaka ĩrĩa matiganĩte na wake. Nĩgetha rĩrĩ tũkĩmenye nĩ atĩa. Andũ a Ngai tũrabatara 23,500 peke yake. Ĩĩ, just 23,500. Niĩ ngĩonete icio no kũrĩkia rĩu ũhoro wa irio tũmarĩkĩrie. Ithuĩ tũkorwo nĩ twamahe kĩheo kĩa goro kĩa mwanya. Koguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũgũtigĩtio no okorwo nĩ ngiri ĩmwe kana igĩrĩ tuongerere tu, ona okorwo nĩ ũkũrutĩte no tuongerere. No igua hau tuge. Ah, nĩ ũguo. Ĩĩ, ta rĩu ona no connect na no okorwo nĩ ũgwĩconnectĩte, no wĩna mũirĩtu still. O hau ha mwanake. Atĩrĩrĩ. Nĩkĩo connectĩte mwana wake wa kahĩĩ. Ta rĩu no hakorwo hena mũtumia ndarĩ na mũndũ no ena ciana. Oh, yeah. E connect no still ena ciana ona ciana nĩ inenehire ci hakuhĩ gwĩka mohiki. Still no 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 uge ndaruta a seed ya mwana wakwa ndakanage mũndũ. Yeah, by the way. Tondũ rĩngĩ wĩna kuona mũtiĩrĩgaine na mwarĩ waku kana mũriũ waku. Ta rĩu Gladys ũyũ ũrona haha matiĩrĩgaine na mũirĩtu wake. Akoragwo haha wendani. Ĩĩ nĩ maikarangĩte magĩkorwo maragia na thimũ na mũirĩtu ũcio ndarĩ mũndũ. Rĩu koguo rĩ nĩwona ona aburuire grace-inĩ yake ya ngiri ikũmi. Rĩu ndinamenya kana nĩ yake kana ya mũirĩtu. No ĩyo ikũmi rĩ, ikũmi no nginya ũkone yake. Gladys. Ndienda kũgweta mũirĩtu ũrĩa etagwo. Nake atĩa? Hau no no ikũmi. Ĩyo nĩwe. Tondũ ndekona Monica Wanjiru haha nginya nĩ ateteire. Uga Penina rĩ, atĩ we 20 is here. Koguo njamba ĩyo yake rĩ, atĩ no no hathiĩ kaũndũ. Na kaĩ maĩ no cua haha ũmũthĩ. Oh, Gladys nĩ aria. Ati, my daughter ako 26, but lazima mtu akuwe ameokoka kabisa. Tondũ mũirĩtu ũcio nĩ mũhonoku. Mũirĩtu ũcio tondũ ndĩmũĩ rĩ. Mũhonoku. She's born again. Ti ĩrĩa ya kwĩyugithia. Koguo mamu araria ma. Sha, nĩ ũguo. Na tondũ maragia ndĩire koguo nĩ aramenya ona ena kũu mũirĩtu wake nĩ oĩ nĩ mũhonoku. Yaani mwana ũyũ ũtagĩkorwo na wasiwasi nake. Gladys nĩ egũtarĩria haha we. Ti gũtũma kĩrĩa gũthũke maũndũ. Thank you very much. Kuongerera 500. God bless you. Hey, tazama statement yake. Wewe Barothi, mimi niko na mtu I'm even older than him, my having a 2 years. Yes. No, Mwaka no, no, ũyũ. statement hiyo nĩ encourage mũndũ. Really? Nĩ encourage mũndũ. Na marĩ hamwe. Yes. Na nĩ ũnda na. But Barothi tukiona andũ mahikanĩtie kĩrĩa. That is it. Ndiakorwo na ona marĩ sawa. Exactly. Hey. Nona nĩ hekũgĩa na ũhiki tũngĩikaikara show-inĩ ĩno. Kũringana na harathiĩ rĩ. Hey, Joyce, Reverend Vivi, then nimetoka market plus 3 years. Joyce, to statement yaku tũtiramenya, mĩandĩke wega, tũrenda kũmĩnyita. He handũ tũranyita. Ĩĩ. Tondũ nĩguo Gladys uga ona nĩamũkĩrĩte na mĩaka 2 na bado me hamwe. Bas. Oh, ngwĩciria Joyce aragĩrĩ gwĩka mathabu macio ma plus 3 ũrĩa watwĩra. Kona thaimĩte market-inĩ. Acha. Ruth nĩ watũigĩria 200, God bless you so much. Magana mangĩ 5 moka kuma kũrĩ Mary, God bless you so much. Tũtigie ngiri twenty-two na magana manana. No ũngĩ ũgũtuongerera? Gladys Bata andĩka statement ĩrokere ya rĩu yokĩria nginya ngoro ingĩ igũkwamĩte. Nĩ okĩria ngoro ciothe igũkwamĩte. I got married at 43. I got married at Age is 43 just a years. number. Oiga age is just a number. Yes. Nĩguo uga. No, no, ũcio nĩ muonere wa Gladys. Ithuĩ tũtiarĩtie haha studio. Kana mũthoni ũcio nĩ muonere waku? Aca, nĩ Gladys Nĩ Gladys wa. Ũrearia. Nĩ Gladys wa. Ĩĩ. No niĩ ndinaria. Ĩĩ. Nĩ Gladys Wari auga just a number. Na nĩ twĩrũthĩrĩria. No nĩ gũbata no kũmenyeka namba ĩyo ĩrahũthĩka ha. Kũringa ĩrahũthĩka ha. Topic ĩyo ngwĩciria tũkamĩrehe hĩndĩ ya singles. Ya, by the way, hĩndĩ ya singles no. Rĩu hĩndĩ ya couple already maikarania Yes. koguo acio matirabatara. Yes. Topic ĩyo ya age rĩ, twaharĩrĩria seminar ya couple rĩ, Mia. nĩ tũgakorwo na topic ĩyo. By the way, we agree age is just a number. Ĩĩ. Only namba ĩyo ĩrahũthĩka ha. Wa na mimi niko 33, naona nimetoka hata sishughuliki. Hey, yes. Mimi mwiritu. Kamundu kanini. Kairitu. 33. Yeah. Ah. Angĩkorwo ahika na 43 rĩ. Angĩkorwo na 43 rĩ. 10 years nĩkĩ ũgũkorwo ũgĩka? Ah. Niĩ ndĩra andũ meitũrũrire ma. Gĩkĩ gĩthomo gitũ. Ũmũthĩ anga na andũ mendete maũndũ maya. Anga nĩ ta tũrĩkirie gĩthomo guoka kansora. We njetereire 22,800 niĩ korwo nĩ mũhete maingĩrĩ kũrĩkia. By the way, no hagĩ na mũndũ mũgũtũra rĩkia show. Ĩĩ. Rĩkia show. Akorwo wĩ hau twĩre tũrĩkie show. Twĩre tũrĩkie show. Just give us that 22,800 kana ũtuongerere 5,000 kana o 10. Yes. Nĩgetha tũrĩkie ũhoro. Tũtigĩtie 22,800. Imagine out of 120,000 tũtigĩtie 22,800. Na nĩ harĩ grace ya kũrĩkia. Oh. Harĩ ona grace ya kũrĩkia. He mũndũ wanjĩra haha atĩrĩrĩ. Ref, I will send her 2K. That's my pledge. I don't want Farodhi asome jina yangu online. Sawa, we tuma tu. Hata isoma online. Ndĩrenda gũtũma 2K. Ndĩkwenda tondũ nĩ ũgũthoma rĩtwa rĩake online na ndĩkwenda amenyekane. Ngwĩciria hena andũ ao hihi me haha na ndĩrenda hihi makĩone kĩrĩa. Sawa, by the way, no uge nĩ Farodhi nĩ ngatũma 5,000 rũciũ. Yes. Ah, nĩ ngatũ tondũ Ningĩ ona angĩkwandĩkĩra tũgũkwandĩkĩra tũgwanyandĩkĩra namba-inĩ ũguo rĩ, Ĩĩ. na ndũrenda gũthomwo rĩtwa Yeah, rĩ, sure. ndũgũthomwo rĩtwa. Ĩĩ. Tũtingĩthoma ningĩ marĩtwa na mũndũ arenda Ningĩ gwĩka ndũ atĩa. nĩ amenya ona ti atĩ megũthiĩ kũrĩha ciothe ũmũthĩ. Ĩĩ, Nĩ ũtigagwo na yeah. ka balance karĩa Yeah, karĩhagwo yeah, after. yeah. By the way, ona ndũngĩrĩha ciothe. That is it. Irio. Itingĩaga gũka. Ndũrĩhaga ciothe kwanja marĩhagwo ciothe mũthenya ũcio. Mũndũ gwĩtwo Maina wa Marirandi rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũthoni kwarĩ kana nĩkĩ. Mũndũ wa irio rĩ, makĩmũhũrĩra thimũ, na magĩbanganĩte wega. No by thaa 8 mũthenya ũyũ ũngĩ ndoyaga thimũ. Ahoretie thimũ. Thaa 8. Igongona nĩ rĩambirie, andũ nĩ mahũtire. Na nĩ ahoretie thimũ. Mũndũ wa irio ndaroya thimũ. Kuona mũtiũ cuka nĩ nduge. O rĩrĩ mwaciria mũthiĩ mũgũre mĩgate na soda andũ makĩrĩa cio tondũ rĩu mũtirĩ handũ hangĩ mũgũre. O rĩrĩ ciagũrwo, akĩoya thimũ. Njũkĩte mũno. Andũ acio nĩ mendaga kũhoerwo mũno. Ona hĩndĩ ĩyo twakona seminar ya mama rĩ. Hĩndĩ ĩyo mama ena conference rĩ. Kamũndũ irio tata acererwo. Nĩ gũkinyire mathaa. Rĩu nginya tũrĩa mũhunjia atĩrĩrĩ. Mũhunjia tũrahoya anenehie samoni. Tondũ kwarĩ andũ megũthiĩ kũrĩa kĩ. Samoni ĩkĩneneha we. Hau nĩ hateithirie. Korwo nĩ akinya. Koguo rĩ, hau ũcio ũngĩ nĩ agatũma 2,000 nĩguo? Ĩĩ, 2,000. So, koguo twatigia 2,800. Kwĩ mũndũ ũngĩigua hihi nĩ egũpledge ona na rũciũ kana mũthenya ũcio ũngĩ? Yeah, by the way. No uge Farodhi nĩ ngatũma 10,000 rũciũ kana Friday or Saturday. Ona kamũira ũkinyĩte date ĩno. Ona kamũira ũkinyĩte date ĩyo. Ĩni. Mũira ũkinyĩte Koguo, date ĩno. mimi niko over 35 na napata tu watu wa 30 and below hadi najikasirikia. Asa ũngĩona ũguo rĩ, henake. Ũngĩona ũgĩcogothwo nĩ andũ acio hena maku. Na nĩ egũka. Kĩũria acio 30 maragũcogotha me serious. Toka nĩ kũmotha. Ningĩ no mwana no aronania arĩ o kuo. Tondũ ningĩ korwo ndaracogothwo na nĩ nginya nĩ atwendirie, no ũru. Cokeria Ngai nĩ ũracogothwo. Cokeria Ngai ngatho, he mũtumia wanjĩrire we ndarĩ acogothwo. Koguo we cokeria ngatho hena mũndũ agũcogotha. He, Perry rĩ, wĩ hau na no wende mũndũ wa 33 years ndĩ haha. Nĩguo iga. Ena 33, wĩ hau na no wende mũndũ wĩ 33. Anga session ĩyo tũmĩmĩrehe we. Nĩ tũkũrehe Barũthi. Hĩ. Barũthi ũgũka. Tondũ arũme maiguĩte kwĩna session ta ĩno nao megũka ĩ. Hĩ, ni. Rĩu matiaragia nĩ kwĩrorera. Site iria ikoragwo igĩetha no cikoragwo na nyingĩ atĩa? Ningĩ na andũ aingĩ monanire macaiti macio. Kũu. Mao nĩ ici kwĩ no ithe kwĩ cia andũ arĩa honoku. Na matarĩ honoku. Kũu cia andũ arĩa honoku gũkorwo nĩ monanĩra kũu. Rĩu tũgĩkorwo kĩrĩa atĩ nĩ atangatha niĩ ũrenda mũndũ. Ũthiĩ ũguo wĩkore umĩte na mũndũ gũkũ. In fact ona kaha marĩtwa manyu haha mangĩũkaga mena namba ya thimũ, manyitanĩte na namba ya thimũ. No ũngĩkorwo na biũ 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 nĩ ũrenda mũndũ weyaria haha rĩ, ndũke inbox yakwa namba ya kwamũkĩrĩka kana ya Reverend. Ĩĩ, maũndũ macio moko mekĩte atĩ Ĩrona ũrĩa Faith arakena. Nĩ aramenya ona kuona mũndũ ume at this 21st century ti raithi. Ĩĩ, ti raithi, matironeka no ũguo. By the way, that's true. Niĩ ngĩkwĩra airĩtu arĩa me inbox yakwa makĩnjĩra ndĩmethere arũme na hakuna. Niĩ ndiũĩ kana nĩ me busy kana actually ndĩronire nyandĩkĩte Facebook mũthenya ũngĩ. Nĩ ndĩronire. Mũndũ ũmwe wa comment aroiga gũkũ nja no athuri ene maronekana. Nĩo maro me available ma yani nĩ ũracemania na Ona ũti available nĩ gũtua marĩtwa available. Tondũ rĩrĩ- gĩthaa ũngĩ mwena wake ũngĩkinya ũigua kwĩra ĩ gĩthaa gĩkĩ ti kĩega. Ĩni. Ũguo ti Ona he gĩthaa available. ngĩkwa ndũkahũre thimũ. Mini ti available. Hey, rĩu rĩ ũguo atĩrĩ tũtigĩtinda haha. Twatigia 8,800, koguo we hope by hihi wiki ĩno ĩgĩthira or rather next week ũgĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũma support, no wikĩrĩrie nĩgetha mbei cia irio cigane. Of course nĩ harĩ kĩrĩa ũrĩhi marakĩbangĩte, but tũmahete boost ĩyo rĩ, ngwĩciria mũgũkorwo mwĩ sawa, si ndio? Ĩ, nĩgetha tũtigagĩtinde ũndũ. Ningĩ ona kwĩna andũ megũka rĩrĩ. Of course kũrĩ andũ megũka tũima Kwĩrorera baadaye. Na nĩnjũĩ no Nĩ megwĩka megũtuĩka part and parcel. Ĩĩ, koguo tũkũrĩkĩria hau. Hena cia Mr. Maina nĩ njũĩ nĩ egũtũma. Wona twaima haha ciakwa ndatũma na ingĩtũmĩrwo ingĩ still mwana ũyũ no ngũmũikĩria nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo Reverend, Yes. ngwĩciria tũkũrĩkia tondũ andũ aya wetĩkania nao rĩ, aya rĩ. Makĩaria ũhoro wa makĩrĩa. Kaũndũ gaka kwanja maingĩra kaũndũ kau gakĩrĩa. Gladys atĩ andũ arĩa ethĩ rĩ aingĩ no kũnyua maranyua koguo matironekana. And she could be true tondũ kũngĩkwo research gũthiĩ irabu-inĩ ũgũkora andũ ethĩ nĩkuo morĩire kũu magathikĩrĩria mũgithi. Ĩĩ, koguo rĩ rĩu nĩ ũrĩgĩthiĩ kĩrabu wĩ mũirĩtu? Aca. Na rĩngĩ wa kanitha. Ĩĩ, nĩ a kanitha-inĩ matiroria andũ tũkonfamire kana nĩma. Mwanake wa kanitha ndarakũria rĩu rĩu. Niĩ ndakĩũria kagoetero wa kanitha ũyũ. By the Na nĩ oria kĩrĩa. By the way. Ĩni. Ona Hena kĩũria kĩu nĩ gĩcoketie. Kĩũria kĩu nĩ gĩcoketie. Ĩko waku ndarĩ kanitha ĩyo. Ĩĩ, na nĩkĩo banga conferences na interdeno. That's it. Umagara. Ĩni. Weta no semina ta ĩyo ũgoka. Ta rĩu te ũgoka. Ĩni. Ũgakorwo no wa buru. Ĩĩ. Nawe no wake nĩ muonana. Bas. That's it. Rĩu rĩ tũkĩrĩkia nĩgetha ũhoe rĩ kwĩna semina ĩyo tũige nĩ ti semina nĩ dinner. Nĩ dinner ya couples. Dinner ya couples. Ĩgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa CCI Dandora na nĩ tarĩki 17, that is Friday. Friday. Friday 17th Yes. February. Dinner ya couple. Ũke na mwendwa waku mathaa-inĩ ma kuma 6. 6 to Ĩĩ. 10 Ĩĩ. PM. That's it. Koguo wĩbange nĩgetha ũgakiuma tene. No ũkĩbangĩte ndũkũinũka tondũ no mwendwa waku. No, ĩni, ona nĩ waku. To be anywhere Ona nĩ waku. Yes. Ona nĩ waku. Ĩni. Ona mwaka ũmwe nake mũikaranĩtie hau. That is it. No nginya mũikaranie na mũndũ waku. Ĩni. No mwĩra nĩ hihi rĩu nĩ twarĩkia ibada reke tũrae tũkĩhoya. Tondũ nona mũrĩ o kĩgongona-inĩ. Dina yathira rĩ, rĩu no akiuge atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ no kanitha-inĩ reke tũ kĩrae tũkĩhoya gũkũ. Ndũĩ kũrĩ andũ, ndũĩ gwĩ couple itarĩ ciahoya hamwe. Ũrauga moka dina matigwo makĩhoya nginya kanitha-inĩ. That is it, tondũ kũno kanitha-inĩ koguo no muge atĩrĩrĩ. Bũrũri ũgũtũma andũ aya muge matigũthikĩrĩria rĩngĩ thaa ici rĩu. Okay, fine. Ndirĩ na ũru. Nĩ ihinda rĩega gũkiumagara ngĩoĩ nĩwe. Ĩni. Ona no mũgĩũke Nĩ tene. mathiaga out. Mũgererio harĩa kĩrĩa Kempiski. Ĩni. Mũrĩe. Rĩu nĩ hĩndĩ. Mwetereire mathaa ma dina makinye. Ĩni. Ũmerĩte atĩ mahoe na nĩ marahoete. Nginya rũgendo rũu nĩ mararũhoeire rĩ. Nginya dina ĩyo nĩ part ya mahoya gũcokio rĩ. Nake maumĩte fasting rĩ. Ai, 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 ai. Good. Thank you na kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na kuongerera. May God bless you so much. Thank you makĩria Fresia. God bless you so much. Na arĩa angĩ megũthiĩ na mbere na kuongerera, asanteni sana. Reverend, nĩtũheanire namba ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo mũndũ ũngĩenda hihi gũkĩ book. 0716. 0716, ĩyo nĩyo Five. Namba ya Yeah. Kĩtũhũthĩre ya kĩrĩa ĩyo ya dina. Ĩ. 0716 548 508 751. 751. Yes. Nĩyo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra kũũria kĩũria gĩothe kĩa mũthenya ũcio kana kũ book, nĩgetha no wega kũmenyekana nĩ ũroka. It's very much important. Koguo ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũra na nĩgetha ũkĩmenywo nĩ ũroka. Tugire no ciringi 1000. Ĩmwe tu, imagine. Just 1000. Dinner. Eh, ndiĩ ndaigua dinner ya 1000. Acha. Anyway, so nice. So thank you so much, Reverend. Kathoe. Nä tå ragå tia Mwathani, tå ragå ngatho nä tandå wa tha ciaku, nä tandå wa ũtugi waku na magegania maku. Nä watwarĩria na njĩra nene, baba. Nä tå retĩkĩria, baba, nä igongona rĩrĩ rĩa aya mendanĩte rĩgakorwo rĩ rĩega, ona kĩrĩa matigĩtie mũthamaki tokenia na kũrũwe nĩ ũkũmahe magitĩre, mamenyere ndukũ ici ngoma kona mbara nyingĩ. Mwathani baba, meke maũndũ mega no matuge aya maruta mbeca ciao matikanaga. Nĩ twaciohorithia, tũhingũrithia njĩra ciao na opportunity ciao, ũguo maruta mũthamaki onao matikanaga mbeca, ũguo tũromahĩte, ũmambararĩtie na ũmahotanĩire. Nĩ wega ta nĩ ũiguĩte ũgeka, nĩ ũrathiĩ na mbere gwĩka. Rathima andũ aya othe, baba, aya matũrũmĩra mathaa macio mothe na matũthikĩrĩria. Thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen. Wow, tũkũrĩkĩria hau, mũkĩgĩa na mahinda mega na Ngai amũrathime. Tuonane next show. Thank you so much. Rora hau thĩ kana nĩ subscribe, please click subscribe nĩgetha ũkorwo ũrĩ part ya timu nene mũno ĩrĩa tũrũmagĩrĩra na ĩrĩa ona ĩgakorwo haha nginya mũthenya wa Thursday, tũgĩthiĩ na mbere na topic ĩrĩa twambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkariganĩrwo, in quotes, tũrarora iroto, no nginya twambe tũrore njĩra iria Ngai aragia nacio, nĩgetha ya mũico ĩgakorwo iroto. Rĩu tũcoke tuoe iroto tũ tũci emphasize. Thank you so much and God bless you. Thank you so much. Mũthiĩ mũgĩe na ũhiki mwega na Ngai arathime kĩhiko kĩanyu. Thank you so much.